mwathani Yetwena athuri mendete mwathani Nikio metagwo Kete nikio metagwo Kete tondu mahuana Kumulika tondu mahuana Rĩrĩa kumulika Mekũgera haha kũgera mũndũ agathiĩ nĩgetha agathiĩ umĩte orocio korwo mũndũ rĩu tũtanambĩrĩria kwenda tũgwarwo nĩ Bishop Joshua kuma Thĩka Mwathani orogocio aitwenyeherie Ngai nĩgetha tũhoe ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũnenehia mũno wĩ mũtugi nawe mũigwathana rĩtwa rĩaku nene Jehova Ngai arĩa me muoyo itherũ Ngai thĩ witũ we no twarahũrire mahinda marĩa tũkomete tũkerigwo Mwathani thĩ witũ na tũhe mĩhũmũ rĩu ningĩ Ngai thĩ witũ watũcokanĩria gĩikaro gĩkĩ mũthamaki watũrehe ona ngari thondeketwo nĩ moko ma andũ tũka mũthamaki thĩ witũ nĩ tondũ wa ndungata yaku mũthamaki thĩ witũ nĩgetha tũmwe gĩtĩo kĩa mũthia Mwathani Jehova Ngai thĩ witũ nginya kũrĩa tũrĩthiĩ kũhurũkia mwĩrĩ ũyũ ĩtĩkĩra mũthamaki gũkorwo hamwe na ithuĩ na arĩa Jehova Ngai thĩ witũ no menjĩrwo nao maririkane nene Mwathani twete ũmĩrĩru amonete na kũrwo kĩũmĩrĩria bamĩrĩ na ũndũ wa kĩrĩkanĩro gĩaku gĩtheru gĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ na mahinda marĩa tũruma gĩikaro gĩkĩ tongorania hamwe na ithuĩ o nginya Ngai witũ harĩa tũgũthiĩ njoka matu-inĩ kũhurũkia mwĩrĩ ũyũ na no tũkũgoca rĩĩtwa rĩaku twakĩra gwĩtĩkĩrĩka we Jehova Ngai witũ no tũthererie njĩra ciothe na ũndũ wa kĩrĩkanĩro gĩaku gĩtheru na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũguo Jesu Kristo ũcio mũkũritũ nĩkĩo twahoya amen Nĩcio tũthiĩte wega na ngũhoya tũtikũrĩa ihinda tondũ ũrĩa tũgũthiĩ nĩ mũrĩ no hanene na tũgũthiĩ tũrorete itu ũguo tũtikũgĩa na ũndũ ũngĩ tũtikũhingĩrio haha tũkwenda tũbiũ mwĩrĩ wona twathiĩ na kũu mbere maũndũ macio mangĩ nĩ magĩgũkorwo me mega na rĩtwa rĩa Jehova rĩngĩ rogocwo nĩngwenda twambĩrĩrie andũ aya angĩ akorwo ndĩ wa bamĩrĩ twaihũrĩrwo mwĩrĩ kũu nĩo tũkwambĩrĩria kũbiũ kuona mwĩrĩ tũkũrigia na bamĩrĩ rĩu acio me hau akorwo matigũkorwo marĩ a bamĩrĩ part of family rĩu makĩone ũguo mahĩtũkĩrĩtwo mathiĩte ũguo acio me hau nĩo mekwambĩrĩria nĩgetha tũthiĩ tweherete ũguo tũthiĩte na nĩ njĩraga mũndũ angĩkorwo ndũrĩ hinya no wĩũmĩrĩria angĩkorwo ndũrĩ hinya mũno rĩngĩ mũndũ rĩngĩ nĩ ateanagĩria no ũngĩkorwo wa bamĩrĩ nĩ ũkũigua no mwaka nĩ wega angĩkorwo ndũrĩ hinya ndũkae ningĩ gũgĩka ũndũ gũtũma ningĩ ũrwo nĩ hinya nĩ ngwendaga haha ũguo hau Jose arĩ ngwendaga andũ anokaina mbere bamĩrĩ hana kana haha bamĩrĩ ũkĩ na haha andũ aya angĩ ndenda andũ aya angĩ tiga tungatĩri bamĩrĩ bakaina haha acio akaina haha kidogo ũguo ndenda ya space andũ akabila andũ arata moke mũndũ akahĩtũka ũguo andũ cia tũthiĩ tũgũtũkinaga rwĩmbo nĩgetha andũ mahĩtũke
rogoco gwiciria ati undu ungi kindu kia ingenda kwihoya tondu gwiciria akanitha tungatĩria arĩa makoretwo me hakuhĩ tuĩkani kũrĩ arĩa hasa megũkorwo magĩkua mwĩrĩ nĩgetha tũtikae gũthiĩ ningĩ tũkĩũranagia nũ gũkua agakinya andũ agatuĩka nĩ hagire ũguo arĩa megũkua mwĩrĩ nĩkuo tũkorwo tũingĩrie ngari na ngwĩciria tũgũthiĩ oro ũguo na rwĩmbo tũkĩinaga nginya harĩa ngari-inĩ ũguo tũndĩkĩ watũmanyua tũgatimacoke na haha twacoka twathiĩ ithuothe tũmenye tũrĩ a kanitha ũyũ mwathani arogocwo tũrĩ a kanitha ũyũ na tũrĩ a roho ũmwe igata rĩrĩ gũthiaga gũkorwo kwĩna maũndũ maingĩ Bwana siwe sana na ithuothe tũngĩrũgama o mũndũ ende kwaria wega wa mũtungatĩri na maũndũ make tũngĩkinya rũciũ noke ũguo mũnjĩtĩkĩrie tũthiĩ na mũtaratara na ithuothe tũkorwo tũiganĩrĩte maũndũ maya mothe marĩthiĩ na mbere tondũ gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmĩte twĩhaha no gũkua mwĩrĩ ũyũ na tũthiĩ tũhurũkie na njĩra ya gĩtĩo rĩtwa Ngai-inĩ kĩrogoco coke tũnyitanĩre kũrũa na maroho na mbara iria cithiaga ikĩhĩngĩcaga andũ njĩra-inĩ ngwĩciria nĩtwagĩra transport manager tondũ nĩ mararemwo nĩ gũka mũno harĩa nĩhota gũthura ũguo ngwĩciria tũgũthiĩ na andũ tũthurĩte a kũrũgama na twathiĩ tũgũthiĩ harĩa hakuhĩ ha ng'othi tũtanakinya tũrugame fry haha kanitha tarĩ ho hega andũ me kwa haraka nĩ tũkũrũgama kwa haraka ũguo nĩ tũkwanĩra nĩ tũkũrũgama haraka nĩho tũkũrũgama tũkĩrũgama tũtingĩkĩrũgama harĩa Jose gũgĩtuonia harĩa mbere twanetha tũkũhĩtũka hanini nĩgetha andũ mamenye na kũrĩa tũthiĩ Ngai toro mũrathime na mbĩke wega ũguo tũgũtongorerio rwĩmbo arĩa marakua mwĩrĩ tũkue mwĩrĩ tũthiĩ nginya harĩa ngari-inĩ tondũ ũyũ nĩ mũtungatĩri ũguo ũyũ tũtikũrekereria oro ũguo tũgwĩka na njĩra ĩgĩtĩo rĩtwa Ngai rĩgĩrogoco na ndigwĩciria ta harĩ na ũndũ ũngĩ tũhoerwo ngwenda gũkũmenyithia atĩ mũthikabu ũyũ nĩ tondũ wa kĩama gĩa Kiambu nĩ ngwenda kũmwĩhoya athikabu wakwa tũtigĩre mũthuri ũyũ atĩ nĩ ithuĩ handũ hothe arabatara gwĩkwo nĩ ithuĩ tweka nĩ twarũgama ithenya-inĩ na koguo nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩu kĩnene ciama nĩ wakorwo ũtĩtĩkĩrĩtie nĩ kũ-request athikabu ũndũ ũyũ nĩ ũmwe witũ ithuĩ ningĩ twĩna kĩ rekei ithuĩ okorwo nĩ gwĩkagwo atĩ nĩ tũgathahũrwo Sunday ĩyo ĩngĩ tondũ wa thana wega wa Ngai nĩ wega ũguo nĩ kũmwĩhoya ndamwĩhoya athikabu akwa Kiambu ndagacũthĩrĩrio andũ matigacũthĩrĩrie na mũgĩkua rĩ mũnyite nyamũ cirĩ ciagaga hinya mũingĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega ũguo tũtirĩ na ũndũ ũngĩ no kuma kahora ngwĩciria ngari ĩno no ĩgũthiĩ ũguo ũcio akwa arĩ kwega ũguo atinĩ kuona koro ũguo egũthiĩ na horo aya nĩ tũhoerwo rĩu ningĩ rũgendo rwega nĩ tuohorerwo tũhoya njĩra ya kwaria kaingĩ manĩki rĩu tũtige kũnoganĩra twetana igũrũ kũrĩ we Ngai na roho na Jesu Kristo arĩ we mwathani witũ twaringaringa nĩ tũkũhingũrĩrwo nĩ we Ngai na roho na Jesu Kristo arĩ we mwathani witũ Ngai mwega mũigua na mũhoreri nĩ tũrĩ mbere yaku na mbere ya gĩtĩ gĩaku tũgĩgũtĩĩa mũno na twambararia na tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩtiga we na tondũ maũndũ mothe mekĩkaga we wĩho mwathani ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũrĩ na mũthenya ũyũ tuorotereirie baba na tondũ nĩ watũkinyanĩria baba mũthamaki mwega nĩ tũkwenda gũkũhoya nĩgetha rũgendo ruothe rwa kũruta ndungata yaku ha kũmũkinyia harĩa tũkũmũtwara twahoya tha cia rũgendo mwathani nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ rĩu ningĩ wĩtĩkĩre gũtũrĩithia na gũtũgitĩra ona arĩa angĩ othe moimĩte mĩena na yumaga rũhuho twahoya tha cia rũgendo othe makinya o igongona-inĩ no twĩkwambararia na tũgũtĩe mũno mwathani ithuothe baba nĩ twĩnyihia twĩ mbere yaku nĩgetha ũtũtungatĩre no tũrĩithie no tũmenyerere na tĩgetha mũthamaki mwega nĩ tondũ nĩwe waigire mũthamaki mwega arĩa matigwo tũmatware harĩa hagĩrĩire tũgĩtwara ndungata yaku twahoya kuohithanio nĩ hinya na ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku roho mũtheru arogĩa hamwe na ithuĩ nĩgetha igũrũ rĩa maũndũ mothe tũrĩkinyanĩra na twĩtĩkĩrĩke mbere yaku na igongona rĩrĩa rĩrĩcoka na thutha mwathani na andũ aku mambie thabarĩ cia gũcoka ũguo nĩ ndahoya rũtha rwa gũthiĩ na gũcoka na o ũmwe witũ rĩrĩa rĩkinya gĩikaro gĩake no twĩgũcokeria ngatho
rĩtwa-inĩ itheru mũno rĩa mũrũguo ũcio Jesu Kristo mwathani na mũhonokia twahoya na twacokia ngatho. Tũrathimwo na tũtongorio nĩwe Ngai na roho na Jesu Kristo arĩwe mwathani witũ. Que
Isaka na Jakubu kilero kĩingĩ gĩa Isiraeli kĩa matukũ mĩrongo ĩtatũ. Jehova lekia kũmũyohora wa ituamba ciothe cia Jeriko. Musa kwĩrĩra werũ-inĩ ũcio wa Moabi na agĩthikwo kuo. Kĩrĩro kĩingĩ gĩa Isiraeli kĩa matukũ mĩrongo ĩtatũ. Hinya wa Musa waigĩtwo rungu rwa makinya ma ithe Jehova, tondũ mbĩrĩra yaigirwo thĩinĩ wa hitho yothe ya ithe Ngai. Kĩrĩro kĩingĩ gĩa Isiraeli kĩa matukũ mĩrongo ĩtatũ. Isiraeli mokana hamwe makĩrĩrĩra ithe Jehova. Me werũ-inĩ ũrĩa Musa kwĩrĩire matukũ mĩrongo ĩtatũ. Kĩrĩro kĩingĩ gĩa Isiraeli kĩa matukũ mĩrongo ĩtatũ. Joshua nĩaneirwo kĩrĩra gĩothe gĩa gũtongoria Isiraeli, tondũ aigĩrĩirwo moko nĩ Musa atongoragie Isiraeli. Kĩrĩro kĩingĩ gĩa Isiraeli kĩa matukũ mĩrongo ĩtatũ. Jehova kiuga ndũramwoyo, ũtikagio thĩ ũrĩ na hinya wa gwĩka ciama na ũũgĩ mũingĩ wa kũhota thũ cia Jehova. Kĩrĩro gĩa Isiraeli Sabatire kĩrĩma igũrũ akĩona ũtugi wa ithe Ngai, akĩonio ithaka cia Iburahĩmu na Isaka na Jakubu. Kĩrĩro kĩingĩ gĩa Isiraeli kĩa matukũ mĩrongo ĩtatũ.
Pasión de ese ayer.
saitani mawana duma era duma we tondo mawana duma duma era tondo mawana duma duma era duma
mwathani nikio metagwo mundu aria matahonokete nikio metagwo mundu aria matahonokete tondu mahuana rĩrĩa kũmũrĩka tondu mahuana rĩrĩa kũmũrĩka. Andũ a mwathani mahuana tawa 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 ĩna andũ a caitani mahuana nduma ĩrĩa ndumanu ĩna andũ a caitani mahuana nduma ĩrĩa ndumanu tondũ mahuana nduma ĩrĩa ndumanu tondũ mahuana nduma ĩrĩa ndumanu. Wĩna athuri mendete mwathani niĩ twĩna athuri mendete mwathani nĩkĩo metagwo mundu aria matahonokete nĩkĩo metagwo mundu aria matahonokete tondu mahuana rĩrĩa kũmũrĩka tondu mahuana rĩrĩa kũmũrĩka.
mwathani niĩ twĩna athuri mendete mwathani nĩkĩo metagwo kete nĩkĩo metagwo kete tondũ mahuana kũmũrĩka tondũ mahuana rĩrĩa kũmũrĩka andũ a mwathani mahuana tawa andũ a mwathani mahuana tawa ĩna andũ a caitani ĩna andũ a caitani ĩ tondũ mahuana tondũ mahuana twĩna athuri mendete mwathani niĩ twĩna athuri mendete mwathani nĩkĩo metagwo kete nĩkĩo metagwo kete tondũ mahuana kũmũrĩka tondũ mahuana rĩrĩa kũmũrĩka andũ a mwathani mahuana tawa andũ a mwathani mahuana tawa ĩna andũ a caitani ĩna andũ a caitani ĩ tondũ mahuana tondũ mahuana
mwathani niĩ twĩna athuri mendete mwathani nĩkĩo metagwo kete nĩkĩo metagwo kete tondũ mahuana rĩka tondũ mahuana rĩrĩa kumũrĩka
atungatĩri moke mũno nĩgetha kwanjĩra officially then nĩ mũkwĩrwo ũrĩa tũkũhota gũthiĩ na mbere wega. Koguo Bishops and Bishops ino wona maiyũra manjie gũthiũ nĩkĩo ndera family ĩrigie na kũrĩa. Thank you so much ogo family nĩ mũkũndeithia mũno mwaiyũra mwena ũrĩa mwathiĩ piũ ũguo mũnjiguĩre tha tarĩ mũthurwo nĩ mwene mũciĩ gũka haha kare haha mbere haha na ndũkaume hau ikare hau. DJ sawa, DJ uko sawa, and thank you so much. That sound is so clear. Ma sawa munueyo. Na ajira DJ da kobothegia sound iyo ni kuheanaga no kamwira mukiario go ni ukumukora ni mukwaria. Atungatiri, thank you so much. Atungatiri muri athiki na atungatiri mutungatiri wothe wina nguo. Pastors, mutungatiri wothe wina nguo athie nyumbera ina icicio cia blue, nyumbera ina mabati maria matune ino haha. Wothe wina nguo athie nyumbera ekire nguo. Mutungatiri wothe wina nguo athie nyumba ino haha ino ina itangireria inene nyumba ya blue athie ekire nguo. Atungatiri wothe mena nguo mathie nyumbera na undu ucio ni mwega. For the time being atungatiri mari haha inywe angĩkorwo mũrĩ family ũkai nginya harĩa. Inyuĩ mũrĩ family mũrĩ atungatĩri nĩngwenda harĩa haihũre tondũ tũrĩ aingĩ nĩgetha tũke na mũbango. Ũguo iũria ikahe makarĩa na nĩ wega. Na nĩkĩo ndaiga family mwena ũyũ na ndauga nao maiyũrie mwena ũrĩa nĩgetha tũcemania gatagatĩ nĩgetha atungatĩri maiyũra mokĩte ũguo. Tarĩu ndĩrona raini ĩ thutha na ũndũ ũcio nĩ mwega. Bishops and Archbishops mena hemeno na akorwo wĩna nguo mũtungati wothe wĩna nguo athie nyũmba ĩrĩa ĩna itangi harĩa ĩno ya blue ĩna dirisha cia blue ĩyo athie ekire nguo. Na nĩgetha mũtaratara wagĩrĩre nĩ mũthenya wa gũthika ndungata nene ya Ngai Archbishops na nĩ wega nĩ ũndũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. DJ Thank you DJ. Andũ arĩa othe maikarĩte kũrĩa tũkire mathiko-inĩ please tũkĩongana mathiko ũkai family ũkaikare mwena ũyũ andũ aingĩ ũkai ithuothe tũkĩte tũikare mwena ũyũ hema ĩno nĩ ya Archbishops and Bishops na arĩa othe mena nguo atungati please mũthie nyũmbera ĩna itangi harĩa mũthie mwĩkĩre nguo na nĩgetha mũkorwo mwĩna mũbango mwagĩrĩru wa kũhurũkia Archbishop Johana Gacheni nĩ tondũ nĩ arutĩte wĩra mũritũ na nĩ wĩra mũnene. DJ Thank you DJ. DJ we mwega wĩ mwathĩki. Thank you atungati othe me hema-inĩ ĩyo. Bishops and Archbishops marĩ hema-inĩ ĩno
atungatĩri hemera aiyũra-rĩ, hemera aiyũra atungatĩri tũkenwo ĩngĩ. Thank you, karibuni atungatĩri. Tugire tũgũikara ũguo twaiyũra tũke tũkĩte ũguo. Na hena itĩ ciĩ mbere atungatĩri na ici ndio iratigĩrio ũũ, ici ci haha mbere. Na no megũgĩũka. Ngai no mwega. Na atungatĩri matihinyagĩrĩrio mũno. Ũngĩona haraika no kuone ho mũraika wa kĩarĩ. Koguo ndũkamweherie hau. Thank you so much. Karibuni sana archbishops and bishops, hema yanyu nĩ ĩno. We nawe mwarĩ wanyu kwa mũthio na kũrĩ. Mnaitwa na mam. Mletwa ni mamu wanyu. Thank you. Ni atungatĩri othe me haha. Hema ĩno nĩ yanyu atungatĩri. Hema ĩno nĩ yanyu atungatĩri. Na mũtungati wothe wĩna nguo athiĩ nyũmba ĩrĩa ekĩre nguo ĩrĩa ĩ harĩa. Ndĩrenda hema-inĩ ĩno na handũ hau nĩ hega. Na itĩ nĩ nyingĩ, kũrĩ itĩ ingĩ ndĩrona kũrĩa, nĩ nyingĩ itĩ. Ha itĩ ndĩrona mwena ũrĩa wa kĩanda, inyuothe nĩ mũkũhota kwĩharĩrĩria. Family ĩ mwena ũyũ, family ĩ haha. Hema ĩno nĩ ya family. Na watungatĩri, atungatĩri ngugĩte tũikare ũũ, atungatĩri tũke tũbũrũhĩte ũũ. Ithe tiguo wega. Atungatĩri moke mathererete ũũ. Ĩno nĩ family haha. Na ngwĩciria itĩ iria ciĩ thutha tondũ itiraikarwo nĩ tũgũcibangĩra wacio ciũke na gũkũ mbere. Mwetigĩre gwĩtirania na hema nĩ rĩu. Thank you so much. Bishops and archbishops marĩ hema-inĩ ĩno. Na atungatĩri me haha mwena wakwa wa left, mwena ũyũ nĩo me haha maumĩte ũũ mokĩte ũũ. Nayo family ĩ haha, family ĩ haha yũkĩte ũũ na nĩgetha maikarania mana atungatĩri. Ũguo hema ĩno nĩ atungatĩri na family. Na family mũngĩũka mwena ũyũ no mũkorwo mũrĩega mũno nĩgetha atungatĩri merigĩrie mwena ũyũ. Ngwĩciria atungatĩri acio angĩ nĩ megũka haha. Nĩ ndĩrarora mũikarĩre wanyu haha he handũ hana ta hena karũgongo. He kwenda atungatĩri kĩrĩa mena kamwĩrĩ kahũthũ. Thank you so much. Handũ ha kũrũgama, handũ ha gwĩteithia kana kwamba rĩa mwaũra. Angĩkorwo nĩ ũritũhĩte kwamba rĩa mwaũra no wĩyaũrĩre harĩa ndĩrorota na guoko kwa ũmotho harĩa tũnyũmba-inĩ tũrĩa. No ũthiĩ na wĩbangĩre hau, na handũ hau nĩ hega, na tweka ũguo nĩ tũgwĩka ũndũ wagĩrĩire nĩgetha mũbango ũcio ũthiĩ wega na nĩgetha twĩke ũndũ na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Kwoguo handũ hau nĩ hega, atungatĩri me hau, na haha nĩ bishops and archbishops, na handũ hau nĩ hegũthiĩ wega. Karibuni sana arĩa mũroka, itĩ nĩ nyingĩ, hema nĩ nyingĩ gũkũ mũtingĩiganĩra. Mũgũikara gũkũ na mũtigie itĩ na mambo yako sawa. DJ
megũikara mwena Joshua nĩaneirwo kĩrĩra gĩothe gĩa gũtongoria Isiraeli tondũ aigĩrĩirwo moko nĩ Musa atongoragie Isiraeli kĩrĩro kĩingĩ gĩa Isiraeli kĩa matukũ 30 mami na baba marugame ati muikare thi wakija mutajipanga ciana ni ngumwe andu a guikara haria nao nigetha ciari maikarire ite icio na mambo yatakuwa sawa uguo njetereire nyone uria hegũikara na ũndũ ũcio nĩ mwega. Karibuni sana arĩa mũroka na family ĩ mwena ũyũ, family yothe ya Bishop Johana and family, it is both families, both families. Azonio matari azoni mathiko matiri azonio matari azoni nĩ nyũmba ĩmwe, nyũmba yothe ũthika Bishop Johana othe marĩ haha kama-inĩ ĩno mwena ũyũ
Joshua quiero la maqueta, y en año para no le tunga taguera caí, ona y no de muera caí. Lo que todo lo tola lo tiene, hay que matire matiti. Joshua quiero la maqueta, y en año para cuadrar, tole tunga taguera caí, ona y nueve muera caí. Amo si aquí ugamo de Joshua, ana que aquí no hay letra. Makari ke karane nyota, makwera jera tanyamu. Joshua quiero la maqueta, ni en año para cuadrar. Esto le tunga taguera caí, ona y nueve muera caí. Akanya y dosie kerumi, atomira na kemorago, ale amare jabasi agai, aekwera jera tanyamu. Joshua quiero la maqueta, ni en año para esto le tunga taguera gai, ona y nueve muera gai. Kana keibaga keke utio nenyamo kana modomwe. Joshua quiero la maqueta, y en año para cuadrar, tole tunga taguera caí, ona y nueve muera caí. Otia to meresario, Tony Nanerio amuena. Joshua quiero la maqueta, y en año para cuadrar, tole tunga taguera caí, ona y nueve muera caí. Tuana kere kanero, nesio gona itimo baraide, no le lato aquí gaigoro, edo pena muero cae. Joshua quiero la maqueta, y en año para cuadrar, tole tunga taguera caí, ona y nueve muera caí. Naire tunasia naire nyinyi, ale de mara quiero gendo, nimetueta Joshua na dwake. Joshua quiero la maqueta, ni en año para cuadrar, tole tunga taguera caí, ona y
maketa niye na nyumba yakwa yothe tũrĩ tungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ aingĩ matirĩ na tigiti na matirĩ na irio na maĩ cia kũmateithia rũgendo-inĩ. Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩ tungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Amosi akiuga mũthenya ũcio anake ao nginya airĩtu ao makaringĩkaga nĩ nyota magakuĩra njĩra ta nyamũ. Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩ tungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Akaniaia indo ciĩ kĩrumi atũmire nake moragwo arĩa marĩ njamba cia Ngai magĩkuĩra njĩra ta nyamũ. Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa tũrĩ tungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Thakame ya mũndũ wa Ngai ĩgaitĩka njĩra ta nyamũ kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ ũmwe. Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩ tungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Arĩothe tũrathiĩ rũgendo eriai kĩrĩa gĩthau mũtigatũme gĩgĩcario tũninanĩrio hamwe na. Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩ tungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Mwĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro nĩcio ngona itimũ mbara-inĩ no rĩrĩa tũgakinya igũrũ nĩ thũmbĩ na muoyo kae. Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩ tungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana iria nyinyi arĩa othe marathiĩ rũgendo nĩmetuĩta Joshua na andũ ake. Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩ tungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai.
iretu ao makarigĩkaga nĩ nyota makwĩra njĩra ta nyamũ na makĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩtũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Akaniaia indo ciĩkĩrumi atũmira nake moragwo arĩa marĩ njamba cia Ngai magĩkwĩra njĩra ta nyamũ na makĩĩta niĩ na nyũmba yakwa nĩtũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Thakame ya mũndũ wa Ngai ĩgaitĩka njĩra ta nyamũ kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ ũmwe. Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Arĩothe tũrathiĩ rũgendo eriai kĩrĩa gĩthau mũtigatũme gĩgĩcario tũninanĩrio hamwe na Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Mwĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro nĩciongona itimũ mbara-inĩ no rĩrĩa tũgakinya igũrũ nĩthũmbĩ na muoyo kae. Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana iria nyinyi arĩa othe marathiĩ rũgendo nĩmetuĩta Joshua na andũ ake. Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana iria nyinyi arĩa othe marathiĩ rũgendo nĩmetuĩta Joshua na andũ ake. Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ aingĩ matirĩ na tigiti na matirĩ na irio na maĩ cia kũmateithia rũgendo-inĩ. Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Amosi akiuga mũthenya ũcio anake ao nginya airĩtu ao makaringĩkaga nĩ nyota magakwĩra njĩra ta nyamũ. Joshua
mwarega Ngai. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo mũrĩgai wothe thĩinĩ wa Mwathani nĩgetha tũhote gũthiĩ wega. Njĩtagwo Amos Kĩria wa Gĩthĩnji, na ũhoro ũcio nĩ mwega na Mwathani arogocwo. Ndĩrarora ũrĩa andũ mebangĩte, ndĩrarora atumia atungatĩri arĩa marĩ, ndĩramuona tũikara oro ũguo na andũ matigathiĩ kũnene, twaihũra itĩ gwĩciria gũkũ no twĩbange gũkũ nĩ gũkorwo gwĩ kwega. Rĩtwa Jehova rĩngĩ rogocwo nĩgetha twambĩrĩrie igongona wega. Akone hena Bishop Isaac gwĩciria nĩ ũngĩtĩkĩrĩka tu hama-inĩ ĩno kĩra tuoke mwena ũyũ. Isaac kuma Naikuru. Rĩu njoke njuge tondũ hama citũ nĩ ikũnyiha na itĩ nĩ ikũnyiha, na nĩgetha ũrĩa twĩtĩte igongona arĩwe Archbishop Johana Gaceni tũmũkaribishe na atungatĩri. Ndĩrenda tũkĩre na igũrũ tĩmĩakaga kwĩna ini gũkũ andara maruka ndĩrakuona ndĩramaire nĩ cioywo, twambe tũgoce Jehova hamwe nĩgetha ahunjia nao moke. Andũ arĩa mahũraga ndarama nĩ mokĩre na aini. Ruka tondũ nĩndakũra ndagwĩta au nĩ hega, ũcio nĩ hega, au nĩ waigananu. Rũgamai na igũrũ. Na rĩ kona nyone andũ mekũhũrĩra ndarama tu tondũ nĩ igĩrĩ harĩa Gĩthiraĩri. Tũhote gũthiĩ wega rĩu, tũhote kũingĩra thĩinĩ wa mudi wa igongona. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Kageithio ũcio mũriganĩtie mwĩrĩ nĩ wageithio nĩ mũtungatĩri. Mwĩrĩ nĩ wageithio nĩ mũtungatĩri. Mwĩrĩ Mwathani agocwo. Wako ũcio ndakũithĩka rũũ ũkĩrĩ ũyũ ũngĩ. Mwĩrĩ Mwathani akumio. Wona tata arakũithĩka ya ndũrehere na matu. Bwana asifiwe sana. Ũgĩkara ko handũ ũgone mũndũ ndĩrakwarĩria atĩa ũthame. Bwana asifiwe sana. Ta mũtugo wa Ithiraĩri nĩguo ndĩrenda tũthiĩ wega kahora, tũrateng'eria mũno nĩ mahinda. Ũguo tũgũthiĩ ihenya gũgũta gũkĩna ngobu nĩ kĩa maũndũ maingĩ tondũ ũmũno na kwĩna riũa ta kubucia kwaritho no muone gwatuka o rĩmwe. Na rĩu ningĩ muone tũkĩingatwo nĩ mbura. Ũguo nĩ wega tũthiĩ na ihenya, na nĩkĩo gĩatũma teng'ere nĩgetha twambĩrĩrie kwĩharĩria wega. No ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Jose gwĩciria tuna maikrofoni ĩngĩ andũ arĩa mainaga rĩu gũkũ andũ arĩa hurunjũku nĩo maikrofoni ĩngĩ hau, na mũndũ ũramenya nĩo ĩkũina ũgokaina haha. Mũndũ ũkũina wĩigĩrĩ gĩkũrinũ ĩkajenzi gũkũ gũtarĩ kamũrugĩre mũthuri nĩ akũra na ndirona mũndũ wa kũnyinĩria ona. Ũgokai haha ũrĩa Gidi. Gũgoca Jehova hamwe na njamba iria irĩ ũrũme. Mwathani arogocwo. Ngai ameni. Kwenda tuga tũhona agacoka ndona aca. Twambe tũine. Mwathani arogocwo. Na andũ arĩa mainaga kũmũrikĩria ndegũ na gĩkũrinũ. Nĩguo ndĩathire mathiko handũ hangĩ. Tũrarĩa thakara mendi. Na tũtinecumia. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda mũndũ ũtararikĩrio kũinoke na haha. Johana arĩ Mũithiraĩri. Ngai mũtume hama-inĩ. Nino njuge cia mũrũ. Ndũĩ nĩ ndaugire ciakwo. Nino nĩ ndaugire ciakwo. No njuge cia mbũrwo. Gũgoca Jehova hamwe. Njamba icio ciothe nĩ ciakwĩrũmĩtie. Ũthikunorwa mana wĩtĩkio. Nao mĩiguĩire ngoro ciao. Nĩume igũrũ. Abotige. Bwana asifiwe sana.
ndamani ihuru wega riu ndo natwambia kunyita kimudi thitiguo mwathani arogocwo ndenda microphone nyitwo ni andu ni mundu oinithie gati ndikuinithia no ndirenda njigue migambo ya andu aki ikiinithia meho mesawa matarakiina tuthie Osa Jehova amwe na jamba iria irio rume ciarwagĩra rĩtwa rĩake rĩtheru jamba icio ciothe ciakura irũmĩtie na ũmĩrĩru wa iria ngoro ciao rĩu abiria itirwo thakame nuwagĩaka thabina ĩcemwa kĩumba ithe nguo akĩrathimwo jamba icio ciothe nĩ ciakura irũmĩtie ũthingu na arama na wĩtĩkio ũmĩrĩru wa iria ngoro ciao rĩu meigũ amo ciarirwo nĩ roho nĩ gũkagĩa ng'aragu natioirio nĩ akwaga ũhoro wa ma jamba icio ciothe nĩ ciakura irũmĩtie na ũmĩrĩru wa iria ngoro ciao rĩu meigũ moko ma Samweli Ngai nĩwe mathambirie ũthamaki wa ciarwo thĩ aũrathime jamba icio ciothe nĩ ciakura irũmĩtie iria ngoro ciao rĩu meigũ mũthĩnjĩri ũcio mũtheru aitĩrĩirie Daudi maguta rakĩiyũra Daudi ngoro jamba icio ciothe nĩ ciakura irũmĩtie ũthingu na arama na wĩtĩkio na ũmĩrĩru wa iria ngoro ciao rĩu meigũ Joeli nĩtuirwo mũira wa kumbũrĩra andũ othe nĩ maitĩrio roho ĩtarĩ maguta jamba icio ciothe nĩ ciakura irũmĩtie ũthingu na arama na wĩtĩkio na ũmĩrĩru wa iria ngoro ciao rĩu meigũ hĩndĩ ĩrĩa ngũtungata ndĩ na hinya mwĩrĩ ngoro yakwa yũragio hino ndĩ rũgendo nyitĩte njerekeire matu-inĩ ngarĩithagio nĩ Jesũ ng'ondu iria ciarĩ citũ ciambataga o ĩmwe ngoro yakwa yũragia hino ndĩ rũgendo nyitĩte njerekeire matu-inĩ kiugo-inĩ kĩa baba ngarĩithagio nĩ Jesũ mũrĩithio ũtakanoga na Joshua mũthuri ũrĩa warũgamirie riũa ĩtiga wĩtĩkio wake ndangĩaringĩirwo kĩama ndĩ rũgendo nyitĩte njerekeire matu-inĩ kiugo-inĩ kĩa baba ngarĩithagio nĩ Jesũ mũrĩithio ũtakanoga mũrĩithi wa Isaka anokia rĩrĩa ngakinya igũrũ ngamũgoca na roho nĩ rũgendo nyitĩte njerekeire matu-inĩ kiugo-inĩ kĩa baba ngarĩithagio nĩ Jesũ mũrĩithio ũtakanoga arĩa megũthambia nguo na thakame ya Mwathani megũtongorio nĩ roho matwarwo mbere ya Ngai arĩa othe athingu na ũtherio na riũa rĩrĩa makinya igũrũ kũrĩa ithe wa wathana arĩa matũũraga igũrũ makoria moimĩte aya mena nguo njerũ marigicĩirie Mwathani na ũtherio na riũa rĩrĩa makinya igũrũ kũrĩa ithe wa wathana moimĩte mĩnyamaro-inĩ magethũra mĩoyo yao ona matuĩrwo kũũragwo matiehereire Mwathani arĩa othe athingu rĩrĩa makinya igũrũ kũrĩa ithe wa nĩcio ndungata cia roho athe kwĩ mũtino ĩmekũga no thamaki arĩa
othe athingu nĩo magathera na ũtherio wanariũa rĩrĩa makinya igũrũ kũrĩa ithe wa wathana arĩa matũũraga igũrũ makoria moimĩte kũu arĩa mena nguo njerũ marigicĩirie Mwathani arĩa othe athingu na ũtherio wanariũa rĩrĩa makinya igũrũ kũrĩa ithe wa moimĩte mĩnyamaro-inĩ magethũra mĩoyo yao ona matuĩrwo kũragwo matiereire Mwathani arĩa othe athingu na ũtherio wanariũa rĩrĩa makinya igũrũ kũrĩa ithe wa wathana itũũra nĩ itheru rĩrĩa niĩ thiaga itharu rĩrĩa niĩ thiaga itũũra nĩ itheru rĩrĩa niĩ thiaga itharu rĩrĩa niĩ thiaga itũũra nĩ itheru rĩrĩa niĩ thiaga itharu rĩrĩa niĩ thiaga itũũra rĩa Jesũ rĩrĩa niĩ thiaga itharu rĩrĩa niĩ thiaga itũũra rĩa Roho rĩrĩa niĩ thiaga itharu rĩrĩa niĩ thiaga tũkaia twakinya tondũ nĩ kwega rĩrĩa niĩ itũũra nĩ itheru rĩrĩa niĩ thiaga itũũra nĩ itharu rĩrĩa niĩ thiaga itũũra rĩa Jesũ rĩrĩa niĩ thiaga itũũra nĩ itharu rĩrĩa niĩ thiaga nĩ wega Ngai tondũ wĩ mwega Ngai tondũ wĩ mwega nĩ wega Ngai tondũ wĩ mwega Ngai tondũ wĩ mwega Ngai tondũ wĩ mwega Ngai tondũ wĩ mwega wega Mesia tondũ wĩ mwega Ngai tondũ wĩ mwega Ngai tondũ wĩ mwega marĩ Isiraeli marĩ Isiraeli marĩ kũndũ guothe marĩ Mesia marĩ Isiraeli marĩ Isiraeli marĩ rĩrĩa kĩara maithori nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie waku kũnyitĩte nĩ ngũgĩtwara Yesu nĩ mũrĩithi wa mbũri ciake agetũrakio ithuĩ tũmũikagĩra ĩni kũndũ kwĩna nyota na Yesu nĩ mũrĩithi ĩni kotwayetere ira egatu ithuanaya enieno twekenaga toru rwake Yesu nĩ mũrĩithi nyamũ ngĩgĩũka I
oka othena tora ane kwanga tora tora ogege okana iduwe iya Cristo, haga na caro a muerte, y na caro a muerte, moda cara toque cana y due, asani motiga, o buena buena, eso Cristo le abuela. Ekei tuhoe. Twetana iguru kurewe Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Kwone twahoya twĩtĩkwo nĩwe Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Na rĩu Jehova Ngai o ta ũrĩa we ũtũraga muoyo. Baba twathengerera hau gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha. Yes. Nĩ tũgũgũtĩĩa mũthenya-inĩ ũyũ gatagatĩ. Tũgũgũcokeria ngatho nĩ rũgendo rwega rũrĩa watũhe. Kuma kũrĩa mwĩrĩ ũyũ kũhurũkĩtio, Jesu mwega ũrararĩrĩirio na rĩu nĩ tũrĩ naguo thaa ici. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ ndwatũtongoria. Nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ ũndũ wa gũtũthikĩra marima ithukĩ mĩtego na mĩhĩnga. Watwehereria mogwati na mĩtino Jehova. Nĩ thengio tondũ wa gũtũrĩhĩra mathirĩ macio. Nĩ tũrĩ haha nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ. Jehova we wathanire atĩ kũrĩa mwĩrĩ woimire ũcokagio kũu tĩĩri-inĩ. Rĩu igongona rĩrĩ nĩ rĩa kumagaria mũriũ ũyũ ũrarĩ wa ithe witũ. Na rĩu Jehova Ngai nĩ tondũ ararĩ ũmwe mũtongoria wa kĩgongona. Nĩkĩo Baba twagomana haha ta athĩnjĩri Ngai. Tũkwenda gũteithio nĩwe na tũkwenda gũtongorio nĩwe. Igongona rĩrĩ Mwathani, ĩtĩkĩra Jehova rĩgĩa mũbango-inĩ wa maũndũ mothe na maroho marĩa magĩaga mbere kũrehe ihĩngĩca nĩ twaregana namo. Macio nĩ twamakomereria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twahoya wega waku, thayũ waku, ngwatanĩro ĩno ya athĩnjĩri na arĩa othe me gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani. Tũkwenda Jehova ũtuĩke ũteithio harĩ ithuĩ. Nĩkĩo twetega harĩwe magongona-inĩ mothe Mwathani na itithio ciothe twetia ũteithio waku. Na nĩ kwenda-inĩ gwaku na Roho na Jesu Kristo we mũkũri witũ. Nĩ twetĩria arĩa othe me gĩikaro gĩkĩ thayũ waku. Nĩ tondũ Jehova ngoro iria ciambatagwo Ngai nĩ maithori ũrwetĩkĩra kũhoreria maithori gĩikaro gĩkĩ. Na nĩ kwenda-inĩ gwaku na Roho na Jesu Kristo mũkũri witũ.
ukio ni ukuretwo guikara gwakorwo gwi kwega ni undu wa mathaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Amen. Riboro thina mbere atungatiri akibishops ame haha na mabishops ame naguo megwikara mwena uria ni wega twetikire turi wa hinda inini muno riu rwimbo ni ruthi na mbere tuine nyimbo ithatu andu macanjamuke wega nyimbo ithatu njega nigetha andu mebange na ihenya na andu mokire tuinire Ngai Matwine twarekia guthie kwau kwa muhonokia tukayo rwimbo rweru tukaoca Jesu mituriro ndiraigua kiuo ndiraika marahua matwine twaturaniro mbogo cia raika rutariro inorenge metoriro yaraika maraua ivura emwetio mwana atukewa ona ni uratio mwana na ni uregete nayo metoriro ndiraigua kiuo yaraika maraua Ibrahim mwana akirutira Ngai ona ni uratio ngoro na ni uregete nayo metoriro ndiraigua kiuo ndiraika maraua matwine twaturanirwo mbogo cia raika ndiraigua kiuo ndiraika marahua mucemanio uria wa iguru ririo gacemanio gigukenania ria mwathania mabuku-ini one ethire rimwe mucemanio uria wa iguru ririo gacemanio gigukenania ria mwathania Erone ethire Erene igai iria Jesu arutire bara-ini ningena nĩ thũmbĩ yake erie na thakame one ethire ũrĩa ũmwe okete kagerera kũ akwa kagerera kũ Jesu nejera
mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno ũguo ngwenda tũteng'ere mũno atungatĩri karibu sana nĩ andũ manjũĩ mũno kana ngetwo Amos Kĩaria wa Gĩthĩnji gwitũ nĩ kũrĩa Bushi na gũkũ no tũrĩ cikaro na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega mũthuri ũkomete haha no njuge nĩ baba kĩroho tondũ nĩ anderete ndĩ mũnini nginya ona rĩu ngoretwo ndĩ mũgima nĩ mũtungatĩri wa bata mũno na nĩkĩo tũkĩte ithuothe rĩtwa Jehova rĩkĩrogocwo na tondũ mathaa nĩ mathiaga na magateng'era mũno mũndũ akauga ndekũhetwo ihinda na ndũngĩhota gũkinyĩra andũ othe gĩthi cia guoko gĩthi ũcio mũriganĩtie mwĩre karibu sana hapa mwĩre niĩ ndĩ mwega mwĩre Mwathani arogocwo nĩ mũndũ ũngĩthiũĩte na naheo ihinda rĩa kũgeithania no akorwo nĩ ahenania tondũ mũndũ nĩ eka atĩa ithenge icio itekinyanĩra ithuothe nĩgetha tũthiĩ wega rĩngĩ twĩtana nĩ ngũmwĩrĩte gũkũ itũrĩthiaga rĩhiũhĩte itanathiĩ mũno tondũ nĩ ngwenda tũthiĩ wega na mũtaratara nĩ ngwenda twambe tũnyitwo ũgeni nĩ mũtungatĩri ũrĩa ũkoragwo gũkũ na kanitha wa Hosana atũnyita ũgeni nĩgetha tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire niĩ ngũthiĩ na ihenya mũno tondũ ndikwenda andũ marĩthiĩ makiugaga atĩ nĩ niĩ ndĩmũtukĩrĩirie rĩtwa Jehova rĩkĩrogocwo na ndĩmũria mũikare mũcanjamũkĩte amen tũngĩraga andũ no nginya mũgetĩkĩra gĩkuũ nĩ kĩrĩũka hĩndĩ ĩyo mũrona akomete ũririkane he hĩndĩ aikarĩte hau ũikarĩte Mwathani arogocwo hĩndĩ ciothe mũndũ okagĩrĩria aikarĩte athiĩte harĩa rĩu he mũndũ ona taramumakia no ũhoro ũcio nĩ wama Bwana asifiwe sana tũthiĩ wega na ũcanjamũke gĩkuũ gĩkĩ ti gĩkuũ kĩrĩa kĩrehagĩra andũ kĩeha kĩrarĩ na mũbango mwega wa Ngai mbere mĩaka nĩ mĩega kerĩ mũndũ nĩ arutĩte wĩra wa Ngai wega ũguo ona ithuothe twĩtĩkĩre ciana na aciari ciothe twĩtĩkĩre na arata atĩ rĩu bishop nĩ athiĩte kũrĩa gũthiagwo nĩ arĩa marĩkĩtie kuoywo nĩ Mwathani rĩtwa Jehova rĩkĩrogocwo ngwenda twĩke atĩ tũnyitwo ũgeni nĩ mũtungatĩri wa gũkũ atũnyite ũgeni tu Mariko ũrũgame ndũkarie no ũtũgeithia ũcoke ũtũkaribishe gũkũ kwaria nĩ hau thutha na rĩu nĩ ngwenda mũnyitithanie hĩ cianyu mũhũrĩre hĩ wega na maikrofoni icio tũcoke tũrorerwo DJ rĩu icio rwa itiragamba toya rĩngĩ ĩni ikorwo ci wega na setting ikorwo njega ũcio ũkorwo mwega mũrĩ irohero wega ithuĩ andũ a Ngai ũcoke ũtũnyite ũgeni ũhoro ũcio ũkorwo mwega haleluya Mwathani arogocwo gĩakumio twĩtĩkĩre kwaranĩria tondũ ithuĩ tũtikuĩte na twĩmuoyo Mwathani arogocwo na tũgĩe na thayũ nĩ tondũ mĩaka ĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ngai arotũrathima Bwana asifiwe ũndũ ũrĩa ũngĩtũkene tondũ nĩ ũgakena nĩ tondũ wa ũtungata waku Ngai arotũrathima niĩ njĩtagwo Deputy Archbishop Mariko nĩ niĩ tũratungata na ndungata ya Ngai na nĩ niĩ ngoretwo itũũra rĩrĩ na ageni aitũ arĩa othe mũkĩte reke nyambe ndĩmwĩre karibu tũgĩe na rita rĩa gũkorwo twĩho tũtungĩte wĩra wa Ngai nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na tondũ rĩo nĩ welcome Ngai aromũrathima mũrĩ irohero wega mũthuri ũcio nĩ mwathĩki nĩeka wega Mwathani arogocwo na twĩtĩkĩre gũthiĩ ũguo na no thiĩ mathioma
mathio mebio no mamenye tũrĩ taũra hau thutha-inĩ nĩgetha tũtikae gũkorwo tũgĩte ihinda na njĩra ĩtarĩ njega. Kwenda kũrũgamia aria ndĩrenda mũndũ wa family kwanza ũretwo Asford, nĩ Asford kana nĩ Arufad kana Asford mũrĩa irũĩ wega kapũrĩciti mũno wega akaigua wega kondĩ na mũndũ wa naihenya Asford o ndagĩka nini nĩgetha horo ũcio ũkorwo wĩ mwega. Rĩtwa rĩa Ngai rĩtirogathwo, rĩu rĩtwa nĩ ũguo ndetwo Ashford Macharia wa Gĩtaũ, na rĩtwa rĩu nĩ iritũ nĩ waigua na mũtabania kĩrigwo, ona nĩ rĩrĩa nditũhĩire hĩndĩ ĩrĩa ndahonokire, na ndagwĩtwo Paulo na njĩtwo Johana arĩa me maandĩko-inĩ, no ngĩkora ndaciarwo aciari akwa nĩo maheire rĩtwa rĩu, na rĩu rĩtwa rĩu na rĩu rĩngĩ rĩa Macharia nĩo moĩ kũrĩa moimĩte, hau nĩ ndarĩkia. Kĩrĩa kĩngĩ ndĩ mũira wa Jesũ nĩ ahonokanagia nĩ ũndũ wa kũhonokia, Mwathani agathwo, na toro ũguo wika nĩ anjĩtĩkĩrĩtie gũkorwo ndĩ mũhunjia wa ũhoro ũrĩa mwega, Mwathani agathwo. Amen. Hau naho nĩ ndoima, ndanatabania kũingĩ, no rĩrĩ thaa nĩ njũru. Ndĩrenda kuga handũ ha bamĩrĩ itũ mbere nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo mũtũkĩire, Mwathani agathwo. Rĩu bamĩrĩ-inĩ itũ andũ ti aingĩ a iremba, ũguo andũ a iremba nĩ ndamũcokeria ngatho mũno, Mwathani arogathwo, tondũ ona korwo tũtinoka nĩ tuona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩthũka. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Kĩrĩa kĩngĩ nĩ atĩ ha ũhoro wa niĩ na Johana kana ithe wa Hana, rĩu aretwo Johana Gaceni wa Gĩtaũ na niĩ ngetwo Ashford Macharia wa Gĩtaũ, ũguo andũ nĩ maramenya ũrĩa kũrathiĩ. Gĩtaũ ti kuga tũrĩ aithe ũmwe ka Gĩkũyũ, no ma nĩ atĩrĩrĩ, bamĩrĩ itũ yumĩte gĩtina-inĩ kĩa mũthuri ũmwe wetagwo Kariũki wa Nyoro, Mwathani agathwo, na gwitũ nĩ Magina, raini ũyũ yothe Matathia, Mwathani agathwo. Na kuma hau rĩ, mũthuri ũcio wetagwo Kariũki nĩ guka ũrĩa waciarĩte baba, nĩ arĩ na atumia aingĩ. Mũthuri ũcio arĩ na atumia aingĩ tondũ arĩ na atumia ũmwe anana. Haleluya, ũmwe anana. Rĩu na to ũguo wika, arĩ mũtongu mũno, nĩ arĩa meragĩrwo magimagĩria andũ mũciĩ. Haleluya, nĩguo ahanaga. Atumia acio ake anana gũtirĩ atatigĩire mũgũnda ũkĩrĩte ĩka 5, na niĩ ndĩ na mũtumia ũmwe tu, na Kenya ndirĩ na mũgũnda wa ĩka 5. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, gatagatĩ ga atumia acio marigithathaga ithe wa Kariũki, na ithe wa Kariũki nĩwe wetagwo Gĩtaũ. Rĩu Gĩtaũ cũcũ witũ, ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ithe wa Jeremia na baba nĩ aithe ũmwe, gĩthaku gĩkĩ na gĩkĩ. Mwathani arogathwo. Na kuma hau ũguo mũthuri ũcio ahanaga, nĩ ahotete gũtũnyitithania ithuothe na tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Mwathani agathwo. Tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, ona tũkaga kũmenya nĩ mũthuri ũrĩ kwa nyina na baba kana ithe na baba. Na ngwatanĩro ĩyo
igitukinyirira na tugikorwo twiho twina Jeremia brother ya nguru ya Johana na tugikorwo na Johana na tugikorwo twendanite muno mwathani arogatho. Amen. No horo cio ni mwega. Riu ndenda kuga atiriri uguo turathie ni undu wa mathaa ni ndiragoca Ngai ni undu family ya andu anana githe ti nene muno ni family nene no ni ndiragoca Ngai ni undu ithui aria twetiirwo muono thamaki wa gutura mwathani agathwo. Amen. Riu ni undu ni turutitwo haraya nie ngikurira muci ucio tondu ndakuriire kwa guka ona muci ucio munene aria twaciaranirwo nao manjitaga macaria wa cucu tondu aciari akwa makuite na emergency maitu na baba riu ndagikuragira gwa cucu. Hallelujah. Riu ndirenda kuga atiriri guka ni atucokaniriirie wega na Ngai ni mwega. Amen. Ngai ningi ni akite wega agatwitira muoyo wa tene na tene na ta muini wa rwimbo ati ni ndetirwo muoyo aratakwa niguo nginyirite mwathani arogatho. Amen. Ni undu ucio nikio tukiri thiini wa giikaro gikiria kingi Johana thiini wa mucii munene ni mundu very social. Gutire mundu wa nyumba itu ungiuga warumirwo ni Johana kana mundu wa nyumba itu ungiuga watunyirwo kindu ni Johana. Johana ni muthuri wa bata mwathani arogatho. Amen. Mutumia wakwa njirire atiriri thie tu no thio geithanie ni mwageithika ngeithi ciake tutiri nake guku mwathani arogatho. Amen. No ni ndiraririkana sofa set ya gwakwa ya mbere no na riu iho ndakirwo ni Johana free of charge ngimune bia agethi Nairobi. Hallelujah. Agethi akigura indo ciothe agiuka akine turi thiti ni twakuga atia ati bia iria ndimuneire ciothe ni ahuthira wega. Riu mutumia wakwa rutaga wira wa gwithondeka tunyeni twa gakima giti gigithondekwo gikirika na ona riu kiho ni wega gwikaga maundu tondu Ngai ni mwega. Riu toguo wika muiretu wakwa wi haria nioima na igongona ima nario kuma thaa kenda gwakwa mucii na ni riake ena muiretu wake oromboka. Riu ri oigire wende gutira ona igongona ririake tondu hindi imwe ekairetu kanini magituruha ni athecirwo ni kiruku giturira kiero haha gikiumirira haha hangi. Amen. Hallelujah. Amen. Na mundu na wamutangikiire number 1 ni muthuri uyu mwathani arogatho. Amen. Hallelujah. Amen. Rekei twikage ciiko njega tondu mundu mwega ndathikagwo ari wothe na ikaraga akiririkanagwo. Ndirenda kuga nyumba itu ni nene na ni yendaine. Ngai amurathime na mwike maundu mega. Amen. Riu uri iruhiri wega. Bwana asifiwe sana. Auga ari mutumia umwe na mugunda ndakinyitie ika 5 no guka ni guka ne baba. Bwana asifiwe sana. Ari na ari muto rocio gucia no akiwigwa ngoda kwihoya kuri aria mundu othe ngwira arie ndimwire ni ndagika nini uhoro ni muingi tungiaria githi tiguo njitikiai gitiguo mwathani arogocwo na nta mutongoria wa githomo to ni ndi na authority riu mwa kuga ameni turithikana thi na hasara munabiro guthio maguga auga tuthikane thi na hasara tondu mutiretikia. Bwana asifiwe. Amen. Uguo ni wega tuiguane tukire twitikane kundu guko twina andu aingi muno twina aini Bishop Johana Gaceni arari muini ainite nyimbo nyingi muno igoro murigago ni uinite twina aini no nginya marina aria no nginya mari aria uguo tu ndakwihoya ndaika nini ugathi tu ndaika nini tondu horo ndungika atia ndungithira mwathani arogocwo twina andu a thirikari twina uguko uguo mona ni mwitikirie mutigathi mugete ndi muigire githomo muno rira twererio na njira nguhi muno ni brother ya Bishop ugitwo Jeremia Kariuki. Bishop Jeremia Kariuki
Mũrĩ irohĩrwo wega. Ũndeka nini baba nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Mũrĩega inyuothe. Nĩ ndetwo Jeremia Kariuki wa Gĩtaũ. Na ũcio uma haha nĩ brother ya nyũmba ĩyo ĩngĩ. Gaceni nĩ mũrũ wa maitũ thutha wakwa wa gatatũ. Na nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wanyu mũkĩte. Na arĩa angĩ maracemanagia Nairobi nĩ ũndũ nĩ marutĩte wĩra mwega. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo etĩkĩrĩte tũtũranie na mũrũ wa maitũ. Na nĩ niĩ ndamũhunjĩirie na ngĩmuoha kĩremba ngĩmwĩra nĩ kũrĩ muoyo na nĩ kũrĩ mwaki. Rĩu itua nĩ rĩake. Rĩu na inyuĩ mwatigwo arata na bamĩrĩ nĩ ngũmwĩra o kaũndũ kamwe ngĩikara thĩ. Nĩ gwĩtanĩtwo kũrĩa igũrũ. Akorino moigaga atĩrĩrĩ, mũthenya wa Mwathani wa gũcoka gũkũ thĩ ndũrĩrĩ nĩ ikawona wĩ mũnene mũno. Rĩu tũrona mũthenya wa Johana Gaceni ta wĩ mũnene, no Jesu acoka aroka kũruta cira na kĩhoto. Hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ cira wa Hĩgi, Ruto na Uhuru mainainaga ũguo. Tatigai kũinainio nĩ wa Hĩgi, mũinainio nĩ cira wa Ngai. Ciĩko ciaku nĩcio igatũma ũrĩre kana ũtheke. Tũranyina ũmwe na Johana na nĩ akĩrĩ na bamĩrĩ na niĩ ndĩ na bamĩrĩ. Rĩu ndatigwo ndĩ nyiki, twĩna kairĩtu karaka thutha mũno na no tũkũgoca Ngai na twaciarĩtwo tũrĩ andũ ta 10 na nĩ mathiĩte ũguo na nĩ thikĩte aingĩ ao na Ngai nĩ onete nĩ wega ona ihinda rĩ tũkorwo na Johana nĩgetha ndĩmũthike. Mwathani arogocwo. Mũtigĩtigwo na wega tũgĩmũthika harĩa tũkũmũhurũkia. Mũrĩhĩrwo wega. Rĩu nĩ tũrĩ na nyina wa andũ ũretwo Berithi. Nyina wa andũ. Gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ gĩa Iceni tũrĩ mũtumia twĩhokagĩra maũndũ maya ma kĩrĩra. Etagwo nyina wa andũ. Nyina wa andũ eha Berithi. Ũi ũrĩa imaitũ rũhĩrwo wega. Mami ũtwĩre ũciugo igĩrĩ tu na njĩra nguhĩ mũno. Ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Ũrĩa mami rũhĩrwo wega. Ĩni nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Mũrĩega inyuothe thĩinĩ wa Mwathani. Mũrĩega maroho-inĩ manyu. Johana tũrĩ a nyina ũmwe na ndikwenda kwaria ũhoro wa Johana. Rwĩmbo rwake rwa mbere augire Joshua akĩrũgama akĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe, no niĩ ngwenda kũmũtiga na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, eheriai kĩrĩa gĩthahu mũtigatũme gĩgĩcario tũninanĩrio hamwe nakĩo. Ũguo ithuothe tũgomanĩte haha tweherie kĩrĩa gĩthahu tondũ Johana rĩu nĩ atũtiga, no atũtigĩra rwĩmbo rũrĩkũ? Ũguo mũndũ o mũndũ ngoro-inĩ yake eherie kĩrĩa gĩthahu na Johana witũ ũthiĩ thayũ. Thengio nĩ twarangie tũtanahunjĩrio nĩgetha tũgĩthiĩ igongona-inĩ tũrĩ andũ ega. Rĩtwa Jehova rĩkĩrogocwo. Maitũ akũrathime nĩ gũtũririkania. He rwĩmbo-inĩ twekauga atĩ harĩa othe tũrathiĩ rũgendo eheriai kĩrĩa gĩthahu mũtigatũme gĩgĩcario tũninanĩrio hamwe nakĩo. Joshua akĩrũgama akĩhĩta na atire handũ ekĩrĩte nyina. Rĩu mũndũ ũngĩ akĩina atĩ Joshua akĩrũgama akĩhĩta o maitũ. Hatire handũ agwetete ũguo. Oinĩte Joshua akĩrũgama akĩhĩta. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ kũrĩ andũ Johana arerete twarĩrio na njĩra nguhĩ mũno nĩ mũtungatĩri witũ Mathayo wa Mtaragon. Mathayo mũthuri mũrĩa irohĩrwo wega. Rĩu niĩ na niĩ twĩna Bishop Ibrahim twĩcio twakoraga na kĩaya rĩu kũrĩa Mtaragon. Mwathani arogocwo. Na njĩra nguhĩ mũtungatĩri. Mwathani akumio. Mũrĩega inyuothe. Inyuaga angĩ mwena mũrĩega. Ngai aromũrathima.
nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ mũnene Amos. Nĩguo. Tumĩte haraya na no tũgũthiĩ. Ngai aromũrathima. Niĩ njĩtagwo Bishop Matthew. Ũguo harĩa handĩkĩtwo atĩ Mũtaragoni. Tũkĩmenyana na mũthuri ũyũ ndatũraga Mũtaragoni. No he hĩndĩ angorire harĩa handũ hetagwo Ndagurĩti ndarutaga kawĩra hau. Mwathani arogocwo. Tũikarĩte mũno hĩndĩ ĩrĩa angorire ho. Tũkĩarangia ũrĩa twarangithie. Ngai amũrathime. Amen. Tũrĩ o hamwe atungati. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai. Archbishop Mwathani arogocwo. Bishop Karongo Ngai amũrathime. Twatũraga nawe gĩtarũ. Okay, rĩu nĩ wega ndinokĩra kũgana ng'ano na ndinokĩra kwaria maũndũ maingĩ. No ndokĩra kwaria nĩ tondũ wa ndungata ĩno ya Ngai kana Archbishop ũkomete ũgwĩtwo Gaceni. Johana Gaceni nĩ angorire mwaka-inĩ wa 1986 nĩ ndirikanaga wega. 86 hĩndĩ ĩrĩa angorire o gwakwa kũrĩa ndaikaraga agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ Mathayo he ũndũ ndĩrenda twarie. Ũrĩkũ? Ndenda Ngai andeithĩtie tũgĩe na kanitha wĩtagwo Hosana. Hĩndĩ o gũtiarĩ Hosana. Nĩguo Ngai akwĩrĩte na nĩwona wega ũke kũrĩ niĩ. Ũguo wonete nĩguo tũgwĩka. Akĩnjĩra nĩ harĩ mũthuri ũngĩ wĩho na ngwenda tũkorwo tũrĩ aigana. Tũrĩ atatũ. Mũthee rũgama ona ũka haha tu mũthee. Hũrĩra ibaba rũhĩ rwega. Mũtingĩhũra mũgakĩhũra rũhĩ. Hĩndĩ ĩrĩa anjĩrire ũguo akĩnjĩra nĩ arĩte mũthuri ũyũ. Mũthuri ũyũ amenyire niĩ ndĩ kana kanini. Ngĩhunjia ũhoro na kũu gwitũ Mũtaragoni kũu kwagwetwo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa nderirwo nĩwe ngĩmenya rĩu mũthuri ũcio nĩma nĩ tũkũruta wĩra wa Ngai. Anjĩra ũguo nĩ twagĩire na gĩathĩ gĩa gũtũngana magĩna kũrĩa aikaraga. Tũgĩthiĩ twĩna mũthuri ũyũ. Tũgĩthiĩ tũkĩrara ũtukũ tũkĩhoya Ngai agĩtuonia njĩra. Hĩndĩ atuonirie njĩra tũkĩrarĩria ũngano warĩ mũnene mũno ũgĩũkwo mũno kũu itũra rĩa Magĩna. 1986 ĩgĩũka gũthira kĩndũ December-inĩ. Andũ othe magĩũka arĩa marĩ nakuo arĩa maiguire ngumo ĩyo magĩũka tondũ twarĩ ngumo. Reke njuge twarĩ ngumo hĩndĩ ĩyo kũrĩa twarĩ especially tani ndarĩ ngumo mũno tondũ ndarĩ mũini mũndũ ũgwĩtwo Elijah rũgama. Ũyũ nĩ mũira ona ndikũmũririkana nũra ndirikana tũrĩ anake. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa twagĩthire gwa Gaceni tũgĩthondeka Hosana na kumagia hau tũkĩhunjia na gũkũ Eldoret, tũkĩhunjia Mũrang'a ona tũkĩhunjia rĩu gũkũ. Reke njuge arĩa mekuo rĩu megũkũ Hosana nĩ maciaro na nĩ maitũ twĩna mũndũ ũrĩkũ? Mũndũ ũgwĩtwo Gaceni. Na nĩkĩo njũkĩte. Mũtingĩhũrĩra rũhĩ. Ona njikarĩte harĩa nĩ kũrĩa itauma na nguo ingĩikarire haha Bishop. Kawathiĩ mũthee nĩ ngwenda gũgeithia andũ. Mũndũ ũyũ twarutĩtie wĩra twĩ nawe we. Twanjirie wĩra twĩ nawe. Na nĩ ũhoro wa ma na nĩ ũhoro mwega. Ũguo mũthuri ũyũ nĩ arutĩte wĩra mwega na nĩ arutĩte wĩra mũnene na nĩ ekĩte maũndũ manene. Rĩu kĩrĩa ngwĩka nĩgetha mũthuri ũyũ ageithanie Amos, please nĩgetha ageithanie. Ngoina kĩbungo kiugaga atĩrĩrĩ. Atheru marĩkia wĩra watho nĩ mambata igũrũ makamũkĩre mũcara muoyo ũremereirwo muoyo wa tene na tene. Atheru marĩkia wĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩ no gwĩka atĩa? No kũhurũka. Amos rĩu nĩ ndakiumire Mũtaragoni ngĩũka Nairobi tũgĩtũra na inyuĩ na andũ angĩ arata akwa haha ngĩcoka ngĩthiĩ Kĩrĩnyaga na kũu no tũrahunjia na tũtigũtiga gwĩka atĩa. Archbishop ũyũ nĩ mũira nĩ okaga hĩndĩ anjetanĩte kũu ngetana ũngano mũnene na makurusedi manene na ngamandĩka maposta-inĩ na makoneka. Ngai amũrathime. Amen. Mũtingĩhũrĩra rũhĩ. Mũrĩai rũhĩ rwega. Rĩu we baba ũgeithanie tu. Uge rĩtwa rĩaku no ũgeithanie nĩ ũndũ wa mahinda. Ini. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
ngeithia mundu hete guoko ona haleluya ndeke mugitura muge ameni muriega muriga ndungata cia Ngai amen nie ndi gukena ngena akona ciana ciakwa it's my children yes aya othe nĩ ciana na ndingĩenda nĩ kũruta wĩra na ndĩtwe njikaraga harĩa thutha makĩrumũtha haleluya amen Ngai witũ agocwo gĩkeno nĩ atĩrĩrĩ niĩ ngũmwĩra kiugo kĩmwe tu ndikwenda kũgana ng'ano cia marimũ ndũkarie mũno ndikahũrwo we mũthee ndahiũria ũguo atĩrĩrĩ thikĩrĩriai kĩndũ kĩrĩa ngwende mũno tũgerie mũno nĩ wendani yes kana we wa kanitha ũrĩkũ kana we wa Hosana kana Saribaika kana Mũkorino tũgĩe na kĩndũ kĩmwe gĩtagwo unity haleluya amen mũndũ witũ atiũkaniona maũndũ moru tũkagomana ithuothe Ngai witũ agocwo na niĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ingiuga acha no kĩitu na Ngai akũmũrathime amen we ndũnatwĩra rĩtwa no kũnjorokora harĩtwa njĩtagwo Amosi kawoya rĩakwa kana kũrĩa nĩ njĩtagwo Amosi guoko tondũ nĩ ndainaga na guoko kũrĩa kwa mũtuota atĩ Ngai o tene nĩ oigire ũire wa hekarũ ĩno na kania ka Daudi rĩa inaga naguo na kĩni na roho Ngai witũ agocwo na kũu nĩ kũrihunjĩtie mũno matũra ma Naiberi na kũu nĩ kwendamwĩra nĩ ciana cia ona ingĩthiĩ Naiberi ngĩtwo guka na Ngai amũrathi no anjĩte guka haleluya amen etagwo Amosi guoko Bwana siwe sana muthuri urona hau kĩgũthũka romanya rĩrĩa kũrĩa njoro Bwana siwe sana tuthiĩte wega mũhũrĩre irohĩ wega Michael wa Gĩthũrai 45 harĩa Bishop ararigĩrĩirie ndũkĩmũnyitangĩre bendera oke ageithia andũ Michael ucio niwe harĩa Bishop Archbishop ararĩ harĩa Gĩthũrai 45 harĩa ararigirie ũyũ tũtingĩkĩmũtiga na njĩra nguhĩ Michael mwathani arogocwo Bwana wetu asifiwe haleluya onakorwo ndetwo Michael ndugamite gĩtĩ-inĩ kĩa Reverend Michael Mwangi na itũra rĩa Gĩthũrai tũrakoretwo twĩna Archbishop na kũu nĩkuo tũkoretwo tũgĩtungata na nĩ tũtungatĩte wega kũringana na ũrĩa Ngai witũ atuonetie nĩ ũndũ ũcio mahinda-inĩ maya niĩ no ngĩire na inde ya gũcokia ngatho nĩ tondũ wa wĩra mwega ũrutĩtwo nĩ atungati nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩra ũyũ wambĩrĩirie ndigwĩciria kwĩ mũthenya ona ũmwe ngoretwo kanitha-inĩ ngaga atungati makiuma mwena ũyũ na mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha moke tũgĩe na inde ya kũnyitanĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ onakorwo ndĩ mũnini mũno kũrĩ ma Archbishop aya me haha rĩ nĩ magĩte na ihinda rĩa kũndira na ngarũgama wega nĩgetha hote gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai koguo nĩ ndĩragoca Ngai nĩ tondũ wa maũndũ macio na nĩguo ndĩragĩa na ihinda ya gũthiĩ na mbere atĩ ona korwo mwagĩa na ihinda rĩa kwĩharĩria mũndute thĩinĩ wa Korinto ndingĩrutĩka ho tondũ o nĩo manyamũrire na nĩo manjitĩrĩirie maguta na makĩaga kĩremba gĩakwa ngĩikara ũguo tondũ angĩkorwo ndĩna mĩaka 25 thĩinĩ wa Korinto na matirĩ manjoha rĩ kaĩ rĩu ngũrire karĩguo kĩremba gĩkuoneka na nĩngĩte na ihinda rĩa kwambĩrĩria kuohwo nĩ Ngai tondũ mũtwe nĩ wambĩrĩirie gũtuĩka white mwathani arogocwo koguo rĩ ũndũ ũrĩa ingĩgĩa na ihinda rĩa kuga wega nĩ atĩ rekei tũnyitanĩrĩre na tũtĩane na tũgĩe na ihinda rĩa kũhunjia Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ na tũrute andũ njĩra ya muoyo nĩgetha maikare metigĩrĩte Ngai mwathani arogocwo koguo nĩ ngenete nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ ndungata ici na rĩu nĩ tũthoete gũthiĩ gũkinyia mũthia nĩ tondũ Ngai nĩ atwĩkĩte wega nĩ ndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa makanitha marĩa maratigirwo nĩ Archbishop
nĩ tondũ no kwage mũndũ ũngĩ ũrĩ ũkĩra gũgĩa na indo ya gũcokia ngatho, na niĩ ngĩenda indo ya gũcokia ngatho nĩ tondũ makanitha marĩa akibishofu akoretwo agĩtungata, bishops pastors me kũndũ gũkũ, na rĩu rĩ no tugire nĩ wĩra mwega mũrutĩte, ithuĩ no twĩrire Ngai aromũrathima, na kũngĩgakinyĩrĩra ũndũ ũngĩ ta ũyũ rĩ mũkagĩa na ihinda rĩa kũgwatanĩra oro ũguo. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngenete nĩ tondũ ndĩrona Archbishop Mũrũ haha, na nĩ tũratigĩte tuonio nĩ ndadi atĩ angĩkorwo hakuhĩ rĩ ndakae gũtũthinĩkania. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo handũ haha. Mwathani arogocwo. Kwoguo nĩ tũragoca Ngai, ti atĩ nĩ wa Hosana, ithuĩ nĩ ithuĩ a kanitha wa Hosana Isiraeli, na tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ a kanitha wa Hosana Isiraeli, gũkũ tũrahunjia ũhoro wa kanitha wa Hosana Isiraeli, ona gũtuĩka akibishopu nĩ a makanitha maumĩte kando kando. Mwathani arogocwo. Nĩ thengio kuga Ngai aromũrathima, na rĩu amwĩke wega, na wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ akibishopu nĩ wĩhunjĩtie guo mwene, nĩ tondũ atangĩrahunjĩtie matũũra mothe rĩ mũtingĩrĩ kũndũ gũkũ. Ngai aromũrathima, amwĩke wega na atũre amwendete. Amen. Mũhũre iruhĩrĩ wega. Bwana asifiwe sana. Mũtirahũra hĩ njega. Gatha tũthi na ihenya. Nĩndamenya twĩna aini aingĩ, twĩna cibũ wa itũũra, administration officers, twĩna MCA na aini. Nĩ wega toguo tũratambũra Archbishop ararĩ mũhunjia, tũtambũre ararĩ ona mũini. Mwathani arogocwo. Na aini arĩa mainaga nake ihinda rĩu me othe meko, na aini ona ihinda rĩrĩ me othe meko, na nĩ wega tũmonere kahinda kao wega, tũthiĩte nĩ ihenya rĩrĩa tũheo kiugo kĩa Ngai. Twaheo kiugo kĩa Ngai tũtirĩ na maũndũ maingĩ, no gũthiĩ tũgũthiĩ mũrĩ na harĩa tũtanambĩrĩria kũmakio nĩ itu, na ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Rĩu ngwenda niĩ gwĩcenjia kidogo. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Na tondũ nĩ ngũcoka hau thutha, karũgano kau ndauga ka administration, ako kwĩna MCA, kwĩna atongoria na aini, ngwenda gũcenjia na itanakinya hau rĩ, njugire njĩtagwo Amos na nĩ ndĩ mũtumia, ngwenda ũke ageithanie, mũtumia wakwa ũke ageithanie haha, etagwo Ruth wa Senior. Mũhũre iruhĩrĩ wega. Mũragĩtũmenera kĩ nyũmba ĩno nini, mũtihũre rũhĩrĩ wega. Rĩu ũraga kũhũra rũhĩ nĩkĩ? Rũhũre rũhĩrĩ wega. Oke atũgeithie rĩu nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Ũkaga ũguo ahoreire. Bwana asifiwe. Atungatĩri akwa, andũ a gũkũ Nyandarua na arĩa tũkiumire nao Nairobi, mũhana atĩa? Niĩ ndĩ mwega, njĩtagwo Ruth, wa mũtungatĩri ũyũ ũtwĩkire MC ũmũthĩ, na ndungataga nake hamwe, na nowe Ngai akĩheire ndugagĩre ngima. Ngai wa mũrathime. Bwana asifiwe sana. Ana nyina wa twana tũingĩ kĩndũ mũgwanja. Rĩu na tũngĩ tũingĩ mũno twamwĩre na twakĩra ho nĩma. Mwathani arogocwo. Hũrai wega rĩu ndĩmwĩre. Kamera gaka MC ndakarutaga tene mũno, ndamũrwo ngĩtiga, rĩu nĩ hũmire. Na nĩgetha ũhoro ũcio ũhote kũhurũka njoke ho thutha. Mwathani arogocwo. Ngai ameni. Na twĩna administration na aini. Handũ hau ndĩrenda na ndĩgaĩre mwenzangu nyendete mũno, tondũ nĩwe ũkũhota, nĩwe wĩ wĩini-inĩ ihinda rĩrĩ, Reverend Timothy, tũhote gũthiĩ wega. Nake nĩ mũndũ twendete mũno, wĩtagwo Karango wa Mũraya. Mũtingĩmũrĩa rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Hũrĩra Karango rũhĩ rwega we. Nĩgetha nake atũtwarithie hau mbere, akinya hatungatĩri akĩnjokeri na kũu, ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Karibu my brother, ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Atungatĩri aitũ, na nĩ mwagema mũno, na nĩ mwathakara mũno, na rĩu tondũ ndarũgama mbere yanyu mũikare mũgĩcimairaga, nĩgetha roho wakwa na roho wanyu ũtukane. Maũndũ marĩa mekĩkaga gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ gũkũ nokuo ũiguaga. Reke tũhoe nĩgetha tũnyitithanie maroho.
na tondũ nĩtũkũhoete ndĩreciria gũkĩhoywo mahoya ma kũnyitania ma roho nyuma gũkũ, koguo roho wakwa ũnyitane na wanyu. Na wanyitana ayo ndamũgeithia shirika mũrĩega na atungatĩri kanitha mwathani akumio. Asanteni sana, njĩtagwo Karango wa Mũraya. Nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa kũndehe gũkũ nĩgetha tuge atĩ mũini ndakuaga, ĩra mũndũ ũcio ũngĩ mũini ndakuaga. Na kĩrĩa gĩkĩgiragia mũini akue nĩ tondũ ũmũthĩ ũrĩa wainire rwĩmbo rũrĩa rugaga atĩ Joshua akĩrũgama akĩhĩta ndararũina, no tondũ nĩ arũinire rĩu ithuĩ twĩ gũkũ nĩ ithuĩ tũkũrũina. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ we nĩwe Joshua wa ũmũthĩ. Na nĩgetha ciugo ihinge atĩ Joshua nĩ arũgamire, rĩu nani ta Joshua ũrĩa wetwo thaa ici nani nĩ ndarũgama. Geithĩkai Joshua. Na gĩtĩo kĩnene Jose nĩwagĩka wega, Ngai arogĩkũrathima. Ngwenda tu mũnjĩtĩkĩrie tondũ kwĩna aini aingĩ mũno arĩa mainĩte na Archbishop arĩa a tene na me gũkũ. Angĩkorwo wĩ gũkũ na wĩ mũini, rũgama na igũrũ. Twahota kugaga nĩ aingĩ na makorwo mau merĩ, ĩtiguo ona ti aingĩ, ũkai. Haya, rĩu aini arĩa tũguka na tũcũcũ twa ũini arĩa maragĩkorire gũkĩinwo, arĩa twahũrĩirwo ime, nĩ mwatuĩkire wega mũno, rathimwoi. Njiguaga nĩ mwathĩnĩkire mũno ũini-inĩ, thĩnĩkai tu. Ithuĩ nĩ ithuĩ twatũmaga mũgathĩnĩka. Aya aini aya angĩ matinoka we, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ndĩrona. Hena mũini ũngĩ ũikarĩte thĩ? No we bata nĩ wĩtĩkĩre atĩ wĩ mũini. Good. Rĩu na gĩtĩo kĩnene hũrĩrai aini aya othe rũhĩ rwega. Ngũkorwo na ndagĩka nini mũno, koguo ona ndikũmahe othe, ona matikũina othe, no wega tu ingĩnengerwo mic ĩngĩ matũgeithie tu na mũndũ akahutia na kanua ũrĩa tu ainaga, njoke ndĩmwĩre rwĩmbo rũrĩa tũkũina twĩ hamwe. Reke ndĩkahingũre rĩu kwambĩrĩria hau ũkugĩte. Mwathani arogocwo. Ngai tũgathania ũguo tondũ wa Mwathani. Mũrĩega inyuothe. Njĩtagwo Naomi. Na rĩu to twerwo o mũndũ ahutie harĩa angĩkorwo niĩ ndigũhutĩria hana no kwagĩrĩire. Hutia. Na reke nyambe njokie tu o kuga Jehova ahurũkie ithe wa Hana na amũhe kĩhurũko kĩega tondũ no aronire athiĩ tondũ thikũ cia mũndũ ciakinya ikinyaga hau. Na to no njage ihinda rĩngĩ rĩa gũcoka haha, ngũcokio ngatho nyingĩ piũ kũrĩ we na inyuĩ aya aitũ atene tondũ haha nĩ tũoine ithuothe, na ngamũkenera tondũ nĩ atũmire niĩ njĩtagwo Naomi nyingĩre studio onokorwo ndarĩ o mũini kanitha-inĩ tondũ ndarĩ wa gũtongoria nyĩmbo, Aisiraeli nĩ moĩ ũguo, no agĩtũma nyingĩre studio hĩndĩ ya mbere tukĩina Joshua akĩrũgama akĩhĩta twĩ nake twekwo interview gwa Kamaro gwĩtuĩka thauti ĩrĩa ĩrĩmũtongoragĩria nyĩmbo nĩ ya Naomi na kwaya yetagwo Magina Israel kwaya. Tũgĩcoka tũkiuma hau tũgĩgĩũka tũinĩte nyingĩ no nĩ twacokire tũkĩina rũngĩ rwĩragwo kabawe na no niĩ ndaugaga ũguo ũkĩhutia hau ha kabawe na yarĩ comedy ya mutumia wakĩũrĩte na rĩu agĩthiĩ ũguo na njĩra rĩa kĩonaga maũndũ marĩ o maritũ akiuga kabawe mũthuri wakwa kabawe agĩcoka akĩhũndũka kuo. Rĩu kumagia hau 1996 njuke hiũhĩtie nĩ ndacokire rĩu niĩ ngĩina nyĩmbo ciakwa itarĩ cia Johana nyĩmbo ciarĩ ciake niĩ nĩ kũmũtongoreria. 1996 ngĩruta cassette yakwa iria itahotete gũtwarithia na mbere nĩ ĩkĩtwo recorded ona shooting ndirĩ ndeka na niĩ ndĩrenda kũhe please
mwana witũ njĩtĩkĩria tu Karango ĩ maũi ndĩarie baba witũ ndagĩka imwe tu tondũ rĩrĩ nyĩmbo nĩ ndungĩte nyingĩ na ngakorwo ndirĩ na ũhoti wa gũciruta na nĩ ndĩrakoretwo na ihinda kwarĩ kwĩra Jehova niĩ nĩ ngũiheana ndirenda ona kwenderia mũndũ nĩ ndungĩte na ndĩ na icio nyinĩte na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio reke ndĩmũinĩre rĩu rwakwa nyinĩte kĩbungoro kĩmwe nĩ kũringana na ũrĩa ndaigua abahutie Joshua aborũkũye sawa nyine gĩbungo gĩa kerĩ kĩrĩa kĩrahutirie atĩ thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka njĩra ta nyamũ kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ mwĩhia. Joshua kĩrũgama kĩhĩca niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Thank you Naomi, thank you. Wenda kũhutirwo kũ rĩu? Rĩu no hutirwo. Ũguo na kanua kĩbungo kĩmwe. Ũtukũ ũmwe ngomete ndonire ũndũ mũnene ngĩona Mwathani Jesũ na mbũtũ cia araika marĩ na tũrumbeta na ũkeki mũnene makĩina rwĩmbo rwerũ rwa kũmũgoca. Thũmbĩ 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 thamaki thũmbĩ nĩ ngaheo. Asante, tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Amen. Rĩu nginya rĩu nĩ ũraheana. Tũmũhũrĩre rũhĩ hĩndĩ ĩngĩ. Thank you. Ndũkambe kũheana mũndũ wĩ muoyo mwĩhoko wĩkĩ ĩho ndagĩka ĩmwe tu rĩu. Mwathani agocwo. Amen. Jesu anenehe marĩtwa makwe njĩtagwo Sarasani kũrĩa YouTube nĩ ũkũngora. Thank you. Bishop Johana ndimũĩ mũno no nĩ njũĩ ndungata ĩ harĩa ĩtagwo Mark kĩamũra-inĩ gĩake ndarĩ kuo. Thank you. Njugaga atĩrĩrĩ tiga kwĩnyarara nĩ kĩambĩrĩria gĩakuo kĩũria gakinyĩra rĩ irathimo ciaku. Thank you. Ngũmĩrĩria ũrĩ wa bata makĩria Ngai akũĩ na marĩtwa maku. Nĩ ndatiga kwĩnyarara tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Ngeithia na guoko ũguo njĩtagwo Reverend Kĩmunyi wĩini-inĩ ndoĩkaine mũrangĩri. Ona nĩ thĩna wagano thĩna ndũngĩiganĩra thĩno ndĩrĩ na thayũ. Wona nĩ thĩna wagano thĩna ndũngĩiganĩra Jesũ atarĩ ngoro-inĩ. Angĩkorwo augĩte ũguo mĩaka ĩyo nĩkĩo na ithuĩ ona thaa ici no tũrakĩona thĩna na ningĩ ona twagana ũkĩ. Koguo na kaba one thĩna wĩ nacio ũkĩra wage. Mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega. Ũndũ waga nĩ thĩna na wona no kĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Haha ndĩracũthia ngona andũ ti aingĩ no akorinwo no aingĩ aini. Haya njĩtagwo Thuku kana Isaac kana ũnjĩte nĩ ngwĩyaũra. Bwana asifiwe. Mũthuri nĩwe ngwĩyaũra nĩwe mararĩ ndũgũ mũno mũno na gaceni nĩguo ndĩreragwo. Ngai akĩrĩ mwega. Reke tũhutie rohani nĩ nyinĩte nyingĩ no tondũ ndirĩ na time. Eduma yaingĩha mũno na riũa rĩakane na mbura yure okinya ũiye ngĩgatigĩra ona ningĩ ndigĩmaka niĩ ndĩmũgitĩra ndirĩ ũgwati ngĩona nĩ tũine nĩngwĩyaũra niĩ nĩngwĩyaũra mĩrigo ũiye nĩgetha hote gũtonya. Yene. Asante. Aingĩ magoka nĩguo makuone wĩ ithandũkũ. Aingĩ nĩ magoka nĩguo makĩmenye kwanyu makarorongana kwanyu makuone rĩa mũico no matigakwa hĩrĩria cira-inĩ. Niĩ ndĩ na USB ya nyĩmbo ciakwa ciothe itikarago itikaba kwĩyaria. Ndĩ na nyĩmbo ciakwa ciothe thĩinĩ wa USB ĩmwe. Ũngĩkĩgũra ĩmwe twarĩkia igongona ti wega. Mwathani amũrathime. Thank you. Tũhũrĩre nĩ ngwĩyaũra rũhĩ rwega. Mwathani agocwo. Amen. Mbeca itiendete inegene andũ arĩa me mbia matiaragia mũno no nĩ tũhũrĩte kĩrĩti na mũthuri ũyũ tukendia kaseti na radio na Ngai akangarũra na ngatuĩka mũtarani ona ngamũtara ndĩ mũnini. Nĩngũririkana hĩndĩ ndatonyire gwake kwarĩ na mbĩtĩka
na tigwithunura ndirethunura ndirakena tondu muthurio ni arandite ndainaga rwimbo rwitagwo maitho ma kiroho marona kuraya ngoragwo YouTube na TikTok. Thank you. Nenie ngwiraga mundu rume mugikuyu ngiona agithie akona toro kwa mutumia utari wake na akona toro na akang'orota mundu rume ucio ni thimbo Ngai murathime. Korino mationaga toro kwene. Waigua tari uhoro wa Korino. Auga andu. Hau karango no wikirire muno. Mwathani arogocwo. Ngai amurathime na mwike wega. Mutungatiri ukomete haha ni baba witũ. Mwathani arogocwo. Mwaka wa 2000 niguo andonyirie studio. Ngeina rwimbo rwitagwo ino ni ndũmĩrĩri yanginyĩire yumĩte kwĩ Jehova niĩ ngĩrwo ndĩgũrĩre mũcibi wa gatani ndĩwĩohe njohero-inĩ yakwa. Wow, tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Mwathani agocwo. Itagwo Simon Ben. Abimeleku cokia mundu uyu aja Jehova Mwathani kumokia mbi ni wega makiria ndigiri ni aririe ta mundu simba wa Yuda anagurunita mwibia Bwana kairetu gakwa kanini gakenjera ucinaja tena yakumanga iguru riero nenga rionaga. Tore Simon Ben rwega. Oka tukuhurira ruhi ndingi. Oka coka haha. Andu mendaga kindu kiao tuhurira Simon Ben ruhi rwega. Nitukwendete. Riu ni ngwiyaura. Tondu kugaga wina USB. Uyu yake ikoragwo kanua. Ngugite ahutie kibungo kimwe ahutie cigana. Ithathatu tumuhurire ruhi ndingi. Thank you. Erohimu jata ya rũcinĩ ĩyo ĩbata mũno nake Erohimu Birishiba Ngai ũrĩa ũndeitha wanyua maĩ gĩthima-inĩ kĩu Merishadai oigire thĩinĩ waku kũrĩ therũkaga gĩthima kĩohono oyagĩrai wĩra wa Ngai na mũhoyagĩre arĩa marutaga tondũ ngoma nĩhĩtĩire wĩra ũyũ onake hĩtĩra arĩa marutaga hĩndĩ ĩrĩa wĩra wa Ngai ũrarutwo ngoma ngĩmũria nĩ arĩ ciũria nyingĩ na macokio marĩ thĩinĩ wa andũ ake Ngai ateithagia ũrĩa wĩteithĩtie. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩtũkire na tũkire kumagaria gaceni no na wecerithĩria gũkũ no ũrĩinũka kũrĩa gwĩ kwanyu. Gaceni nĩ ainũkĩte nawe wĩcirie rĩaku ũkainũka ũhana atĩa. Athimwo njĩtagwo Archbishop Samuel kana Petro wa Holy Israel Healing Church. Wow, tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Ũngĩona Mũkũrinũ aina oete guoko igũrũ ndũkarenge. Waya gũkorwo nĩ ndũmĩrĩri ũreka atĩa ũrarenga. Ndagĩka imwe tu. Njĩtagwo Matthew. Ndainĩte kaseti ta ithatũ no ngũina o ĩmwe tu kĩbungo kĩmwe. Thikĩrĩriai mũigue ũhoro wa kĩeha waguũrĩirio Johana rĩ gĩthama-inĩ ona Danieli nĩaguũrĩirio ũhoro ũyũ rĩrĩa tũire Babuloni matahĩtwo ihinda rĩmwe mahinda merĩ mahinda matatũ na nuthu ya ihinda nĩgũkagĩa kĩrĩro na thĩna mũingĩ na mũkeneanaga moko-inĩ make ciakwa ciarĩ ciorothi. Ndakwĩra ma maitũ ndagĩka nĩ ĩno waigua ciake ciarĩ ciorothi ũrathi rĩtwa heo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Hama rĩtwa makwa njĩtagwo Apostle Ruth Waithĩra kana nyina wa Mariamu
na thomaga na kanitha witaga Shalom Church Kahawendani ko ni kuhujagiria ndina rwimbo nguhutia o kihungo kimwe wathie YouTube ni ukungora ucio kwaragia mbere ni mwari wa maitu na niwe warutite nyingi mbere yakwa no ni ndirokire thutha wake na ndina ya YouTube ngake nyine o kihungo kiu kimwe Isaweri muthamaki witu marekere muthamaki witu. Asante. Sanda wangu watoka wapi? Sanda wangu watoka kwa Bwana. Musada watoto yangu, sada wake watoka kwa Bwana. Musada wa inji yetu, sada wetu watoka kwa Bwana. Musada wa kanisa letu, sada wake watoka kwa Bwana. Isaweri muthamaki witu marekere. Mwathani agocwo. Tondu muthakaga na uini. Ondu muthakaga na uini na mukahuthia uini. Ukienda kumenya mutumia ucio narutite wira. Kunyitithania Isaweri igire igatuika kibungo. Ta muhurira iro hindi ingi. Na ni waigua auga we arainire thutha wa sister yake na we ena YouTube. We wina YouTube we. Ona tikaba ukiinire guku. Na waigua arainira Isaweri. Mwathani arogocwo. Murega inyothe thiini wa Mwathani. Thengio muno ndimenyerete kurugama aini merwo marugame tondu horo uyu ndiwirigite tene. Nyendaga ngahorera riu tondu ndikiri muniaru. No ni ndarugama ni tondu wa gitio kia muthuri uyu. Ndamumenyire 1980 ndi secondary school. Hindi yo arutaga wira wa carpentry. Ona ndanjiriirie kuina na Hosana ndianjiriirie. Na nitukoretwo twi ndugu miaka iyo yothe na ngagicokeria Ngai ngatho ni undu uhoro ucio. Mwathani arogocwo. Na ni ngiinite o nyimbo iria twakiinire ndakiinite kabere gake. Ainire kabere gakwa hanini tondu anjiriirie 1985 na ni ngicoka ngiuka thutha wake. Na ni ngwicokeria Ngai ngatho ni undu uhoro ucio. Nyinite nyimbo iria mukiinaga kwanyu kanitha-ini. Nituina Gicayuni nguinangira nimenyete wega nianduiriire Mwathani muru wakwa thikiriria kirira geithia mundu Ngai wakwa baba wakwa ingiona igerio iritu. Ona nene arenda guka gukuinithia. Na nendo gĩũke ũnyinithie. Uka korekia kĩbungo kĩu kĩngĩ ndagĩtigia. Uka no hiũhe. Hiũhe. Watuĩka rwĩmbo rwa mbere rũkĩinwo nĩrĩo waciaragwo. Ona. Thank you. Ona ndakoina. Ndi muthomagira ibuku ria kiambiriria 49 okamuraini ka mbere ngakiuga niguo hinya wakwa wa mbere. Wow. We niwe kiambiriria giakwa. Thank you. No ngacoka ngaruga hau ndiendaga guthoma kau ka Ruben. Ngagithie muraini wa 25 ngakiuga we wi murathime urorathimagwo ukiumagara ono gicoka. Thank you. Kiine kibungo kiu kingi ndagitigaria nigetha ona magikuigua. Mwathani agocwo. Amen. Njitagwo Nene muthenya winaga. Tumuhurira rwĩmbo wega. Mwathani arogocwo. Ngeithia yuguo we uranyona. Maritwa makwa ni James Wahome kana Jaraba. Na Archbishop ni murata wakwa onani wa kahinda o karaya no ti muno ta Sami Nene tonania gatwamenyanie 1989 na koretwo rio murata wakwa wa hakuhi o muno o ginya ihinda rira ikuhiriirie ihinda rĩa kare kuhuruka. Thank you Jaraba. Na ni nyinite Penieli-inĩ rĩtwa rĩrĩa Jakubu etire handũ harĩa gianĩire na mũraika wa Ngai
kiuga nĩ kũrũa ndwĩte na Ngai nginya ngahotana na ngono ũthiũ wake. Thank you. Rathimwo mũno nĩ Ngai na kũhe kĩrĩa ũtarĩ. Asante. Thank you. Tuhurire Jaraba rũhĩ rwega. Jaraba nake mainaga. Jaraba dansa wake harĩa etagwo Sami, ũka Sami. Aya nĩo madansaga rwĩmbo rwa Jaraba tũhĩ tũnini. Na thaa ici endagia ngari. Hau ithe agĩũkĩra githĩ tuwego gĩtũgeithĩrie ho. Kanitha mwathani arogocwo. Ni nani njĩtagwo Sami kana Sami Ndũra kana Sami Watosu. Asante sana my brother. Thank you. Tumuhurire rũhĩ ndĩngĩ. Finally. Thank you. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tolei MC Kalango wa Muraya, makofi mazuri. Si anatupeleka vizuri. Atungatiri wenzangu mwathani arogocwo. Tagwo Reverend Abel wa Sicilia. Ujege kule umoja KCC. Njokire gukimagaria tungatiri muthikafu wa Bishop. Nya imbo cia kugoca Ngai na nyirandikire muhonoku. Nguina gifungo kimwe na chorus. Ribora ri test yakwa nyinete. Ni nyenda gugutungata na kugera njira ciaku. Thank you. Gukenie mahinda mothe na hoya ũhotithagie. Hotithia tu wekaga tũrĩa wendaga. Hotithia tu wekaga tũrĩa wendaga. Thank you Abel wa Sicilia. Tumuhurire rũhĩ rwega. Na tondu akorino tutire ũiru oya guoko na igũrũ ira Ngai amũhotithie. Mũndũ ũcio nĩ athaitha Ngai mũno. Aramwĩra ahotithie agacoka akona Ngai tata anaigua. Akamwĩra kĩhotithie tu. Arokũhotithia. Okay. Ukwenda atĩa girl? Oi moitego mwana wa Ngai. Joy na dawa itie gũtiga. Marigĩrĩrio njera kana gĩkuũ. Wĩtĩkie ndũkamenwo wĩmene. Ũguo nawe no ũndũ wa mwanya. Ndũkaũthio nawe wĩhũthie. Wewe jaba wĩkĩre hi. Tusomora ta wakwa waku. Kiandigire hau tondũ ndikwenda gũte mahinda tondũ andũ akĩrĩu matirenda gwĩka. Na wauga ndũkanahũthio nawe wĩke atĩa? Wĩhũthie. Reke ngũikie ngiri nĩgetha ndũkanahũthio nawe wĩke atĩa? Wathiĩ YouTube nenda mo Kĩgoco nĩ ndĩrayũkĩrĩria tũnyitĩrĩre ona ithuĩ-inĩ ya maroka. Thank you. Asante sana. Ngai ndĩmwĩre ũini nĩ kwĩĩtĩkia. Tarĩu hena mũndũ ũtanokĩra na nĩma nĩ mũini tiguoi. Tarĩu mũnabii haha ũgwĩtwo Maina wa OTC ndanokĩra na nĩ mũini. Askofu mkuu nĩ mũhunjia. I'm very sorry Bishop Ibrahim Kariuki ajira akwenda kũrũgamĩra haha hunjia. I'm very sorry. No rĩu no igua ũcio auga mwana wa kahĩĩ. Raka hena nge nĩ akĩrore nĩ agakwĩrora nĩ hake basi. Rĩu rĩ niĩ mwena wakwa nĩ ndarĩkia tondũ nĩ ndĩramenya mathaa nĩ mathiũ mũno. Nĩ ndĩramenya ndinĩte. I'm very sorry. Very sorry. Ndũkahũre mwana witũ. Thikũ ici ndendaga kwanja kũigua handũ haranegenwo. Wahota kũigua ũtakĩinĩte ũcoke ũigue tauga one time. Ũkore bara nĩ eka atĩa? Kana itiguo? Rĩu rĩ sawa nĩ ngũina baba and I love you. Nĩguo thikũ ici no nginya twĩnyihĩrie kĩ? Andũ. Rĩu ngwendaga kuga ũũ. Ũkahaha Jose. Itanarĩkia nĩgetha njokerie kanitha rĩ. Mũnjĩtĩkĩrie tondũ ma ũndũ Ngai nĩ ahete kanua. Gakwaria mũnjĩtĩkĩrie njuge kiugo gĩkĩ kĩmwe. Mũtungatĩri wĩ haha wĩtagwo Reverend Kimunyi na ndona taruga moro hau ri. Ahu tuhunjĩirie hĩndĩ ĩmwe akiuga atĩrĩrĩ. Gũtiramakania ũrĩa ũgakua. Ona igua mũndũ akĩũria atĩrĩrĩ. Nĩkĩ kĩramũragire? Nĩkĩ kĩũragaga mũndũ? Atĩ nĩkĩ kĩũragaga mũndũ? Ithuĩ twĩ muoyo tondũ gĩkuũ gĩtiĩkĩte atĩa? Gĩtitũragĩte.
no riu ndeto ici cicokaga kwario mundu akua ni no hoyage na ni munjitikirie mureke ciakwa ciaragio biũ rĩrĩ ndĩkuo nigetha ngonaga nĩ amareka atia mararia thengio ndungata ndikwenda gũkũrũgamia rĩngĩ no maũndũ maingĩ nĩ marĩtio no nĩ kwenda kuga ũũ mũndũ ona atanaria mũno akaririkanaga nĩ kũrĩ family na nĩ kũrĩ ciana na cirio kũu mĩtandao-inĩ na nĩ cionaga kana itiguo na ũndũ wa mũico ona ithuĩ tũkĩrĩ o arata na nĩ twendete andũ aitũ nĩ ithuĩ kwanjania ta nĩnjigua mũndũ akĩaria ndeto cia andũ aitũ ngaigua ũru kaĩ ũtangĩaria ciaku ciathira ũtwĩre ũkahaindĩ na karũgano gakwa ndĩrenda gwĩka atĩa kũgana kana itiguo family no nĩ rutĩte wĩra mwega mũno gũtigĩrĩra atĩ wĩra ũyũ nĩ wathiĩ na mbere na nĩ ngwenda Jose tũtarĩrie nginya hau tũkinyĩte angĩkorwo maharĩ ũndũ tũngĩka family no ndĩkanakorwo gĩconoko-inĩ rũciũ tũtige twawĩka okay o ũmũthĩ kana itiguo Mwathani agocwo mwena ũyũ Mwathani agocwo mwena ũyũ Mwathani agocwo atungatĩri Mwathani agocwo niĩ njĩtagwo Jose Mũisiraeli wa mũthuri ũrĩa ũrũgamire wĩtagwo Jeremia Kariũki na mũtungatĩri Johana nĩ baba witũ mũnini na kuma mũthenya ũrĩa mũthee arwarire na agĩthiĩ thibitarĩ niĩ twarĩ nake na thabarĩ ĩrĩa yothe thiĩtwo kuma mũthenya wa Wednesday last week gũtirĩ mũthenya wa tũhũ itarĩ ndakorwo ho koguo kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ngwenda gũtheria kwĩ mĩario mĩingĩ yarĩtio na ĩgekĩrwo mĩtandao-inĩ na ti mĩega tondũ tima baba witũ ndakuĩrĩire State House na mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo oĩ ũma ũngĩ tiga ũcio ndĩraria no oke atwĩre tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũthee athire mũcemanio nĩ anyitirwo nĩ ndwari na agĩteng'erio thibitarĩ mũnene wa Kenyatta na casualty hau niho ahurũkĩire so mũthee witũ Johana ahurũkĩire thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta waigua mũndũ kwaria ũndũ ũngĩ ũkĩrĩte ũcio ũkamwĩra nĩ maheni na nĩ tũkĩũĩ atĩ thirikari nĩ ũĩ ũhoro ũcio tondũ mũnene wa bũrũri nĩ ekĩrire ũhoro ũcio nenda-inĩ na nĩ tũĩ mĩbango no ĩgũgĩbangwo mĩega ũguo nĩguo nguga tondũ no tũkĩrĩ andũ mangĩhota gũgĩkinya kinyũkia no nĩ ngwenda kũmwĩra ũma ũrĩa wĩho nĩ wega tũkĩhurũkia baba witũ tũtikae gũtiga thirĩ gũkũ thĩinĩ wa thĩ ĩno atũtiga githĩ tiguo njĩra iĩ kana ca githĩ ti wega twage gũtiga thirĩ nĩ tũrageririe gũteng'erania na maũndũ mũno no nĩ ngwenda kũmwĩra ũhoro wa ma nĩ tũrĩ na ũndũ tũngĩthika mũthee ũmũthĩ either nĩ tũkahũrwo kana nĩ tũgũcambio mũno tondũ hena mbirũ hena balances nyingĩ mũno cia gũkinyia wĩra ũyũ wa baba haha na ithuĩ Karangũ ũrĩa tũngĩmwĩhoya tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũkire gũcakaya na inyuĩ na mũndũ arĩkia gũthikwo gũtirĩ mũcemanio ũngĩ ũgomanagwo mũtũteithie nĩgetha balances iria baba witũ atigĩte ituĩke cia kũrĩhĩka asante sana Jose ndakũhe kanya kega ga kuga atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩngĩtũma tũgacambio rũciũ kana itiguo ndũgĩkiuge twĩkĩte maũndũ marĩa mothe mekĩtwo nginya mũthee akarehwo hau thaa ici nĩ tũtigĩtwo na balance ĩrĩa atĩ gũtirĩ ciringi ona ĩmwe ĩgũsavwo atĩ mũtumia wa mũthee na ciana ciake gũtirĩ kĩndũ ithuĩ magatwĩtia tũrĩhĩte bills twĩna thirĩ wa ciringi 100 rĩa 25 100 rĩa kĩ ya 25 ona tũngĩkira tuge ti ũhoro wa ma tũcoke tũrĩkie ũhoro ũyũ harĩ ũndũ ũngĩ watigia tũcoke tũrĩkie ũhoro ũyũ tũgũtigĩra andũ aya thirĩ wa 100 rĩa 25 ti cia gũteithia family ti cia kũrĩo nĩ mwana no nĩ cia wĩra ũrĩa ũrutirwo nĩgetha igongona rĩrĩ rĩagĩre rũciũ ũngĩkerwo ũhingũre ngurubu ya andũ 100 rĩa 25 makũhe mũndũ 1,000 to nginya magakũhera hau tondũ no gũkorwo mũndũ hĩndĩ ĩyo wamwĩkĩra ndauma nacio hĩndĩ ĩyo kana itigua andũ a Ngai no niĩ no ndĩũrio nĩgetha tũtũneane gĩthomo na gũkũ tũrĩkie ndeto icio niĩ ndĩrenda athuri 100 rĩa 25
atumia nĩ ngũmwĩra ũrĩa mũgwĩka athuri igana rĩmwe rĩa 25 marute mũndũ ngiri ũhoro ũcio wĩke atĩa ũthire athuri mũtikĩrũgame matongoretio nĩ mũtungatĩri Maina prophet ndũkĩogeithagia andũ athuri makĩrũgamaga athuri rũgamai rekei tũrĩkie kaũndũ gaka na tũheo namba ĩrĩa ĩkũrutĩrwo o ngiri ĩmwe tu rũgama na ngiri yaku tũtigagĩtige thiri ũcio katigwo nĩ ngũ yaura ndũke prophet ndakwĩra haha nĩ nguma cie 125 aciĩ hakuhĩ kũigana tondũ Ngai atanamba gũtũhe tũgĩcione yamba gũtũhe rathĩ-inĩ ya kĩroho Sami wa Nakumatt tiga wone ikũmi ci haha abogeithania tigĩrĩ we ũthiĩ ũhoro Mwathani agoco njĩkai ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani tungatĩri akwa ngeithiai thengio mũno njĩtagwo Reverend Maina wa OTC hunjagĩria kũrĩa Nairobi na Archbishop no njugire nĩ baba tondũ rĩrĩa twokire Nairobi nĩo twakorire magĩtũnyita moko magĩtuonia gũthiĩ kũina na kaseti na mũndũ gwĩtwo nĩ ũrutĩte wĩra mwega nĩ matũnyitĩrĩire ihinda iraya mũno nĩgetha tũkinye hau na nĩ tuonaga gĩa kũrĩa o tũgĩthiũrũrũkagia kaseti twarĩaga na commission ciringi 15 kana 10 tũgacoka tũgathiĩ kwa mũtungatĩri Sami nene tukagũra maratathi arega gũtwenderia wega tugacora na mũirĩtu wa wĩra agatũiyĩra mũkaiya kaiya Simon Ben twamwĩkaga kaũndũ ta kau twekire maũndũ maingĩ mũno hĩndĩ ĩyo koguo nani manyita ndagĩkinya harĩa ndakinyire nani ngĩnyita andũ aingĩ mũno guoko na Ngai akĩmeka maũndũ mega amen niĩ ndirĩ na ũru ngoro yakwa nĩ njega na no ndĩkĩinaga hotoguo ero no nĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ o kuo no ngĩkua ngoro nyinĩte rwĩmbo rwa kaseti ngĩaga kwendia mwaka mũgima ndendirie kaseti ĩmwe na nĩ tata wagũrire na ona akĩgũra nĩ tha njiguĩrĩire tondũ ndarĩ na redio rĩu ngĩamba ngĩkira ki no rĩu nĩ ndĩraigua maguta maroka he rwĩmbo ndĩrainire nyinĩte rũraiga Javitha nĩokĩrĩirwo nĩ ariũ a ithe na makĩmũingata makiuga nĩ mwana wa mũmaraya na ndakĩagĩrĩire Javitha gĩthia gĩtũũro geni-inĩ mũndũ mwamũre nĩ Ngai nĩ mwamũre ona mwamũmena acio makũingatire no magoka gũgũcarĩrĩria acio makũingatire no magoka na maturie maru maingata Javitha na matharaũ makĩmũcaria maturirie maru. Thank you. Prophet andũ aya marenda 125 tũkinyĩrie ithano nĩ ongerere ĩmwe atĩrĩria athuri marekei tũrĩkie ũndũ ũyũ mũndũ wothe wĩna ngiri yake kaci ũka haha ruthu ĩkũ rekei tũneane ngiri ĩno tũnine thiri ũyũ tiguo ĩ thank you baba ũyũ onake agĩtũhe igĩrĩ ruthu ndũkange ici mbeca ndĩrenda muoe ihenya ngiri ĩmwe ũi athuri Anika mũkũnjonora serious Mata ndukanareke njonokere Nyandarua ona kaba njonokere gwitũ mathioya thank you oi tugatĩri ithaka woi mawoi baba rehei ngiri ĩyo rehei namba ya thimũ rĩ njuge namba abai mũrehe cash 125 harora ngiri Ngai onako wĩna matano marehe tu thank you baba ngiri ng'ima woi mutirehe mawoi ndakwĩra haha nĩ kwĩra na merana haha mauga ũrĩa ũkũgeria gũkĩra ciringi ngiri igĩrĩ mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega mareke icikinya 120
Mwathani kai githomo kia mwena uyu kia nyamuka ni wi kanitha wa Korino watukaga uu ungiona kamwena kamwe kauga gatigukira sande we iguithanie nao thank you ino ngiri ndehe namba alafu mutikajire na thauti nene the baby boy 0114 kiingire iho thimu-ini mundu wothe ni mwakinya ha M-Pesa hafa M-Pesa-ini Sami eko Sami wa Tosu 0114 387 332 eo ngiri ingi 0114 387 332 Endire Henesh eko Sami Numwire arehe kindu atumia na tondu ngugite murekerwo ri meyo ngiri ni muguka tu titaguikaire wega urarutire mbeca ku nyingi u wenenge enge imwe agithie tu atire na thina no ni atuheigire mutimuhurire ruhiru wega maici ti nginyu haiya ici ti nginyu 125 Sami ndurehe ino ngiri ingi by the way twina uthoni waku mweri igiri na ningoka baba rehei Jose ni uheire kigeranio kiritu anga andu matire na mbeca kana kunyima okay andu mena mbia thank you woi bishop woi na twina igongona riaku mweri kenda we nana no nginya ugatuika archbishop muthenya ucio ukarara we archbishop mutimuhurire ruhiru wega ano nginya ngoka nduike muiro gituika ni ndirenda mundu wina ngiri mundu ngigwa ati ni akuriha thire wa mundu utakamuriha tondu ici ndigukuhenia ndugacokerio rora mutumia uyu Mwathani ndangiareka njonoke hema ng'ima thank you na mbeca thank you ino ngiri riu ndirenda kuoya kiria kiho namba 0114 387 332 unanire Kenya mbejikire ithano nigetha bara ndikanenehere mwena wakwa okone kirona andu makiuga na nikio taratuma we thank you baba 0114 387 332 Ruthu Kamande ni muona Ruthu Kamande aria mwatuma akono watuma toya tu uguo nigetha twike ithabu acio ni atatu mwana he mundu watuma no umwe mutumia president first lady we watoro ni ararugama uguo we no gatwika first lady hena mundu ungi watuma mwana ucio riu Jose ni ukubanga uria mugugika tondu riu ni ndarigwo uria tugugika ni nguyaura njugi ukiria kiho o mundu kiria na kio kai haria ona thi uige kiondo kiu haria riu ukai mwikire hau na ni nguyaura tondu wanjira ati ni njugire ngiri atumia ni hindi mararuta so pole rekei tunjoe tondu ukai ndakura Mwathani mwena uyu makinya 5 nguinuka ngiugaga nimeuona mkono wa Bwana ucio no wakeri na tutirarora na ndiratangatha niki president nake aheanire matatu bangi agituheire ciothe tondu prince no nginya uthereria andu mari maigana andu marauga ni aneanire ciari cigana tondu ni wega mauge bishop ni 300 ni na moigwa ciari 3 mutikaigirire family mukiugaga ni maheirwo mbeca nyingi ati riu nikio mutaramahe kuri andu marauga milioni mandamwira na manangai
Niĩ ndiarĩ ho no nĩ ndaigua nĩ matatũ na hena mũira. Matatũ mena mũira githĩ ti mama. Ndona rĩu mwaigua hatirĩ nĩ muoka gĩũkei tu. Ũguo nĩkĩo mũkũmaga. Makwendaga kũigua kana nĩ change mũno. 0114 Ukai ciarĩ matatũ 0114 387 332. Na biru ya thibitarĩ yarĩ 62. No ndĩmwĩkĩre breakdown tondũ nai nĩ ngũrĩtie. Gũthamio kũrĩa Kenyatta na kũrehwo gũkũ ciroka o ingĩ ta 62. Mwahota gũkiugaga andũ acio to matigĩirwo mbeca nyingĩ. Ndakwĩra mwaga kũrora family haha. 0114 387 332. Na ndaigua rĩu nĩ mwatuĩka serious rĩu nĩ mũndĩraigua cokera namba 0114 387 332. Ane nguiguĩte Senator Methu nĩ agũtũmanĩte. No gũtũmĩtwo nĩ Senator? Nĩwe? O ti mbeca sawa. No ũkũgeithania. Nĩ atheria hau. Auga mũrata ũcio wakwa ti mbeca agũtũmanĩte nacio nĩ ngeithi. Hena mũndũ ũngĩ? Njokera namba rita rĩa mũico nĩ 0114 387 332. Ruth Kamande. Kĩra rwĩmbo rugaga. Kĩra rũrĩa rugaga ũka Bishop tũine nĩtha nĩgetha tũcokie gĩthomo mwena rũgamai na igũrũ. Tago Bishop Ibrahim. Ũcoke rĩu wekĩra rũu. Wekĩra rũu we. Ũcoke rĩu ũnyitithanie tũkũina ibungo igĩrĩ ũnyitithanie na Joshua akĩrũgama akĩhĩta tũine tũcokie gĩthomo mwena ũyũ. Mũtikĩrũgame. O mũgĩũkaga akorwo hena kĩndũ uma nakĩo we ũkawĩkĩre oro hau coke ũhũre rũhĩ ũguo ongerera volume DJ wahothanĩrwo mbara-inĩ na hinya ke Ngai-inĩ tha na hinya ke igũtũra wĩ mũthingu nĩ tha na hinya ke Ngai-inĩ tha na hinya ke Ngai ndũkone hinya waku nĩ tha na hinya ke Ngai-inĩ tha na hinya ke Ngai ĩririkana Mwathani nĩ tha bora guo wega guo Amos Ora wega horo guo Amos ye mwega nera na inya Ngai nera na inya Ngai iwage amotumia mwega nera oyo na inya Ngai nera na inya Ngai wage amothuli mwega nera na inya Ngai nera na inya Ngai idukone inya kunera DJ ndagĩka ĩmwe rĩu tũrũgamĩte ũguo nĩ wega tũgĩe ndagĩka ĩmwe tu ĩrĩa tũkiraga tũkaririkana our bishop nĩgetha twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwake. Wĩra Mwathani amũige handũ hega nawe wĩ muoyo kuongerera matukũ maingĩ. Amen. DJ ĩkĩra Joshua akĩrũgama akĩhĩta. Na angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkũigua he kĩndũ ũkwendaga kuongerera he kĩndũ ũkwendaga tũrĩhe thirĩ ũcio ũkoneane haha. Twende DJ. Rĩu no wega ũine wega rĩu. Volume. Ongerera volume DJ. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana iria nyinyi arĩa othe marathiĩ rũgendo ĩmetwĩta Joshua na andũ ake Joshua akĩrũgama akĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwanĩra Ngai oya guoko igũrũ ũguo
ugere horo wale hau wale rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ aingĩ matire na tigiti na matire na irio na maĩ cia kũmateithia rũgendo-inĩ Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona ithuothe mwanega Ngai. angĩkorwo uma na kĩndũ kũruta gogo geka ũguo mũtumia ũcio Amos akiuga mũthenya ũcio anake ao nginya airĩtu ao makarigĩkaga nĩ nyota magakwĩra ta nyamũ ũcio akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe gĩtũrĩtungatagĩra Ngai ona ithuothe mwarega Ngai. Ngai nĩ ũguo akaniaia indo ciĩkĩrumi atũmire nake moragwo arĩa marĩ njamba cia Ngai magĩkwĩra njĩra ta nyamũ ũcio akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa gĩtũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwanega Ngai. Thakame ya mũndũ wa Ngai ĩgaitĩka njĩra ta nyamũ kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ ũcio akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. usiweke ingine DJ arĩa othe tũrathiĩ rũgendo eria ikĩrĩa gĩthau mũtigatũme gĩcario tũninanĩrio hamwe na Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwanega Ngai. Thank you so much. Thank you. Ikarai thĩ na rĩu na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda gwĩta chief kana ũrĩa ũkũrũgamagĩrĩra administration nawe rĩu tũtwehererie indo ici na Ngai nĩ agũkũrathima. Thank you. Mũraga mũtikana hũthie wabici ya chifu no yo nyũmba ĩrĩa yandĩkagwo office of the president o harĩa yako. Thank you mũno mwana Karongo. Kanitha atongoria kanitha mũrega inyuothe mwathani agocwo nyũmba itũ tugaga atĩrĩrĩ tũmũkumie Yesu Kristo amen. Ndikwamba kwaria mwana Karongo kũrĩ andũ marauga nĩ megũtũmĩtwo Karango good Karongo mũndũ ũgũtũmĩtwo nĩ tacio wauga senator twambe tũiguithanĩrie atĩ tũtiroka ha gũchafua ule mzee. Very true. Ni mzee wa heshima. Andũ arĩa mangorire mũthenya wa mbere manjĩrire he mũthuri wetwo na nĩ mũtongoria wa kanitha na tũkwenda kũmũthika gũkũ tũkiugĩmera gũtirĩ thĩna ona korwo nĩ rang'ata nĩ ingĩagiria ngĩkiuga nĩ akĩrĩho na ngĩcoka ngĩreherwo brother yake na nimemwona hapa yule mzee family ya mũthuri ũyũ wĩha tondũ no nyende kũmona matikauge gatwarĩ kũndũ kwarĩ chifu tũgeithania na moko thengiũ mũno maitũ na ciana ciake harĩa mũrĩ ngwĩciria no gũkorwo kwĩna chifu ũngĩ umĩte handũ hangĩ angĩkorwo gũkũ MC ũngĩkorwo umĩte handũ hangĩ ũngĩkorwo gũkũ Thengiũ Chifu. Niĩ ndokĩra ndĩ retired chief nĩ ndĩreherio gĩtĩ araikarĩra na ndĩ mũhonoku nĩ ngocaga Jesũ na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ndũgame mũno wa mbere ndĩmũgeithie
atungatĩri na bishop na archbishops na atungatĩri arĩa angĩ me mwena ũrĩa na ageni othe na arĩa othe marĩa gũkũ gwitũ. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire gĩatũma njigue nĩ ngũkĩra nĩ tondũ archbishop tũtũrĩte nake kanitha-inĩ. Niĩ njĩtagwo Rahabu wa Kĩirũ, ndaheirwo rĩtwa rĩu nĩ akũrinũ, ngĩroterwo ngĩrwo rĩu ndĩrĩtagwo kĩ? Rahabu. Na gwitũ thomire kanitha wa Israeli Junior gwitũ ĩna hau ũguo ha Biginano. Na hĩndĩ ĩyo tũrĩ airĩtu Johana Gaceni nĩ okaga na kazeti kwanja hĩndĩ ĩrĩa ciaumire rwĩmbo twarũinaga rwakanaga mwaki wa mburu. Ndĩrenda kũmwĩra mũtungatĩri ũyũ nĩ arutĩte wĩra na nĩtwatũrĩte tũmwendete mũno, na ona okĩte gũkũ nĩ angorete ndĩ cibũ na tũgateithania nake handũ na no ndĩraiguaga o ũguo na ndamũikĩria ngiri. Mũtigae ũkiuga ũyũ arakĩenda cibũ arakĩenda archbishop na ndarakĩmũtigĩrĩra. Ndamũikĩria ngiri nĩ tondũ nĩ mũndũ wakwa mwega na ndĩmwendete. Nĩ okĩte nginya gwakwa mũciĩ, ona mũtumia wake nĩ ndĩmũĩ. Nĩ thiĩte nginya harĩa kanitha-inĩ ũyũ ndĩawe harĩa gĩka magongona na nĩ tũrendanĩte na nĩ tũraumanĩtie ngoro. Ndĩrenda kwĩra bamĩrĩ nĩ pore mũno nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ baba wanyu, no Ngai nĩ ekũmũhe hinya, nĩ ekũmũhonia, nĩ ekũmũgiria maithori gwa kĩhinda gĩkĩ. Na nĩ njũĩ mwahona mũkariganĩrwo no mũtikanariganĩrwo nĩ ũrĩa anamũika. Ngai wamwe nĩ ekũmwĩka wega noguo guo tũkũmũhoera. Na nĩ thank you nĩ tondũ wa kahinda kau ndaheo. Thank you. Athani Jesu arogocwo. Amen. Thank you mũno. Niĩ ndĩmuoya mũkũrinũ tũgĩthoma nake. Nĩguo ti kũhenania arahenania. Ndĩ form 1 arĩ form 4. Nĩ mũniaru akĩruta maitũ mũniaru. Niĩ ndĩmuoya mũirĩtu mũkũrinũ na hĩndĩ ya airĩtu matiarĩ aingĩ akũrinũ. Thank you. Chief wa mani MC. God is good. Tumukumie Kristo. Marĩtwa njĩtagwo Veronica wa Mbui wa Nyoike, nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Mĩtĩ Mĩingĩ kana Ndibai. Nĩ harĩ The Sun akoragwo nakũu nĩkĩo tũkĩte. Kũrĩ bamĩrĩ, Ngai wa muoyo amũteithie na amũhonie ngoro cianyu nĩ tondũ gũtirĩ tũtingĩhota gũcoka ithenya rĩu no tũmũhenirie. No Ngai angĩmũnyitĩrĩra nĩ ekũmũhonia. Nguraro ĩyo ĩho no Ngai ũngĩhonia. Ngai ndake mũrathime na mwĩke wega. Amen. Amen. Ngamera we assistant chief. Thank you Madam Chief. Ni assistant chief. Kamere nigetha timu atige kũria nũ ũcio. Nĩ ndona roho waku. Wapi? Nĩ bouncer yakwa. Ndauga njĩtagwo Veronica wa Mbui wa Wanyoike na ndiĩ ndĩ assistant chief. Wow. Ona thirikari nĩ rahe airĩtu aingĩ wĩra rĩu. Tũthiĩte wega. Thank you, Chief wenzangu. God is good and all the time. Niĩ njĩtagwo Kariuki wa Gatungu. Kariuki wa Gatungu nĩ mũcera wa mbarĩ ya Kĩongo. Nĩwe mwaigua werwo arĩ na atumia 8. Nĩwe ũyũ ũrũgamĩte haha. Na njuge Johana nĩ wa mama. Mamu wao na baba witũ nĩ agĩthaku nĩ ngurunga ĩmwe no ti ĩrĩa ya mahiga. Njuge nĩ wega ndĩrĩ ndathiĩ mathiko ma akũrinũ hau mwathani agocwo. Na reke njuge Gaceni ndĩmũtungatĩte tondũ nĩ ndĩagĩkoragwo na bamĩrĩ yake kũrĩa Magĩna, onake no ndĩmũtungatĩte na ndĩrĩ o mũnyinyi o ũguo. Nĩ ndaigua mũthuri uma haha gweta hĩndĩ kwarĩ na mbĩtĩka na nĩ ndamwarĩirie na akĩnjĩra he mũthuri mararirie nake, no gũtirĩ kũndũ gũtarĩ kĩgera kĩgaragaraga gĩkaga kũrĩa kĩrĩa kĩngĩ, kana tiguo? Na nĩ ndaigua ũhoro wario na nĩ ndaiguire handũ thithire kũnyua cai ndaigua andũ makĩaria ũhoro wa kwaragia ndeto cia mũndũ rĩrĩa ahurũka. Reke ndĩmwĩre nĩ kĩndũ kĩna thoni na kĩna magigi. Kaba warie ciakwa njega rĩu ndĩ muoyo na waria na ndũrĩ kĩndũ weka kĩagĩrĩire. Njuge mwĩtĩkĩre tũhurũkie mũthuri ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na bamĩrĩ yake. Mũngĩgĩa na ũndũ
munjurie nĩ ngũmuonia njĩra nĩgetha makinya mau mangĩ mathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maũndũ macio nĩ njũhĩgĩrĩire na no ndĩrakinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Njoke ndĩmũthaithie andũ aitũ, mwĩtĩkĩre ngoro cianyu cigĩe na thayũ. Mũtige kuona thirikari njũru, mũtige kuona maũndũ moru, tondũ mũtiũĩ nĩkĩ Ngai atũigĩire. Tũhoe, angorwo we nĩwahĩtirie, wĩre Ngai akũrekere, angorwo nĩwekire wega, wongererwo wega ũcio. Cukuru nĩ iragomwo, ũkaigua ciana irera mwarimũ one term. Na nĩ principal matũraga nawe kĩ? Cukuru, korwo Ngai no amũteithie roho wanyu. Roho ũcio wa one term na two term, twambe tweterere nginya harĩa tũgakinya 2027. Ĩrai anake aitũ moe kura, tondũ niĩ ta wabici ndĩ njũĩ anake aingĩ matirĩ kura. Na kura no ĩngĩtũteithia gwĩka maũndũ marĩa mangĩ magĩrĩire. Thirikari cianakorwo kuo, na no cigũkorwo cirĩ o kuo. Thengiũ mũno, Ngai twamũrathime na mwĩke wega. Thank you. Kana ti wega ũguo andũ aitũ? Ĩni, twĩtĩkĩre. Na kanitha tafadhali. Kanitha tafadhali. Andũ aya nĩ merwo ma. Nĩ merwo ma, tondũ nĩ marauta kanitha mahĩtia. Merwo merĩa ĩho, mũndũ aigue ruo rũmũteme, kĩronda kĩahona nĩ akamenya nĩ erirwo ũrĩa kwagĩrĩire. Na twariona anake acio aitũ tondũ marathiĩ nginya kanitha. Nyũmba ya Ngai ĩraiywo kĩ? Nĩ kĩraiywo nyũmba ya Ngai nĩ anake aitũ. Nĩ gĩkĩhĩtanĩte rũrĩrĩ-inĩ rwitũ. Tutuĩke nĩ tũrahũrana ithuĩ enyewe. Mũndũ akarũgama agatũhũra ithuĩ enyewe. Twathũrwo na twethũra andũ aitũ. Nĩ njiguaga ndĩ na ruo rũingĩ mũno tondũ niĩ njũĩ ũrĩa kwanahũrwo kũrĩa Moro, ũgate indo nyingĩ, na niĩ ndingĩenda mbara. Twarĩe ciana citũ andũ aitũ na twĩtĩkĩre. Njoke ndĩmwĩre ũũ, tondũ njũĩ haha nĩ andũ mekũria ciũria, ona nĩ ndĩrahurũkire wĩra, rĩu niĩ no karendio ndĩrathikĩrĩria na ngerora TV ta ithe wa ngĩna. Thengiũ mũno. He mũndũ ugire nĩ atũmĩtwo, na nĩ ndauga twĩ mathiko. Mesa tutaandaa 2027. Hiyo ingine isiletwe hapa. Chief na kĩgongona Archbishop, andũ a itũra rĩrĩ Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Wa mbere nĩ kũruta rambirambi ciakwa kũrĩ family. Actually ndonire rita rĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa Karangũ wamũpostĩte in your wall, na ndiramenyaga nĩwe ainĩte rwĩmbo rũu rwega mũno, ona ndiamenyaga umĩte matũra-inĩ maya maitũ. Njuge niĩ nyumĩte itũra rĩrĩ rĩa Aspod ya Kamaguta. Archbishop thomire cukuru ũyũ gwitũ nĩ haha rũgongo haha Kitiri. Wa mbere nyambe ndute rambirambi cia Senator wa Nyandarua mũndũ gwĩtwo Kaba Methũ. Ndangĩhotire gũka mũthenya wa ũmũthĩ tondũ mauma na andũ megũthiaga mekũrĩa mwena wa Embu, no anjĩra ndute rambirambi ciake na njĩra tũrĩ amarĩ haha hamwe na inyuĩ na mũthĩ na mbere na kũmũhoera. Mwathani arogocwo. Ngĩrĩkia njuge andũ a itũra rĩrĩ haswa a Kitiri, nĩ ndĩmũcokagia ngatho cia mwanya mũno tondũ nĩ mũkũririkana gĩthurano kĩu kĩrahatũkĩte nĩ twateng'eranĩtie mũno, twarĩ andũ 14. Archbishop andũ aya manjĩrire makĩnjĩra wega, mũndũ ndambaga gwatha bũrũri atambĩte gwathana gwake. So makĩnjĩra twakũrora ũguo nĩ tũrona wĩna maũndũ mega na wĩna kĩoneki kĩega, no amba ũthiĩ wethe andũ ũgĩcoka gũka nĩgetha twĩke atĩa mũndũ ũcio mothe tũke tũrorete. Na thaa icio ũngĩjĩta tũgĩcamia nawe ũnjĩte Baba Stella ndũgĩkorwo hĩtĩtie, no tũrebanga maũndũ macio nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Andũ aitũ no nyende kũmũhoya twĩ na mbere na kũhoyanĩra, tũhoere mbeũ njĩthĩ ona tũhoere bũrũri. Ithuĩ tiguo andũ aitũ, tondũ tũngĩaga kũhoyanĩra tũhoere andũ ethĩ na tũhoere bũrũri no twage gũkorwo tũgĩteithania. Tiguo andũ aitũ, niĩ ndikwenda kwaria mũno na ndikwenda kũrĩa siasa, tondũ siasa mahinda maya ti ma siasa. Tiguo mahinda make nĩ tũkaria siasa, na Ngai wa mũrathime. May God bless you. Asante sana. Thank you. Amen. Thank you mũno. Ngwĩciria tondũ tũkire kũhurũkia mũthuri ũyũ nĩ ũru mũno gwĩkaga baratha mathiko-inĩ. Niĩ ndiĩkaga baratha mathiko-inĩ, ti wega tondũ andũ aya mena ũndũ ũrĩa marongoretio wa gwĩka, na andũ aya matiumĩte haha no marĩthi kũnene. Ngwenda kũheana rambirambi ciakwa cia MCA wa Karangatha. MCA anjĩrire mũrata waku nĩ ithe ũrĩa na mwĩ hamwe
na MCA wa guku ajiria ngane aiguite he mukurino urathikagwo handa ekumenyaga ni uyu ndakimwira tu ni ndiroka ni gwikinyira birabu ciake na ni ndagiciria mwacio mukira gwiciria ingiaria hakwa ndire mugeni na kurino ungithikwa ni gukora agitwe ndugu he bishop wi haria cio ni murata wakwa muno tucemanagia nao tungirwo twarahura hani tukwarahura na inywe ego ndire mugeni muthuri hani murata wakwa na njitagwo mugo wa Mwangi gwitu ni haha uguo Hang'othi na njuge ni thengio muno family ya mutigaire oguo chief augire Ngai amugirie maithori na ndeto ici irario cia muthuri utondu ngona kiundu gikianirirwo mathiko-ini Karangu urugama uguo kauga ati ndeto ni kwenda tuitaragio mathiko-ini mambo ya umse ni yake na familia yake biri ici urona tukihothiria tuma haha uguo igwire akiuga atiriri haria tugomanite ni haha tumuteithie ii mambo ya umse wacha irare alivyo rara ti wega muno ndikwenda kuingirira muno to ndikio no ni wega na ni twageire kanua muno gikuyu nikio turumagio rira tweciririo ni kanua gake gaitu muthuria na family yake na ni ri thimu ni hinguraga na thimu ithoni muno ndiri thoni kire wahingura no kireha na kirehaga tuliza hawa familia tuliza watoto wake tuliza bibi yake tuliza wenzake nie gwiciria gukinyia hau na muthuri wake hurukio wega hau guthi kuhurukio na acui atiriri andu aria marokite tondu manjuragia ciuria togwika ũũ nĩ gũkũhĩtana togwika ũũ gũkũhĩtana ithuĩ twĩ mbarĩ ĩrĩa yaragia na karatathi kũndũ na kũtio tiga gũtinda ũgĩtwara ndeto nyingĩ na harĩa ũreka hahorere ũguo hahorei kana ũke ũnjũrie nĩ ngũkũhe anja niĩ nĩ ndĩ anja ĩni thengio mũno. Thank you makofi mega kũrĩ cibũ nĩ atũtwarithie wega coke ũnyithanie hĩ ciaku rĩngĩ tũrĩre Karangu wa Mũraya njega ithe ndatũtwarithie wega makofi mazuri mwathani arogocwo tuthiĩte ũguo tũrĩkĩtie tondũ na he rwĩmbo tũtanĩine rwa mũtungatĩri ũinĩtwo uga ndũ kũinwo rũinagwo ndĩna mũrata ndũire ndwaranaga nake ndarĩ ihingwa rĩa njarĩria na niĩ ndirĩ ndamwarĩria ndamũria rĩrĩa kainũka ndanjara etagwo gĩkuũ na noĩ nĩ niĩ atũraga etereire mũrata ũyũ wandakaragia tondũ nĩ wakĩa hinya wende kana ndwende nĩ mũrataguo ta waikarĩte o hau ũrĩ mũtungatĩri aumire nyũmba wega arathi mũcemanio wa atungatĩri State House ararwarĩra kũ no twĩrwo ndanahurũkĩra kũu mwathani arogocwo no imenyi nĩ nyingĩ gũkũ social media no meharĩirie kuo ũrĩa gũtarĩ na gũtikĩrĩ na ũhoro ndĩra tũthiĩ na ihenya na mũtikone tarĩ ndĩracerithĩrie nĩ maũndũ maingĩire na mwerekero ndĩraheo nĩguo ndĩrabuata Bwana asifiwe sana na nĩ ndĩramenya no tũthiĩte wega hĩndĩ ĩmwe ndarirwo nĩ mũndũ mathire kwĩhinga nĩ bishop ahunjĩirie ũhoro ũcio na ngwĩciria atua kũhunjia nĩ gũtwĩra mathi kwĩhinga nyina wa ndũmũ akĩhũta na tondũ no ĩhokeirwo thiomi-rĩ akiuga hey kwarĩagwo akĩona atungati maheo gĩtheri macabaci na nyama acika makĩo gĩtheri akiuga hey gĩtheri fancuta cabaci onana watungati makĩmenya ũyũ nĩ magego maratura agĩtĩrwo kĩ agĩtĩrwo cabaci na nyama rĩngĩ twahota gũthiĩ wega niĩ ngwĩhoyetwo na nĩ ngeretie kũrega mũno andũ a Ngai no ndathinĩkĩrĩrio mũno mwathani arogocwo ngũregetie kũgera ũhoro wa mbica no ndaiguithĩka atĩ ĩrarĩ request nginya ũhoro ũcio wa family ũguo na family ndeta family tũhũrwo mbica na ihenya getha tũheo kiugo kĩa Ngai tũrĩkie ndĩtiguo nĩ mwanjĩtĩkĩria mũtikĩũrĩa rũhĩ rwega kamera ĩ haya mbica nĩ kamera ĩrĩkũ ĩrahũrana mbica nĩyo na ihenya haya ndĩra nyina wa Cikũ mama Cikũ rũgama harĩa haraka wĩyũmĩrĩrie ũcio akĩhera ho ciana ciothe ndauga ciana kĩ na mũhũri wa mbica arĩa makinya ho kahũra tondũ rĩngĩ kũrĩ mathire gwetha kĩrĩ rĩngĩ twahota gũtindaga tũgĩeteire mũndũ ciana ciothe cia askofu iria imwĩtaga baba ciothe cikorwo ci hau nĩ mũngĩambĩire kwĩharĩria
ahana arichu othe ndiramwona mwi how are you ciana ciothe ciana ciothe na mutikahurunjuke bici ihuragwo na ihenya icio ticio ciothe ciana ciothe turai nacio handu ciumire hureo meha watoto wote kibieni ciana ciothe ciana irugamite hau nigetha tutikarute wira maita meri irugamite hau nyina wa hana ukorwo ugiuka ukirioka hora nyina wa hana ciana ni ciokire ni mahurwo mwehehere nyina wa hana atigwo na ciana ciake na muikare wega kaundu mbice kumunyita ni ndaugire uguo ni gitagwo Amos mukaringikaga ciana cio nyina hana ciana ciake ndu ni muikarire uguo Naomi eko ikuhurwo kiundu tondu mutiraio kubanga na ihenya Naomi na ciana ciake ciana cia nyina hana cihurwo na nyina hana haya ciana cia Naomi tigathi hanene nyina hana na ciana ciake anyina ciko meherere riu mahurwo haya nyina hana ciana ciake Naomi ndugathi hanene nawe murwo na ciana ciaku ni family ni uguo weka ati ukauganga ni uguo ukamonia ni uguo Naomi na ciana ciaku ho sisters na brother sister na brother ni mugucoka ho ukababa itu akorwo hakiarĩrio ciana iria imwĩtaga guka Bithwell. Where is Bithwell? Bithwell. Be sure you my sister na brothers. Her sister. Ndiramwona. Bithwell how? Sister ndiramwona. I don't know brothers. Na mundu agokangagira waigua ndagwita tu ukatuka undu ya na sister tutie kuogera mbica baba itu ni iguthie muno ni kuingirwo ni wira ciana ni mwitaga guka acio makomaririe ciana ciana cietagwa Bishop Guka. Very good. Bishe ihurithane hamwe na ya mamwitaga baba ria keri. Kedini horocio. Icio ye mwitaga Guka na baba ria keri nicio ici. Giuma hau. Andu othe metagwo Gaceni. Ono wako. Haya, Gaceni, mundu wetagwo Gaceni. Mwana wothe wetagwo Gaceni. Gaceni. Litwa Gaceni. Thank you. Ngai amurathime. Aya nĩa? Gaceni. Nĩ Gaceni. Rugamai hau.
Thank you, thank you, thank you. Bwana asifiwe sana. Ndenda guthii haraka. Ndikaria ihinda ria atungatĩri. Ndikae kuma haha mandakarĩire. Turenda tuthii kinya rĩu rĩngĩ. Na tuthiĩte wega. Ndenda atungatĩri rĩu njĩtĩkĩrio tondũ ndihota kũgania mahinda maya. Mũtungatĩri wothe wĩtagwo pastor, deacons marugame na igũrũ. Rugama na igũrũ ndĩmũtambũre. Mũndũ wothe either nĩ wa kanitha wa Korino, thi wa kanitha wa Korino, ingĩhoya mũrugame na igũrũ harĩa mũrĩ. Tungatĩri othe rugama ngai tu please nigetha tutwarange ihinda rĩu. Mũtungatĩri wothe, pastors na gũcoka na thĩ ũkababa itũgeithanie handũ hao. Ĩkai ũguo, ĩkai atungatĩri ũguo. Mwathani arogocwo. Maũndũ irũhĩ rwega. Gatũgeithio nĩ ihenya rĩa ngeithi tu nigetha tuthiangĩte horo ũcio ũkorwo wĩ mwega. Ndamugeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arokumio. Hamarĩtwa njĩtagwo mũtungatĩri Stephen Wangura na hunjagia na Mothers of Christ, na Ngai arokĩmũrathima o ta ũguo cibu ekugĩte. Ona niĩ no ngũtũmĩtwo nĩ Mheshimiwa Kamwana nderwo ndĩrehe pole na ndĩmwĩre Ngai arĩ hamwe na inyuĩ. Ngai aromũrathima. Amen, amen. Na merwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aratũma pole agatũma kĩndũ nigetha ũhoro ũcio watiga gũkorwo arĩ oro ũguo. Mwathani arogocwo. Kana tiguo rambirambi acimiwa macie gũcoka gũtũma rĩu oro ũguo magatũmaga na kĩndũ. Ithe ndũigua twĩna maũndũ maingĩ ĩni tani ona ingĩ twa gũtũmana no nginya andũ mane na kĩndũ. Ndĩrenda reverend senior pastors rugamai na igũrũ. Reverend senior pastors matirĩ kuo acio tondũ nĩ mahana matakĩrĩ kuo. Reverend Timothy ti wakuo. Reverend Timothy ũkũgeithania andũ handũ hao na kwanza ndũkũrũgamĩte. Maũndũ irũhĩ rwega. Ndũĩ rĩu nĩ inyuĩ mwarega kũrũgama nĩ njũĩ mekwo ingĩ. Mwathani arogocwo. Mũrega inyuothe atungatĩri nĩ mwathakara mũno. Mwathani arogocwo mũno. Thank you senior nĩ ũndũ wa kũhe kanya ga kũgeithania. Mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Johana Gaceni Archbishop nĩ mũrata wakwa mũno na tũraikaraga itũũra rĩmwe, na assignment ya mũico ĩrĩa tũrekire na Archbishop nĩ mũndũ ũmwe wa thiritũ itũ atonyete handũ hendagio ngũrũwe, na ngĩkora mũthee arũgamĩte hau anyona na akĩrũgamia ngari ngĩcoka kando akĩnjĩra ng'ania nĩ atonya haha na tũtigwĩtĩkĩra. Na nĩ ndathire ngĩganĩra mũthuri mũrata wakwa harĩa ũgwĩtwo Kĩmunyi na akĩnjĩra tũraima ngĩmũrekere njige ngari kando ya tondũ nĩ tũkũgũthwo nĩ mabathi. Ngĩkĩiga ngari tũgĩkĩmweterera oima akĩnjĩra ndarũgamia ndungata ĩno tondũ nĩ tuona watonya na hatirĩ kĩndũ kĩngĩhendagio. Nake mũrũ wa ithe witũ agĩtũtarĩria ũrĩa ndagĩtarĩ aramwĩrĩte. Rĩu agĩkĩrwo maũndũ nĩ merĩ, wĩtĩkĩre ngũhoere ũhone kana ũthiĩ ũrĩeyo ũkue. Rĩu njamba nĩ ndĩrakĩmĩonaga kũu na mũthee nĩ agĩthiĩ arutĩte wĩra mwega wa Ngai. Rĩu nĩ mũthuri mwega. Thank you mũhũri irũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ haha tondũ nĩ wega rĩngĩ kũ appreciate wĩra ũrĩa mũndũ arutaga. Nĩ mũtĩigua wĩra ũrĩa arutĩte. Ndaririkana o rĩmwe. Mwathani arogocwo. Ndungata ya Ngai rĩu haha Maina wa OTC tacoka na ihenya. Uka na ihenya. Reverend Maina wa OTC. Mũndũ wa Ngai arathimĩtwo na kanitha mwega mũno na wĩna kĩhingũro ta twĩre nĩ kũnanĩrĩ na ihenya. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ wa kanya kau ndaheo twĩna kĩhingũro gĩa kanitha mweri 27 wa kenda harĩa bypass ya Rwai. Wĩka makisi ũngĩa ngari cia gũthiĩ Rwai ndũgũkinya Rwai tũrĩ o bypass uge wĩgo stage ĩtagwo Samata kana harĩa rũĩ rwa Nairobi rũhĩtũkĩire. Wĩ hau stage nĩ ũkuona kanitha mũnene wa ngoroba na mũngĩgoka nĩ ngakena Ngai amũrathime. Nĩ tũgoka tani ũkanyona kũu tene Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ndĩrenda rĩu andũ arĩa metagwo bishops rũgamai na igũrũ njĩtĩkĩrĩke nĩ inyuĩ mabishop marũgame na igũrũ rũgamai na igũrũ. Mwathani arogocwo. Ithuĩ na igongona githĩ tiguo ngeithi tu nigetha tũcoke igongona no rĩanyu hũrĩrai atungatĩri acio rũhĩ rwega mageithie ũguo tũcoke tũgeithio nĩ mũtungatĩri ũyũ ũkaha baba witũ on behalf ya bishop wothe tũgeithie mũtigĩre mũthuri ũyũ rũhĩ rwega. Jesũ arogocwo.
mutikaria ngurwe mwathani arogocwo tagwo muciri wa Kimeni gwitũ nĩ Limuru no gwakwa nĩ Naivasha utungatĩri Gacheni twamenyania mĩaka ya 70 hĩndĩ ĩyo ndarutaga wĩra wa matatũ koguo nĩ hanene ndutĩtwo nĩ Ngai mwathani arogocwo na nĩ twarĩ ndũgũ twaikaranga mwaka wa 79 nĩ ndaingĩrire bamĩrĩ-inĩ yao na ngĩgĩa na ũthoni kuo na nĩ twacokete gũikara mũno tũtonanĩte no ta mĩeri 6 nĩ tũracamanirie handũ na twacamania akĩnjĩra nĩ araikara atekũigua wega no na rũciũ mũthenya ũcio ũngĩ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra tũcamanie handũ ndĩmũteithie kaũndũ arenda ndĩraũkiuga nĩ ndĩmũĩ na ndĩamenyire ũhoro ũyũ thikũ ta 4 thikũ ta 3 na ũguo nĩguo ndĩ gũkũ ndungataga na kanitha wĩtagwo God's Covenant kĩrĩkanĩro kĩa Ngai ũtungatĩri Ngai amũrathime Bishop Ngai amwĩke maũndũ mega tũriai kĩrĩgĩrĩro he mũthuri oiga andũ mahe ũrĩa nĩ cibu oiga andũ mahe ũhoro wa ma matekũhithwo mwathani arogocwo na ningĩ andũ merwo marute wĩra ndĩrathire handũ ndĩraconoka mũbunjia Bishop akwĩrĩirwo nĩ mũtumia wake atwambĩte tũgacamania nake handũ akanjĩra no thia na ngari ya goro mũno Naivasha na ngĩkĩmwĩra no wega no ndĩ macaka-inĩ ngĩigua no tũhothire mbia kũgũrwo kaburoti mũtumia athikwo ho mwathani arogocwo koguo andũ mahunjie na marute wĩra Ngai amũrathime amen oi tumahunjie na meke atia Bwana asifiwe sana ni hau ndingĩaria tondũ ũguo noguo ukirikana ata Simon Ben Bwana asifiwe sana kuna kuma mbere nĩ Ngai ũĩ rĩtwa Jehova Ngai rĩngĩrogocwo niĩ ndĩra twĩhokio kĩa Ngai twĩhokio kĩa Ngai nĩgetha rĩu tuthiĩte wega sema amen njĩka ũguo rũgama na magũrũ maku mũnjĩra tũratũhunjĩrĩria njuĩ nĩ mũhunjia mũũgĩ rũgama na igũrũ kanitha wa macakaya eni ndauga kũrũgamwo na igũrũ tondũ nĩ mũrie ndongorie harĩa rũgama na igũrũ Bwana asifiwe sana ndĩamenya gũkũ guothe itũ rĩa Kristiano githĩ tiguo to tũrari horo wa Jesu Kristo ũrĩa honokanagia tĩa kiugo kĩu gĩake ona akorwo nĩ gũkĩmena ũrĩa ũyũ ũraria kwĩrwo rũgama na igũrũ rũgama tu tondũ noguo wega nyitithania hĩ ciaku Bwana asifiwe sana Ngai ameni hũra hĩ ũguo tũraina rĩrĩa Jesu agacoka agĩrema nagĩ ota kĩwandie nakalama nagĩ thank you mũno nĩ tũikare ithĩ na Ngai twamũrathime rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Bishop Ibrahim na Ngai nĩ mwega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ na nĩ nguga tu nĩ pole mũno nĩ tondũ wa family na nĩ tondũ wa Ngai ona nĩ tondũ wa kanitha wa Hosana Israeli nĩ tondũ niĩ ndĩ ũmwe mwana wa Hosana Israeli kuma Ondoha Kĩremba 1990 na nĩ ngoretwo ndĩ kĩgongona-inĩ tũgĩtungatagĩrwo nĩ ndungata ya Ngai Bishop Gacheni Ngai twatũrathime haleluya Ngai akumio akũrĩ no magakuga ameni andũ Ngai ameni Bwana Yesu asifiwe haleluya na rĩu nĩ tondũ wa Ngai niĩ ngũthiĩ hiũhĩte mũno ndikwaria maũndũ maingĩ no ngũthiĩ kiugo-inĩ direct nĩ kwenda ndungata Ngai Zakaria yũke nĩ tondũ wa gũthomera na njuge niĩ tini njũĩ kũhunjia mũno kũrĩ archbishop bishops na atungatĩri arĩa angĩ othe na mapastors na nĩ wega mũno nĩ tondũ wa Ngai nĩ kũhe chance ĩyo nĩgetha tunjarie o kiugo kĩa Ngai nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ thĩinĩ wa mũthĩ wa mũico wa ndungata ya Ngai nĩ ndonekana tu nĩgetha njarie kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai hamwe na andũ ake rĩu nĩ tondũ wa Ngai ngũthiĩte direct kiugo-inĩ kĩa Ngai na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na tuĩke wega mbogeithia andũ mwathani arokumio
Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Bishop Zakaria Kimani wa Macharia. Ngai witũ amũrathime. Amen. Ngai tũigue kiugo kĩa Ngai. Thank you. Ndenda tuthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Zakaria 2. Ndenda kwaria ũhoro wa kiugo njata. Ndenda kwaria ũhoro wa njata kana njarie ũhoro wa kĩoneki kĩa mũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ngai arogocwo. Amen. Hallelujah. Na ũrĩa gĩthiaga na ũrĩa gĩkoragwo na ũrĩa Ngai akũndeithia ũguo nĩguo ngũtwarithia. Na andũ aingĩ mũno matuĩkĩte oragi acioneki na oragi kana rigĩrĩria anjata cia arĩa angĩ. Na nĩ njuge ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Aingĩ arĩa mendete Ngai na makoretwo moĩ ũhoro wa Ngai nĩo matuĩkĩte ihĩnga na ihingi cia arĩa angĩ matigathi na mbere. No nĩ kuga ũũ tore Ngai atũraga muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Muthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ ekũhingũra nĩ ekuohora. Kĩrĩa gĩothe kĩohirwo na kĩrĩa kĩrĩ gĩaku nĩ gĩgũcoka tondũ wa hinya wa Ngai. Nĩ tondũ nĩ Ngai ũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ ti niĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Reke tũthomerwo na nĩgetha ũhoro ũcio ũthi wega. Tũgũthoma maandĩko thĩinĩ wa Zakaria 2. Yes. Na ngwambĩrĩria kamũhari kemwe. Yes. Ningĩ ndĩratira maitho ndĩrona mũndũ. Yes. Ũgwete rũrigi rwa gũthima naruo. Yes. Na guoko gwake. Nĩguo. Ndĩrakĩmũria atĩrĩ. Wathiĩ kũ? Nĩguo. Nake anjokeria atĩrĩ. Yes. Ndathiĩ gũthima Jerusalemu. Nyone ũrĩa wariĩ warĩo. Nĩguo. Ũigana. Yes. Na ũraihu warĩo. Na atĩrĩ. Yes. Mũraika ũcio tũraranagĩria nake aroimagara haragĩcoka haraumagara mũraika ũngĩ. Thank you. Bwana asifiwe. Ameni. Nĩgũtire ndatire maitho kana ngĩgena itoko ngĩarĩrio kamuhari-inĩ kau ka mbere atĩ nĩ kuona ndona. Bwana Yesu asifiwe. Ameni. Kana nĩ kuona ndona na ndarĩrio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Reke tũnyite kau ka mbere. Tũthomera rĩngĩ ho kau ka mbere. Ningĩ ndĩratira maitho ndĩrona mũndũ ũgwete rũrigi rwa gũthima. Nĩgũtira ndĩratirie maitho ndĩrona mũndũ ũgwete rũrigi rwa gũthima kana futi. Ũndũ ũcio ateng'erete athi agathime itũra, athime wariĩ warĩo na athime ũraihu warĩo, ona gwata ũtungu no ceke ngwĩhoka. No ciugo ci atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ agĩteng'era kana akĩaria kana agĩthiĩ nĩgetha ikinya rĩa gũthima itũra rĩu rĩtagwo Jerusalemu. Athime ũhoro wa wariĩ warĩo ona gwata aũthime ũhoro wa ũtungu waguo. Nĩ kwenda kila mũndũ ekĩre hau na atuĩke we nĩwe Jerusalemu. Na nĩgetha ngĩona itũkorwo ngĩkwarĩria atĩ Jehova Ngai ũmũthĩ no mwake gũkwarĩria. Nĩ kũndũ metagwo makoragwo na spirit kana spirit ciĩtagwo monitoring spirit. Mabuataga ũrĩa wĩikaraga, mabuataga ũrĩa wĩkaga ona gwata nĩ ũrarĩ. Tahe mũndũ ũmwe wamakirie mũno andũmĩire hingo ĩmwe kĩhunjia handũ ngĩcoka gũikara thĩ akĩndũmĩra kabica karĩ ka 1992 ũrĩa ndahanaga na nĩguo ngwĩtambũrĩte. Andũ acio nĩ andũ arĩa gatagatĩ-inĩ kao mendaga gũgũcokia thutha makuonie we ndũrĩ ũndũ ũhana. No nĩ kwenda gatagatĩ-inĩ gaku ũtaũkuona ũnyite. Ona kana no moe ikinya rĩa gũgũthima. Ona kana no mamenye ũtungu waku na ũraihu waku. Rĩu nĩ kwenda thĩinĩ waku ũmenye ũmũthĩ aciũragia njata kana ateng'erania njata matirĩ hĩndĩ ũmũthĩ megũkorwo makĩruta wĩra tondũ nĩ Ngai hamwe na andũ ake. Ũcio nĩ wa mbere. Ũcio oka nĩgetha athime itũra. Nĩ kwenda kũmenyithia atĩ nĩ kũrĩ na ũngĩ kũrũka hau kĩanda. Haragĩcoka haraimagara mũraika ũngĩ aramũthagania. Nĩguo. Arakĩmwĩra atĩrĩ hanyũka ũkarĩrie mwanake ũcio ũmwĩre atĩrĩ Jerusalemu guothe kũrĩtũragwo ta ũrĩa mĩciĩ ĩtarĩ mĩirige nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ akuo magakorwo maingĩhĩte. Tareke tũtwarane nĩ tondũ wa Ngai. Rĩu wa mbere oka gũthima na oka kũmenya mũikarĩre na mũtũrĩre ona gota oka gũthima nĩkĩ wĩ nakĩo. No nake wa kerĩ nĩ oka gũthagania ũcio oke amwĩre atĩrĩrĩ itũra rĩa Jerusalemu rĩu rĩtingĩthimĩka. Ndenda kuga mũndũ wothe wĩna Ngai na ũcio ũtuĩkĩte ta Jerusalemu ũcio ndangĩthimĩka. Nĩ tondũ Jehova nĩ amũtuĩte ta itũra rĩtarĩ rĩirige nĩgetha rĩingĩragĩre ũtonga mwena wa kĩanda rĩkaingĩrĩra kĩrathimo mwena wa rũgũrũ rĩkaingĩrĩra mwena ũyũ ũngĩ kĩrathimo. Nĩ tondũ we ndũngĩthimĩka. Oka kwarĩria mũndũ wothe ũrĩtwo nĩ hinya. Oka kwarĩria mũndũ wothe ũtindĩkĩtwo. Oka
wake wathirire. Amen. Nderorera kanyamu nderorera haria ndona muiritu munini muno andikite ati rwimbo rwa rukaino mathiko-ini make na akauga ati we thiini wake ni enogetio ni muturire. Ndiamuna kwina stress ya andu a Ngai urathi ugakora na mundu ugakora nginya ni areariria na ni mundu munini. Ndenda ndimwire atiriri reke twitikire ku understandana uka understand ucio ngi utige guthurana kana kumenana tondu ukimenya niki kiratengeria ucio ngi tondu maundu ni macenjetie. Urathi ugakora ati mundu tariu he brother yakwa umwe arethaga kiratu gikuguru ahora gikiratu yakwa gikuguru tondu meciria-ini make ona kana thiini wake ni kwina maundu maria maratengerania nake. Ndenda tugie na ku understand na andu a Ngai tunyite atiriri ona kana ni gukumagara uria guka gututhima ithue nigetha amenye uria tuikarite nigetha amenye uria tuhana. Jehova Ngai uria turaga muoyo ni atuma wa keri akiuge atiriri Jerusalemu ndingithimika ona gwata Jerusalemu ndiguikara tari itura ririge ndiguikara ta itura ritari ririge. Amen. Na atiriri bishopu mundu uria uguthia guthima Jerusalemu kirikaniro kiuga eguthia kahora eguthiaga muno kahora muno wake ni egutengera muno ucio kuhonokania kana kuga atiriri ucio wake riri ucio kuhonokia nyumba yaku ucio kuhonokia mucii waku ucio kuhonokia we mwene ihenya egutengera ucio tu waguthika hora. Amen. Ucio tu waguthike ucio tu waguthika hora. Ngai arike kuhota no nduyu ri thoma inya kamuhari kainya gekuga inya ane kurekia ru ndirarikia inya twambiririe imwe tondu kiugo ni gitindikagwo muno na kiahunjio muno mathaa magathira. Riu kiugo gigithiaga kihatikitwo no ni ngugithia uria Ngai akundeithia. Ndenda kuga ucio werwo ndeguthimika ucio werwo ati thiini wake ndari na rita aririgererio. Ndenda tuthome inya tuigue niki na ki mundu ucio gutuika. Ningi muraiko ucio turaranagiria nake aracoka ngora. Riu ningi o muraiko uria ucio aratengeria guthi kuregana na uhoro wa guthimwo ri aracoka ria keri arangora aranjukiria hota uria mundu arahoragwo toro akakuga mundu wothe ukomete kindu giake gigathie mundu wothe ukomete kiheo giake gigathie mundu wothe ukomete ni tondu wa stress kana mathina agatinde kunero mehinya kumukira. Riu Jehova ni arahoka nigetha kuringaringe na agukiria uthie uthie destiny ni yaku tondu ni Ngai ukiragia mundu nake aranjukiria arakenjuria atiri ucio aranjukiria aranjuria atiri niki urona we Jerusalemu we niki urona na nie ndirakimucokeria uhoro ndiramwira atiriri nikuona ndirona muti wa kurugamia matawa ndoka kuga thiini wa ritwa ria Ngai uge amenikana wage no kiugo ni giki hari uri omwe tu uraririo ni kiugo kia muthenya wa muthi. Amen. Uragite kuona mbere uragite guthi na mbere muturira-ini urahingirwo njira yaku ni aria maturaga mategenagia nawe ndoka kuga atiriri maitho riu ni mahingurwo ki maitho mekuona kuona muti haleluya muti wa dhahabu na ni wagucuria matawa muti ucio ni wagucuria tawa wothe ni wa dhahabu theri. Riu kuma riu gutire guthindika ringi kuma riu gutire kunyaririka ringi tondu Ngai ni acenjia life acenjia muturire waku na wena bakuri ya gwikirwo maguta iguru riaguo tagithikiriria riu tawa ucio ri ona gwata uria uratuikaga ukahora ri ona ugakorwo thiini waku ukomete ri no anekirwo bakuri bakuri ora uguo ni bakuri ya maguta nigetha ndukanahore ringi. Amen. Ngai ona matawa maguo mugwanja na bakuri eho ri kana muti ucio ri wina matawa mugwanja tugithie ninge heto verethi mugwanja ona tumiberethi mugwanja iguru riaguo thiini wa iguru riaguo turoretie maguta
matawa-inĩ macio kuma rĩu gũtirĩ kũhuka rĩngĩ. Ndarathĩra ndĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ atĩ angĩkorwo nĩ ũraigua na uge ameni, Jehova ndegũtũma rĩngĩ ũcoke na thutha, nĩ tondũ nĩ Ngai ũgwĩkĩra matawa wagu na maguta maumanaga na Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Rĩu nĩ kũrĩ na mĩberethi Jehova Ngai acokia rĩu nĩgetha thĩinĩ waku rĩ ndũkanahore. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathĩnĩte hingo ĩyo nĩ tũmĩberethi tũrahingĩtwo, hingo tũrarĩ tũhinge, tũtironereirio tawa gwaku, ona gwaca tũronereirio nĩ tũkandaibatwo kũndũ kũngĩ, no kuma rĩu, no kuma ũmũthĩ, atĩ Jehova Ngai nĩ arahũrĩte tũmĩberethi tũu tuothe nĩgetha tũronererio gwaku. Kĩrĩa ũragĩte rĩu amũkĩra rĩu, kĩrĩa gĩtarakinyaga rĩu ĩtĩkĩra kwamũkĩra. Mĩberethi ĩrĩa ĩrahingĩtwo rĩu nĩhingũke nĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ameni. Ameni. Naguo mũberethi ũrĩa mũnene, haleluya, ndũgũtithia rĩngĩ gwĩkĩra maguta thĩinĩ waku. Ngai arogocwo. Njekai ũguo nĩ tondũ wa Ngai. Ndikwĩhoka mũtikirĩte ũguo mũkĩaga tu gũthikĩrĩria, no nĩ njũĩ nĩ mũkirĩte ũguo nĩgetha mũigue. Nĩ kũrĩ na andũ mateng'eranagia mũno na njata cia arĩa angĩ, na nĩ kũrĩ mũndũ ũrigagwo nĩ atĩa gwathire thĩinĩ wa raibu yake. Ngai arogocwo. No kuma mũthenya wa mũthĩ ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, angĩkorwo ndũkũira kĩrĩa gĩ thĩinĩ wako, Jehova Ngai arogũcokeria mũberethi waku na harĩa wahingĩirwo, Ngai witũ arogũcokeria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu we ndũgũthimwo rĩngĩ, we ndũngĩthimĩka. Bwana asifiwe. Ciana ciaku citigũthimwo. Aca. Destiny ciao citigũthimwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Warahoka na ũkĩre. Tondũ nĩ Jehova wauga atĩ nĩ agũkĩria. Ndũgacoka rĩngĩ toro. Ndũgakome rĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai toro tũrathima na twĩke wega. Amina. Ndũgeithie mwenzako. Mũgeithie no mwĩra atĩrĩ we ndũngĩthimĩka. Wona mũndũ tarakũgeithia nĩwe ũrahinga raini yaku, wehere hau no thame tondũ ndarĩ na raini. Ngai witũ arotũteithia. Ndoka kuga atĩrĩrĩ, we ndũgũthimwo, we ndũngĩthimĩka, nĩ tondũ Jehova Ngai nĩwe wauga nĩ agũgũkĩria. Amen. Tũhũrĩre Jesũ rũĩ rwega. Ũcio ũkĩragia mũndũ, ũcio warahũraga mũndũ, ũcio ũtũmaga mũndũ athiĩ na mbere, ũcio ũkĩragia. Tarau niĩ ndungata cia Ngai ngĩthi kũrĩkia, niĩ ndarĩ mũthaki wa mũbira wa magũrũ na nĩ ndathakagĩra national na njĩra nene macukuru-inĩ. Mũthenya ũmwe gũgĩũka andũ a German magĩũka gũka gũcagũra tũmwana tũrĩa tũngĩthaka mũbira thĩinĩ wa tũmwana 24. Niĩ ngĩcagũrwo ndĩ wa gũthaka mũbira wa magũrũ nĩgetha ndwarwo kũu Germany thiĩ ngathakage mũbira. Andũ a Ngai, Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ andũ moĩ kũdaibati njata cia arĩa angĩ, no ndoka kuga atĩrĩrĩ, ona mũrango ũmwe wahingwo Ngai tu wa mũrango ũmwe, Ngai ena mĩrango mĩingĩ. Ndenda kuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arĩ plan B, ona okorwo nĩ mekũrigĩrĩria korwo thĩinĩ waku matikwenda, atĩrĩrĩ ihinda rĩaku rĩakinya gwatirĩ ũkarigĩrĩria. Amina. Bwana asifiwe. Na rĩu hingo ya twathaka mũbira kũu, rĩu rĩtwa rĩakwa rĩkĩrwo mũjemani ũcio kana jamani acio makiuga rĩtwa rĩakwa rĩtwarwo, na hingo ĩrĩa maugire rĩtwa rĩakwa rĩtwarwo gũkĩgĩa na thĩna nĩ tondũ wa coach ũrĩa watũbundithagia, tondũ coach ũcio atwarire rĩtwa rĩa mwana wa sister yake nĩrĩo atwarire. Koguo nake mũjemani ũragĩkua mwana magĩthiĩ agĩciria nĩniĩ. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ tondũ ndĩ wa mũthĩni, tondũ ndĩ ũndũ ingĩhota, tondũ ndĩ mũndeteri. Haleluya. Ũcio tondũ na mũteteri, ndoka kuga atĩrĩrĩ, ona okorwo ndũrĩ na mũgũteteri, okorwo ndũrĩ na mũkũhoeri, ona okorwo ndũnyitagĩrĩrwo matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai. Wauga atĩrĩrĩ, we ndũgũthimĩka. Haleluya. Rĩu hingo ĩrĩa kĩmwana kĩu gĩathire, rĩu njiguaga kĩnyuaga bangi na gĩkanyua ndawa. Hingo mathiaga na niĩ ngĩoha kĩremba. Kwĩ Ngai matu-inĩ, Ngai ũthondekagĩra mũndũ njĩra. Rĩu ngĩtuĩka mũini, rĩu ngĩtuĩka mũhunjia, rĩu no hote gũthiĩ kũu wagĩte twarĩtwo nĩ mũndũ, tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũheanaga, nĩ kũrĩ Ngai ũkĩragia njata ya mũndũ. Ndoka kuga atĩrĩrĩ,
Hallelujah. Amen. Ona tha ici tondu menya nyamu ino ni irona ni ndirathi na roho kuu niguo tondu ni iratwara ni acome Germany maigue ona okoro ucio wathire handu hakwa niguo ni aradora kona ni ndanorire aradora kona ni ndiaga na nganyua tondu ni kuri Ngai matuire ngakuga atiriri ona kana miberethi yaku ikuonererio kundu kungi kuri Jehova kuri Ngai rita ria keri na ucio wa keri ndeguka kahora ndeguka tengerete uhonokia muturire waku ndukaigue thina ndukamake iguru ni kuri Ngai Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Pakithiria mwenzako mwire aria mewiru ageithia mwenzako mugeithie wega katerigeithania aria mewiru matietekagwo kwa Ngai matingĩtĩkwo kwa Ngai iki meciragia atiriri haleluya tondu andu ingi a Ngai Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ni magarurukire magituika arogi ukahuthagira kiheo giaku na kunina aria angi noguo ndoka gukwira atiriri sema amen hinda riaku ni ithime sema amen ndathire muthenya umwe na ikurungurunga ngithi kuhoya twari na andu angi a kanitha hingo ndathire kuhoya haria ndathire ngiikira ngihithaho ngĩigua mundu wi haha akihoya ahoyaga atiriri tondu ni atunyitwo mugunda anga ni mamawe na gatunywo na gatindikwo muno ehere kuu ni brother ciake na ki koguo ahoyagira handu akehinga thiku 28 ari thiku ya 14 nigetha nie thie ho na uria ahoyaga atiriri ndahoya mami ndahoya ki mami witu mami mujiari takanine mieri 3 ndahoya atiriri ndahoya atiriri mamare takanine wiki ndahoya atiriri amagwetaga na maritwa mao riu ngiona ihoya riakwa ona ndikurihoya nje kugarura riri na ni ndina guko gukije kuga Jehova Ngai toro turaga muoyo mami ucio wa njiro ucio ni atura mama ucio niguo Kamau ucio ni aguthie na mbere kuga atiriri utirege kuo kwao mundu uria agitiga ihoya agioka hari ni akija mukorino ndeha thiku 14 14 itakuria na itakunyua tondu ni heteirio niguo uroka kutharuria ihoya riakwa niki woka gutharuria niki mundu wa Ngai haleluya sema amen amina taugo tumirwo mundu uria kugarura kiria kibange uria kugarura ndu uria mubange kuma ni wale tole Jesu amen ngeithia mundu high five wala ni ndi wa Ngai Ngai no ari thondekagira njira haria hatari na njira niguo sema amen haleluya tiga gutuika intercessor niguo wa mahoya amen makunina aria angi niguo na kunina iheo cia andu aria angi ni uhoro wa ma ni atiriri wiru ni ukahea na to kuhea ugacura niguo ukakwariria kiheo giothe kiana rigererio kiarahuke riu thiini wa ritwa ria Jesu niukira riu thiini wa ritwa ria Jesu andu ingi me haha amen ciana ciao itubagira tudemu na andu maria-ini amen na riki thiini wao amen ndio mabati gukorwo merunda kirathimo gigikuo na gigithie oka kuga atiriri Jehova arogucokeria giaku thiini wa ritwa ria Jesu sema amen amina Jesu roi rwega na ria riothe ugutura tuika mundu wa gutiragirira ngoro ona warumwo kana ucambio ona wameno kana wikwo atia thie na mbere na kuruta wira uria wetirwo tondu Ngai witu nari kuhe mushara na aguteithie muno haleluya kuna andu tukoragwo nao makoragwo no kari sema amen we ndarutaga wira ucio no ena kari naguo kwina uki ukoragwo no kari na ena indo ena kari muthenya umwe Roho wa Ngai nianjirie rucio Ibrahim ni ngaguconora ngimaka muno nderwo rucio ni ngaconorwo ngimaka muno kirara ngihoya rucini ngiuma Nairobi ngiikũrũka kũndũ gwĩtagwo Naikuru rugano rũu ndirũtigaga tondũ he kĩndũ njiguaga atĩ thĩinĩ wakwa nĩ ndacenjirio ngĩkinya kũndũ kũu Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nikwenda kinyire kundu kou. Ngithie mucie fulani wale na mutungati. Na mutungati ucio ena ngwataniro. Nikwenda ingirire. Ndayua muno nigetha ndigahitie. Matha. Bwana Yesu asifiwe. Nikwenda ndaingirire.
akinjira ni weka wega muno ndungata tondu andu acio me hau mahoere koguo nie kianjiriria rugendo ngioya ikinya ria kuhoera andu acio na kianjia kumahunjiria amen gugiuka mutumia uyu ukoragwo ri wira wako gugiuka mutumia wari mumbaruhia hingurokire agiuka akira mwene kigongona ati nie ni ndahingirwo nyumba na thaa ici ni thaa 7 na ni hingo ngurugaga irio cia ciana nie ndiwe ciana ciakwa cioka cikuria ki niguo Bwana asifiwe amen akirwo thie kuu kwina mutungatiri ni agukuhoera hingurokire tukimenya horo niguo muhio niguroka tuhoe riu nie ndahoyaga na ndrodia hingure nyumba niguo ahunjia Bwana Yesu asifiwe. Amina. Atungateri. Ngai arogocwo. Amen. Nahoya Ngai aji hamwe na ithuĩ. Na kuma rĩu. Ngai atuhe. Nigetha tuonage. Amina. Cia kuheana. Amen. Hingo ndathire kuhoera mutumia ucio ndimuhoire na hinya muno ngira Ngai Ngai tore turaga muoyo riu ni ndahoya ni ndaguthaitha ndakuhoya kira Ngai etekera ndirodi ucio aririo ni mutumia ucio etekere kana ngoro njiro ndukugera etekera kumuhe mbeca Ngai ngigwa mugambo uria wa ngora ringi ukinjira ngirici 5 wina cio muhuko nengira mutumia uyu muhe athi akarihe nyumba ngigwa ucio ti roho wa Ngai tondu kaita muthie gukira hari nie ke direct yo hari nie kira mutumia kangucokere agioka ringi riu ningi ngimuhoera ngigwa thauti uria kinjira Ibrahimu enda atiriri icio 5 ci muhuko munengere kitinde kwa muno ngicioya kimunengera mutumia uria ndaugire ameni niwe puthu agithie tondu hari na kawanja kimuona tu uria arathi kimenya ici 5 ni cia mweria icio icio mutumia agithie henya ona ndaugire asanti henya agithie kiriha 2,000 tondu 2,500 agitigwo na 2,500 agika mistake agicoka agicoka okakoringirwo kiama okay riu arute ngathoi atari na mathina oririkane mundu uria wina thina riu ni uri hoire tondu ndari nginya tigiti ndiraigua ona ndina raini ona ki ndiri ona ki ona cio ngi ndendaga kuhoera kigua ni ciora ndiri ona ki na ndina ikuru na ndori inuka na ndiri na ngari hinda riu no mwaka inde inuka Nairobi agioka akianjia kuruta wira katika hii kanisa kuna Mungu na huyo Mungu ni wa hapo hapo na anakimbia sana na huyo Mungu akiombwa hapa anatimiza. Sasa mimi sina deni na nimebaki na shilingi 2,500 kuna Mungu mbinguni. Amen. Takirora nie ndeha leo tona nie haria ndi leo nie leo rore ndaire raini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Tuikarangite ukiageuka ngirwa no ria heno ngiwoka nihoka akiuga atiriri riu ri nyina wale ndokire ngikwira witikire tu ugoka nyumba yako mihoere tone nyumba akite haleluya haleluya nyumba akite Ngai arogocwo ameni hingura gwaragia uhoro wa kioneki andu matiguthikiriria noguo no igwa nderi ndeto ciene andu ani mathikiririe ucio ni uramaki ai tu Bwana Yesu asifiwe haleluya haleluya tumio ucio akiro hena pastor hena mutungatiri we kou mwira kuhoere na akiagiuka na hoya ihoya riu rirakinya iguru hau akimenya na kene kwenda kiama kiu kumbe riu ni akuwe andu aria gwake kahoera nyumba riu urore ndire raini ona uria ndathi kuhoera ndigwa ndina raini no ndirega maundu mangi twikaga tungata tutingiota kurega niguo Bwana Yesu asifiwe ukauga tindikiririo na hingo ni iguru tari raini Bwana Yesu asifiwe koguo ni ngitindikirio ngigethie menya nawe iyo aria kuhoya kuu matire mariona ngigethie ngimenya kuhoya iyo aria matharau tondu ndiri na icigana nigetha ndikangie 5 ni ithire menya uria ngwika ngimenya nguthi kuhoya hau we Jehova uturaga muoyo ngithuku kanyumba iyo niguo mutumia uria agiukira uri mwakiuga Ngai turite njethete mutungatiri uhoyaga uria wetagwo Safia ahoya metagwo Masaka nigetha nie njie gwaka nyumba nyingi kianjia kwiuria atiri ni riu ndi mutungatiri Safia haya nie nona kungoro ngamenya hatiri undu ndeka hatiri uraiguithika hatiri unaki
mutumia uria akiuga atiri na nindaugire riria gukahoyo gwako njiguirwa ni rimbata kinjira guko ni gukite atungatiri ingi na ndire ndaigua toguo ndaigua hoirwo ni Safia Ngai akinja ndaugire riria yohari kahora ingira matuire ni kwina undu ngeka akingira na hau nyumba Bwana Yesu asifiwe haleluya akukana kivasha no riguririkane haleluya ndire na raini thini wakwa kindu ndirona Leo ni murarikana tungatiri twekira kigoti kiraihu giakinyaga haria uguo kogo ndoire bahasha ria ngiikia muhuko igiikoka nginya handi iguaga uritu wayo riu ngithie itari raini na ngeciria na kiuga atiri ucio areci andi hoete muno ndunjikite no ngithie uguo ngeciria atiriri kaita ngirora bahasha ria onoko ina ciringi 100 kana 200 nyone cia kuinuka ngithie kurora bahasha ria ndakorie ni ngiri nenge ngiri 50 motige kuhora rohe ndoragia atiriri no kuonekane atumia angitacio amanengera 5 ngenga 50 na no me udena 50 kukondi na bia cigana 50 times 5 gukona bia cigana ikinekera ngai nganekerwo 50 wananekera ngai nganekera mundu nganekerwo 50 ngai arogocwo kwina andu maconoragwo ni ngai hingo ndathire kuhutia kiri imwe ngigwa mugambo uria wa ngora ukinjira geria kuhutia mwoguo ngoro ni ciaku geria geria hanini kuhutia uguo riu nie ngimaka ngeje guthaitha ngai ngimwira atiri ngai onayo kiu no ndiinuka na ndirio naki ngai na ici riu ni cioka nicio ici na ndi wiki na gutiri kinya gucoka kanitha uria atire mundu uranyona ndi wiki ngai akinjira oya mbia icio niwe ndanengera kuma umuthi eheria roho okari na kuma umuthi uhoro wa kumia andu othe momagia onoko ni megutonga amen amina wao koragwo na thina no mundu wothe muruti muohori mbia ciake ngai ni amuonagira ihonokero ngai ni amuteithagia na kamuonia njira ndoka kuga atiriri ruta wira wa ngai ngoro-ini yaku na wirutagire muno na ndukanaire mundu ndukaneke atia ndukanaire mundu tondu ndui mundu no korwo ni wakuite destiny yaku no korwo cio ni wakuite kirathimo giaku giothe rekei atungatei turuta wira uria wagirire na tuone hinya wa ngai ngeithiria mundu mwire atiriri ni waigua ndukanacoke gutuika mukari Bwana Yesu asifiwe na wona mundu tarakugeithia ni guturwo araturwo tondu we ni mukari Bwana Yesu asifiwe tondu mundu mukari ndendaga kuguhetwo na ndendaga handu harari ngai arogocwo takiuga atiriri Jehova Ngai witũ aromuririkana amen na mwĩke wega amen thĩinĩ wa igongona rĩrĩa ndungata ya Ngai baba thĩinĩ wa igongona rĩrĩ hingo ĩrĩa ndungata Ngai moka gwitũ Eldoret nĩkuo kanitha wa Hosana warĩ gwitũ mũciĩ hingo ĩrĩa mokaga kĩũngano nĩ ndakenagio mũno nĩ ũrĩa ainaga na ngakenio nĩ ũguo arutanaga tondũ ararĩ mũrutani ndararĩ mũhunjia ararĩ mũrutani nĩguo na nĩ atũrutaga mũno ũhoro wa kĩrĩa gĩa kĩgongona na agatuonia maundu makonie kigongona hau ngiririria kuina na ndeririria kuina ngira atungatĩri acio marĩ ho tondũ marĩ mabishop kĩndwana kana atano ngimera mahoere nigetha hotage kuina umuthi uyu ni ndahota kuina igongona-inĩ rĩa ndungata ĩno ya Ngai mwĩtĩkĩre tondũ Ngai atũraga muoyo amen mwĩtĩkĩre tũhothe nigetha kigongona gikinyanire nake Ngai onekane tondu igongona rikinyanagĩrio nĩ kũruta kana nĩ mũhothi na mũngĩtĩkĩra no njigue ngenete mũno nĩngwenda ndeherwo kĩondo haha na wona mũndũ ũtarokĩra ũkamenyaga no kaũndũ karĩa haha hatirĩ mũndũ ũtahetwo nĩ Ngai no ũrĩa ũtarĩ nĩ amũkĩrire tondũ wa hinya wa Ngai ona kabori karinge mwenzako mwĩre tanengera kĩndũ nĩgetha ndware harĩa igongona rĩa ndungata ya Ngai rĩtuĩke rĩa gũkinyanĩra nĩgetha marĩa mothe megwĩkwo nĩ atungatĩri aya matuĩke ma gũkinyanĩra koguo nĩngwenda ndeherwo kĩondo haha kana ona cuka kĩondo kana cuka kĩrĩa kĩngĩonekana rua iracuka tu thank you iracuka haha mwĩtĩkĩre twĩrutĩre na nĩ twarĩkanĩra atĩ mũndũ emenyerere mũno ndagatuĩke mũkari tondũ Jehova no agũconore nĩguo akũhe nyingĩ nginya ũconoke na wageria kũrĩa agakũra ici ndũkũrĩa nĩ ũrĩcionaga nĩ ciaku no ndũgũciria
ngai toro tuteithia muno Amen. wewe hau andukire guikara thi ukatu uhothe igongona-inĩ rĩa mũico rĩa ndungata ya ngai nĩguo igongona-inĩ rĩa mũico ĩtĩkĩra kũhotha no ũkorwo kũhotha gwaku kana kwĩrutĩra kĩndũ kĩu ũkwĩrutĩra Jehova Ngai kũringana na maguta maya nĩguo Jehova Ngai ahingũre mũtũrĩre waku wothe Amen. icio nĩ ciugo ciama gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩaga ta igongona rĩa mũico na rĩu nĩ wega kwĩ connect na kĩgongona kĩa Ngai rotũraga muoyo kĩrĩa kĩraria ihinda rĩrĩ nĩguo nĩ inyuĩ njetereire we wĩna kĩndũ gĩaku ũkawerehere haha na ndũgetĩkĩre kũreherwo nĩ mũndũ we wĩrehere ona angĩkorwo thĩinĩ waku nĩ ũturagwo nĩ magũrũ kana kwĩna thĩna we tindĩkana tu na ũhoro ũcio ũke nginya ha Ngai ũrĩa wonaga nĩwe gũkũhingũrĩra njĩra na gũteithia no ũkorwo gũkĩra gwaku gũgũtũma mũtũrĩre waku hone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndeherai haha muone ũrĩa Ngai ekaga tũhoe na inyuĩ Ngai ahotane ndũgetĩkĩre kũrora wenzako tiga kũrora angĩ ndũkarore acio mũrigainie ndũkarore acio mũikaranĩtie wetĩkĩra kũigua tu mũgambo wa Ngai ũke haha wone Ngai no ahote gwĩka no ahote kũhingũra no ahote kuohora yes tondũ wetagwo Ngai ũkaruta igongona rĩa mũico ũkaruta igongona rĩa mũico eni dedicate indo ciaku kwa Ngai ũcio ũtũraga muoyo ahingũre mĩtũrĩre ahingũre maũndũ ũmothe nĩ twerwo atĩ tũtigũthimĩka rĩngĩ ithuĩ twĩ njata citekũthimĩka rĩngĩ citekuohwo eni no ũkorwo kũhĩtũkĩra gũkĩra gwaku hau ũrĩ gũka kwĩrutĩra Jehova Ngai nĩagũtũma mũtũrĩre waku ũcenji wĩra waku wagĩre Ngai witũ eherie emenyi na maũru ĩngĩ marĩa magũkoraga ĩngĩ thĩna ũrĩa ũkaga ĩngĩ mĩrimũ ĩrĩa yũkaga tondũ Ngai no ahote ndũgetĩkĩre gũikara thĩ ndũgetĩkĩre ona hanini ndũgetĩkĩre kuohwo nĩ maũndũ marĩa maragia magakuoha igongona rĩa ndungata ya Ngai eni ũyũ ndagacoka rĩngĩ kĩgongona-inĩ nĩgetha kũrutwo mũhothi ũguo ũka rĩu igongona-inĩ rĩa mũico na kwĩna andũ marenda namba nĩ ĩrĩkũ ĩyo namba ĩrĩa gwĩkagĩrwo namba ĩrĩa gwĩkagĩrwo mbia Jose okay ũkai namba ĩyo nĩ ndeherwo Afaũrũ kanyandĩkĩrwo namba ĩyo ũkai ndũgetĩkĩre gũikara ndũgetĩkĩre gũikara thĩ ũkawĩrutĩre Afaũrũ ndegwĩtana igongona-inĩ rĩa mũico namba nĩ ĩrĩkũ ya tungatĩri ya igongona ya mũtungatĩri wĩna kĩgongona nĩ wena 07 21 kana 28 okay 0721 88 3362 na mbere ĩraikio mbia icio nĩ 0721 88 3362 mũririkane ĩyo nĩ ya kĩgongona tondũ nĩ mũtungatĩri ũcio ngwĩra oke nĩgetha hoere koguo mũririkane hena namba ĩrĩa ĩngĩ mũtikahĩngĩcithanie rĩngĩ mũgĩikio icio ingĩ cikũbatiĩ gũikio mũikie harĩ ĩno ĩraikio sadaka Ngai toro mũririkana kĩndĩ mĩcokere rĩngĩ 0721 88 3362 waikia hau nĩ igũkinya na Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega haleluya njĩka ũguo korwo nĩ ũranyona eni nani mũkwenda njĩkĩrwo atĩa nĩ Ngai ũrathimwo mũno tarora ta ũrĩa areka ũũ Ngai ũguo nani muge ndathimwo nani ndauga mũrathimwo na mũhingũkĩrwo nĩ njĩra na mĩtũrĩre yanyu yagĩrĩre rĩu nĩ ngũkaribisha ndungata Ngai Archbishop oke ahoere indo ici nĩgetha ciehera tũcokerie MC tũmũhũrĩre irũhĩro wega nĩ ũcio ũngĩ ũtigarĩte ndagĩteng'erange nĩ ũndũ wa mathaa tũrahĩka ithaa kei tũhoe harĩ ũngĩ ũtigarĩte thank you nĩ wega Ngai mwega Ngai mũtugi Ngai we ũtũraga muoyo na ũndũ wa thakame theru ya Jesu Kristo
twathengerera mbere-inĩ yaku mũthamaki mwĩhokeku na ũndũ wa gũgũtĩĩa na gũkwĩhoka nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũrĩ hinya. We Jesu kĩgongona gĩtheru nĩwe waririkanire ndungata ĩyo yage na ũndũ wa gũtwarĩria ũhoro wa gũtambũrũkia guoko nĩgetha tũgĩe na gũkũrutĩra. Haha Jehova cũthĩrĩria nĩ harĩ na mũhothi ũrĩa andũ aku maruta mendeire na ũndũ wa ngoro ciao gũkorwo nĩ ciona nĩ ciagĩrĩire kũruta. Ngai ithe witũ, tondũ nĩwe Jehova Ngai ũrĩhaga, nĩ ngũkũhoya ĩtĩkĩra gũtheria mũhothi ũyũ wamũra ũtue mwagĩrĩru na tondũ warutwo ũrongoreirio we. Ngai ithe witũ ndaũtua wa mũthĩnjĩri nigetha ndungata yaku ya thĩnjĩri ĩngĩhutĩrĩria gĩcunjĩ gĩkĩ ĩkĩhũthĩre. Ngai ithe witũ rwetĩkĩra guoko gwaku gũgũcokia kũrĩ arĩa othe matambũrũkia nĩgetha marute. Nĩ ngũgũthaitha atĩrĩrĩ Ngai, aya othe magĩa na kũruta ĩtĩkĩra kũmarĩhĩra mathirĩ thĩinĩ wa indo ciao, ĩtĩkĩra kũmakũnjũrĩra guoko Mwathani nĩgetha maramĩrwo nĩ wega waku. Na rĩu tondũ nĩ kũrĩ na mũtũrĩre mũritũ mũno Ngai, tetĩkĩra atĩrĩrĩ Jehova, waririe ũhoro wa kanua ka mũthĩnjĩri, ĩtĩkĩra kũrathima andũ aya. Mũndũ wothe waruta thendi yake mũrathime. Mũndũ wothe Ngai ti gũtũmana atũmana nĩ guoko gwake kwarehe, ũrorũmbũia mabataro make. Akiuma gĩikaro gĩkĩ rekeine rwĩmbo rwa ũhotani rũrĩa mwĩkĩte wega na ũkamarathima. Njĩra iria ihingĩkĩte hingũra. Arĩa manyitĩirwo iroto ciao ndakũhoya ciohore thaa ĩno. Arĩa Mwathani matindĩkĩtwo magakorwo marĩ thĩna-inĩ, ngũgũthaitha wĩtĩkĩre Jesu kũhoreria thũ ciao, ndungata ĩrĩa ndeng'erie ĩhũmũke na ũndũ wa ũhoti waku. Ndarathima mũhothi ũyũ, ndarathima ndungata ciaku, na ndĩkwenda-inĩ gwaku Mwathani ũririkane ona ũrĩa mũrwaru, guoko gwaku gũtambũrũkie, ũmũhutie, ũmũhonie na ũndũ wa mũrutĩre ũrĩa Jehova atambũrũkie guoko ona nĩagĩrĩire nĩgetha akũrutĩre. Kwenda-inĩ gwaku Ngai na Jesu mũkũri witũ twahoya. Amen. Kũrathimwo ndahoya tũrathimwo nĩwe Ngai na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Amen. Hurira mũtungatĩri rũhĩ rwega. Pigia makofi mazuri. Paulo. Nĩwe twĩhokera indo cia thĩnjĩri Ngai nĩ ũndũ wa security. Oya no cokie cuka wene. Tũtinahũtherwo cuka. Mwathani arogocwo. Nĩ tuma na kĩgongona gĩa gũcangithia mbia iria citanaigana, ona nĩ njũĩ itinaigana, no ici nĩ cia kĩgongona. Mwathani arogocwo. Microphone nĩ thondekerwo wega nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Irathi igaika ĩthĩ mũno. Rĩra Jose ũke. Tondũ tũthiĩte mũno na njugi ũũ. Jose ũke nĩgetha tũthomere rũgano ũtanoka. Nĩ ngwenda gũtambũra. Yes. Nĩ ngwenda gũtambũra chairman. Akibishop ararĩ wa gĩkundi kĩa ararĩ coordinator wa Kiambu County thĩinĩ wa muungano wa Akorino, na nĩ ngwenda chairman kwa ndagĩka ĩmwe tu ũke twĩke andũ hai nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Ihenya mũrĩa irũhĩ rwega njoke njuge atĩ tinie ndĩraikaria gĩthomo gĩikarĩtio nĩ Archbishop Johana Kang'ethe tondũ nĩwe wĩtĩtie andũ aingĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo Johana Gaceni, thank you. Johana Gaceni. Ongeithi tu mũtungatĩri na kaũndũ kanini mũno nĩ ũndũ wa mathaa. Okay, thank you. Atungatĩri othe na kanitha wothe wa Macakaya mũrĩega inyuothe, mũrĩega rĩngĩ. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Zakaria Kariuki na nĩ niĩ chairman wa Kiambu, na mũthuri ũyũ niĩ ndiamũmenya ũmũthĩ, no nĩtũraikarĩte tũtekuonana. Tuonanĩte 1964 na ndoiga 1964 andũ amwe me haha no ko matiarĩ aciare. Tuonanĩire kũndũ gwĩtagwo Gĩtithia primary school, koguo ti mũndũ ndakĩmenya oro rĩu, ndamũmenyete o kahinda gathiangĩte, no nĩtũracokia tũramenyana na tũragĩa ndũgũ na tũragĩkorwo twĩ hamwe nake. Rĩu nĩtwahunjĩrio mũno, kĩhunjio nĩ kĩahunjio, na mũthuri ũyũ ũkomete harĩa rĩu ndarĩ kĩndũ angĩigua gitũ ithuĩ, watũngĩtira tũkĩaria ndarathikĩrĩria rĩu.
ithuĩ kĩhunjio kĩrĩa kĩahunjio gĩtinahunjio nĩ ũndũ wake no kĩahunjio nĩ ũndũ witũ kĩahunjio nĩ ũndũ witũ. Inyuĩ family no inyuĩ ngĩra mũikare na thayũ na mũikare he mwathani o toguo mũthee araikarĩte ũguo aramuonetie, mũikare he mwathani na mũikare mwendaine na mwendana nĩ mũgũtũra nĩ mũgũikara ũrĩa kwagĩrĩire. Na inyuĩ kanitha na inyuĩ mũrũmie wega ũrĩa mũratigire muonio harĩa mũndũ ara mũtikarũĩrĩrwo nene harĩa mũndũ aratigirwo anyitĩrĩre wega nginya kanitha ũrũgame wega na ũthiĩ na mbere gũkĩra harĩa ũrakinyĩte ihinda rĩrĩkũ ihinda rĩrĩ. Rĩu na inyuĩ inyuothe mũndũ acarie tigiti ũkorwo wĩna tigiti tondũ kũrĩa tũrathiĩ nĩ rũgendo rũraihu na nĩ rũkwenda mũndũ akorwo enake tigiti mũndũ wothe akorwo ena tigiti wake na mwathani agocwo. Amen, amen. Thank you. Mũndũ iruhĩrũ wega ndĩrĩa tũthi tũrĩkĩtie nĩ igongona ndĩrenda kũneana na itananea na igongona rũgĩe tũthomera rũgano. Ngwenda kũria Jose arĩ Jose nĩgetha oke atũthomere rũgano. Ciana iria ciina tribute ikorwo cikarĩte hakuhĩ tũthiĩte na ngwĩciria gũtũthomera o mwena ũmwe wa Gĩkũyũ nĩ ũndũ wa mahinda. Mwathani agocwo rĩngĩ. Bwana asifiwe. Ndirona andũ no marathiĩ na mbere kũheo rũgano na tũkuga baba witũ ahurũke ũhoro na ndigwĩciria twĩna mũndũ ũtaraigua Gĩkũyũ koguo tũgũthoma o rũgano rwa Gĩkũyũ peke yake nĩ ũndũ wa interest ya time. Rũgano rwa mũtigairĩ Archbishop Johana Gacheni Gĩtaũ gũciarwo gwake. Mũtigairĩ Archbishop Johana Gacheni Gĩtaũ aciarirwo mwaka-inĩ wa 1952 itũũra-inĩ rĩa Magina, Lari Sub County. Arĩ mwana wa gatandatũ nĩ aciari yake Elijah Gĩtaũ Kariuki na Beth Wanjikũ Gĩtaũ. Maciaranĩirwo na Nyambura, Wambui, Hana, Milka, Jeremia, Mwĩhaki, Kamau, Mũmbi, Nderu na Nyakĩo. Unini wake na gĩthomo. Mũtigairĩ Archbishop Johana Gacheni Gĩtaũ aciarirwo na akĩrerwo ta ciana iria ingĩ cia matukũ macio. Arĩ mwana mwathĩki na wateithagia aciari yake. Mũtigairĩ nĩ ambĩrĩirie gĩthomo mwaka-inĩ wa 1960 cukuru-inĩ wa Anderson nĩguo ũmũthĩ wĩtagwo Gĩthĩnji Primary School kũrĩa Magumu. Agĩthoma nginya kĩrathi kĩa 7. Arĩkia cukuru nĩ aingĩrire Polytechnic Rukuma Lari kũrĩa ekire kothi ya carpentry nĩguo waki wa mbaũ. Kũhikania. Mũtigairĩ Archbishop Johana Gacheni Gĩtaũ ahikanirie December mwaka-inĩ wa 1972 na mwaka-inĩ wa 1973 magitanahĩrwo na mwana wao wa mbere niwe Hana Wanjikũ na thutha ũcio makĩgĩa ciana ingĩ nĩcio Elijah, Rebecca Kariuki, Miriam Gĩtaũ, mũtigairĩ Sara, Tabitha Recho, Ezekiel, Teresia Joseph, Esther, John, Rose, Suleiman, Bilha, Esther, Amos, Beth Gĩtaũ na Wanjikũ. Kanitha. Mũtigairĩ Archbishop Johana Gacheni Gĩtaũ nĩ aingĩrire kanitha wa Israel mwaka-inĩ wa 1975 na akĩohwo kĩremba. Nĩ abatithirio mwaka-inĩ wa 1976 nĩ Reverend Joel Muturi. Nĩ akorirwo mũrũmĩrĩri mũrũmu na agĩtambio ngathĩ cia ũthĩnjĩri nginya gĩkĩro gĩa pastor. Mwaka-inĩ wa 1984 nĩ ambĩrĩirie kanitha wa Hosana Israel Amen Church nginyagia kũhurũka gwake kũrĩa niwe ũrarĩ Archbishop wa kanitha ũcio. Wĩra. Mũtigairĩ Archbishop Johana Gacheni Gĩtaũ nĩ ambĩrĩirie wĩra wa bundi wa mbaũ mwaka-inĩ wa 1979 itũũra-inĩ rĩa Magina. Mwaka-inĩ o ũcio nĩguo aingĩrire ũini-inĩ
na uthaki wa mathako ma ngerekano niguo comedy. Amenyekanire na rwimbo rwake rwa Joshua akirugama akihita gatagati-ini ka nyimbo ingĩ nyingĩ na muthako wa ngerekano kava we muthuri wakwa ngwenjage. Kuhuruka gwake. Mutigaire Archbishop Johana Gacheni Gitau ni akoretwo ena ugima mwega wa mwiri, no kuri wa gatatu Wednesday mweri 16 mweri wa mugwanja mwaka wa 2025 kuri ta thaa thita cia muthenya ni anyitirwo ni ndwari ya hinahi na akiguthukio thibitari-ini munene wa Kenyatta niguo arigitwo. Agitangikirwo casualty, pressure yake igikorwo yari iguru muno na arigitani makiuga ena thina wa ngoro niguo cardiac arrest. Kuri tatha mugwanja na nuthu cia muthenya oro ucio Archbishop ni ahurukirio ni mwathani. Mutigaire Archbishop Johana Gacheni Gitau arahurukire na ukuru wa miaka 73 ni atiga mutumia, ciana, tuguka, tucukuru tuingi. Ni Ngai waheanire Archbishop Johana Gacheni Gitau na nowe uramucokerire, ritwa riake rirogocwo. Msema amen. Mpigie makofi mazuri. Ndeda ciana, ndeda Brian Gacheni Wanjiku na ihenya gatucu tuguka karugamirire tuguka ana Wanjiku no uyu microphone ke akirikia hana Wanjiku Ndota na Tabitha Wanjiku makoro haha. Mwathani agocwo. God is good all the time. Okay, kwa maritwa njitagwo Brian Gacheni. Nĩ ngũthoma tribute on behalf of the grandchildren. So, my beloved grandfather, it is difficult to put into words the depth of who you are to us. You are more than a grandfather. You are a spiritual giant, a man of unwavering faith, a counselor, and a true worshipper. Your walk with God was consistent, pure, and powerful. You didn't just preach the gospel, you lived it. Through your teachings, prayers, and especially your music, you ministered to countless souls. One of your songs, Joshua Akirogama Akihita, it declared, just as Joshua did, that even if the whole world turned away, you and your household would serve the Lord. Grandpa, you lived out of those words with courage. You led us with truth. You showed us that serving God is not just a duty, it is a life, a joy, and a honor. Even in your final days, you never stopped singing, preaching, and praying. We will miss your warmth, your laughter, your music, and your strength, but your legacy remains alive in us, your grandchildren. And today, we make this promise before God and all who hear me. Just as Joshua stood and sought to serve the Lord, and just as you echoed that vow in your life and music, I too choose to serve the Lord. Even if the world turns away, I will stand firm. I will serve him with all my heart, just as you did till my last breath. Rest well, Guka Johana Gacheni. You finished strong. You fought the good fight. Your flame will never go out in us. Mwathani amurathime. Amen. Mpigie makofi mazuri. Aikuhana. Mure iro wega. Uyu murona niwe woka gutuhuruta twimbo twa diskuru twa muthe. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Hamaritwa ni hana na nituguthoma. The word that a father speaks to his children in the privacy of home are not heard by the world, but as in whispering
galleries, they are clearly heard at the end and by posterity. I believe that what we become depend on what our fathers teach us and at old moments. When they are not trying to teach us, we are formed by retrocraps of wisdom. Ngai amũrathime. Wapigie makofi mazuri kumenyithio ndiramenyithio muthia tuguthii naguo. Bwana siwe sana. Ngai ameni. Uria Jesu wa Ngai rwega. Turete kurikia. Mwathani arogocwo. Ni ngwenda tondu tutigũcoka ho rĩngĩ. Reverend Timothy ukiha ucokie ngatho. To niguo kirekwa kiranjira. Ngatho nguhi. Uria muthuri ũrĩ wega. Thank you muno senior. Nĩ ngũcokia ngatho mũno wa mbere kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya mwega ona thabarĩ njega tũgĩũka gũkũ nĩ ũndũ wa kũhurũkia ndungata ya Ngai Archbishop Johana Gaceni, na nĩ njũĩ inyuothe o kũrĩa mũndũ oimire ona nginya angĩgakinya gũkũ no guoko kwa Ngai kũhũthĩkĩte. Koguo ngatho cia mbere nĩ kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũtongoria na gũtũrĩithia na gũtũmenyerera na gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ, na rĩu ningĩ gũkorwo tũrĩ muoyo tondũ maandĩko moigaga atĩ ithuĩ twĩ muoyo ithuĩ nĩ ithuĩ tũgocaga Jehova. Arĩa makuĩte ta rĩu ta mũthikabu witũ harĩa ndangĩgoca Ngai, ona arĩa maikũrũkaga okiri-inĩ no ithuĩ nĩ tũkũmũgoca nĩ tondũ nĩ atũhete muoyo. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Wa kerĩ nĩ tũgũcokia ngatho mũno kũrĩ kanitha wothe wa Hosana Israel, ona nĩ tuge kanitha wothe wa Kũrinũ, ona arĩ na ithe witũ arĩa angĩ othe magwatanĩre hamwe na ithuĩ nĩgetha tũkinyithie igongona harĩ kinyĩte na Ngai witũ aromũrathima. Nĩ tũgũcokia ngatho kwĩ bamĩrĩ nĩ tondũ wa ũguo ĩkoretwo na ũnyitanĩri mwega, nĩ manyitanĩire mũno gwĩ kũndũ kwanakorwo kwĩna igongona ta rĩrĩ no andũ magakorwo matiraiguithania, kwĩna ngarari, no bamĩrĩ nĩ ĩkoretwo ĩ njega mũno, maũndũ mothe nĩ makoretwo magĩthiĩ wega, na kuona atĩ bamĩrĩ ya Archbishop nĩ njariĩ na mena andũ aingĩ nĩ atĩ nĩ tũtwaranĩte wega mũno na Ngai witũ aromũrathima. Nĩ ngũcokeria ngatho kamĩtĩ ciothe itongoretio nĩ ĩrĩa nene ĩraikaraga kũrĩa Nairobi Blue Springs. Ngai witũ aromũrathima, you have done a very commendable job, na Ngai witũ aromwĩtĩka hĩndĩ ĩrĩa mũngĩgakorwo mwena ibata rĩa mũthemba. Nĩ ngũcoka njokie ngatho ingĩ cia mwanya kũrĩ andũ itũũra rĩrĩ ona matongoretio nĩ administration, the chief, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire na ũndũ wa atĩ nĩ gũgũkwo nĩgetha kũrio kana no tũthike kana tũhurũkie mũnene witũ harĩa kanitha-inĩ. The process has been seamless because the sub chief and the chief nĩ makoretwo me very instrumental gũteithia ũrĩa maũndũ macio megũthiĩ wega na nĩgetha kwage ngarari. Ngatho ingĩ ngũcokia nĩ cia andũ arĩa marathondekire nyũmba ĩrĩa ĩkũhurũkio kana mungu ũrĩa tũkũhurũkia mũrũ wa ithe witũ, nĩ tondũ aingĩ aitũ tũrakĩrĩ kũnene tũtirakĩrĩ na energy kana ona mathaa ma gũka nĩgetha tũrute wĩra ũcio. Inyuĩ mũrarutĩra wĩra ũcio, Ngai aromũrathima, aromwĩka maũndũ mega, na rĩu ndigũkiuga atĩ onawe hĩndĩ ĩrĩa ũgagĩka atĩ ũgakĩenjerwo rĩega, no nĩ atĩ wĩra ũcio mũrutĩte nĩ mwega na Ngai witũ aromũtũria. Rĩu ngatho nĩ nyingĩ no ngorwo ndinahota gũcitorithia na mũtaratara ũrĩa ũkwandĩkĩtwo, no taigua o hau wĩikarĩte twĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũguo wĩtĩkĩrĩte gũka, ona ũguo wĩtĩkĩrĩte kũheana mahinda maku ona gũtema itemi nĩgetha mathiko maya matukorwo me magĩrĩru mũno. Na rĩu ningĩ tũgĩcokagĩria askofu mũkuu arĩa megũtũtongoria igongona, tũtongorio igongona nĩ athuri me haha ndungata cia Ngai na nĩ megũtũtongoria wega. Rĩu tũgĩthiĩ harĩa hatigarĩte na tuge Ngai witũ aromarathima na mongerere matukũ maingĩ, tondũ ona gwĩtĩkĩra kũhurũkio ũmwe wao hatarĩ na ngarari, ũhoro ũcio naguo nĩ wa Ngai mũno. Gũkinya hau, Ngai witũ aromũrathima, rĩĩtwa rĩakwa njĩtagwo Timotheo na Jesu nĩ mwathani. Amen. Makofi mazuri. Ngoka nĩ tũthiĩte wega. Ona gũtuĩka ndathi ngĩongagĩrwo nĩ ndĩenda mũndũ wĩtwo Isaac ũgatwĩre andũ hai. Askofu Isaac. Thank you. Mũhũre irũhĩ rwega.
nä ndä raigua ngä ä kwo nä mathonanie na å cio korwo ä mwega nä njä tä kä rio rä u kå nengera thä njä ri ngai nä getha tå thi wega nä ndatarä rio tå rathiä å guo twakinya na harä a nä tå gå ikå rå ka å guo hanini nä andå tå gå thiä magå rå no nä tondå wa mä noga na mathaa na tå tigathiä kahora ngoya twatua gå thiä ngari ya mwä rä gå ka ä kä rwo mwä rä rä u tå thiä na å cuhunda tå coke twä ke wega harä irima-inä tå ngiuga atungatä ri maithi oika nä wega onokorwo nä akunderu no mathi harä a matihota gå coka maikie tä ri å guo nä wega twambe tå thi ithuothe nä getha tå hä ke mahinda tå ikie tä ri gä cigo kä mwe kä mwe cioro cio thire twacoka rä tå gå korwo haha nä ho irio irä tå gå ka kå rä ra haha na twacoka atungatä ri othe mekå ingä ra nyå mba ä rä a ä ndorete ä rä a ä na mabati ma ä no ä na ndica cia blue nä kwa atungatä ri megå ka maingä re marutä re nguo ciao kuona maherwo irio o kũu aya angĩ megå ka marä raini harä a megå kä onio no hocio korwo ä mwega rä u aigua ndatarä rio å guo nä kå rä kia ndä rathiä kå rä kia rå gamai na igå rå rå gamai na igå rå rä u rä u nä gå thi tå thiä te ä ro cio ngä rå gama nä gå thi tå thiä te rå gama tondå ä thiä å ikarä te thä no nginya twä thiä bana cue sana må nyite å guo må kä rie akorwo nä agandire nä mahinda matå tengeria ononga twakä gä na Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Niĩ na niĩ ndarũgama ndehoya ndagĩka ĩmwe tu he kĩama tũrarĩ kĩama bishop na chairman witũ e haha na Mwathani agocwo. Na ngwĩciria nĩ wega chairman wakwa e haha nĩ ngwendaga tũtaimĩte haha agĩcokeria atungatĩri ngatho acio mararĩ ma bishop tondũ rĩu ndona nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na nĩ wega mweke ũcio wa Mosireke ngwĩhoe tu njokeria nĩ nyuma na mũbango ũcio atungatĩri bwana cue sana maũndũ macio mothe ndĩ namo ndirĩ ũndũ itarĩ namo wona ndĩ haha kira kĩndũ ndĩ nakĩo meciria-inĩ na tũrawaciriana nao na tũngĩta andũ othe na ciama ciothe na ikundi ciothe tũngĩrara haha nĩkĩo ndĩmwĩhoire mũnjĩtĩkĩrie ndongoria igongona nginya rĩkinye rĩu nĩ ndamanengera aya Mwathani arogocwo sema amen gĩkundi kĩu rĩ nĩkĩo ngwendaga kũnengera chairman we nĩwe wahĩta sema amen nĩgetha tondũ nĩo mena igongona manyitanire na kanitha wa Hosana bwana cue sana nĩkĩo ngwendaga kũmanengera niĩ njikare thĩ na hũmũke rĩtwa Jehova Ngai ngĩrogocwo hũrĩrai bishop rũhĩ rwega nĩgetha rĩu ndĩmũnengere kuma hau ngũmũnengerera rĩu we nĩwe ũgũtũraria ona twakorwo nĩ rũciũ rũcinĩ thengiũ mũno rathimo mũno gĩikarei thĩ karai thĩ ndagĩka itegũkĩra 10 na mwĩre ndungata ĩno ya Ngai Ngai aromũrathima ithe ndatũrutĩra wĩra mwega thengiũ nguongerere ngwĩre atĩrĩrĩ mwendi gũtarwo rĩ nĩ mwendi ũmenyo no mũthũri kũrũithio rĩ nĩ kĩrimũ haya ndwĩre ũcio ũngĩ nĩ kĩrimũ kĩũru ndĩrenda kuga atĩ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ gũkinya mũico wa igongona tondũ rĩu haha twĩima ndĩranengera akibishop ũrĩa ngũnengera nĩgetha twarĩkia hau no gũthiĩ irima-inĩ ihenya na hau tũtigũikara koguo kĩrĩa ũrona haha harĩ andũ marababaika ndĩmamakire mũthuri ũrĩa kana akibishop Gaceni nĩ handũ aratũtongoragia kũrĩa Kiambu ona no korwo nĩ mũiguire gwetwo chairman hinda hana ta ndĩrokĩra na rĩu kwahana ta kwagĩa na thĩna tondũ gĩkundi kĩu kĩ haha na kĩahota gũthiĩ kũndehera mbara nĩguo ngwĩraga mũtabania na tondũ ndikwendaga mbara ngwendaga marũgame tu nĩkĩ maki bishop na bishop kũrĩa Kiambu na nĩ tũrakoretwo tũtwarithanĩtie nake wega mũno na ararĩ mũnene witũ tondũ ararĩ na kĩrĩa county kĩrĩa coordinator na rĩu tũtingĩramũteanĩirie na tũkoretwo nake pampa to pampa muthenya wa Saturday twarĩ nake nĩgetha tũroke rĩu Sunday Monday Tuesday athiĩ akagĩa na kũhurũka Wednesday nĩ wega ndĩrenda mabishop macio ma Kiambu tafadhali rũgama Ngai na ihenya rũgama Ngai na ihenya umĩrai na haha angĩkorwo mũndũ ũcio wa mbica ĩmwe tu na ihenya harĩa thiĩ mũhũrĩrwo mbica harĩa mũkũhũrĩrwo haha sawa mũhũri wa mbica no kũmenya ũrĩa gwĩka nĩ mathaa kũrĩ andũ marĩthiĩ kũraihu
Andũ a Kiambu ona we ũtũroigire ũkenda ihenya mũndũ wa Kiambu wothe bishop wa Kiambu nĩ tũrehoka ona no megũtuĩka a member ona we tũtuĩkĩte member nĩ njĩra-inĩ nĩ ũtarĩ ũrakinya nĩ tũramũbatara nĩ awĩ member nĩ tũramũbatara reke mahũrwo mbica ĩmwe tu monage ndungata ĩyo na makamĩririkana andũ a Ngai nĩ mwahũrwo hatakĩrĩ na ũndũ ũngĩ hatirĩ na ũndũ ũngĩ angĩkorwo mbica nĩ mwahũrwo ũndũ ũcio rĩu nĩ wathira mũtingĩhotekeka kũgeithania kũringana na mathaa ona korwo nĩ inyuĩ mũrathikana rĩu atĩ nĩ ũnyitĩrĩire kĩgatirĩ ndirona ũkĩhota rĩu kuga andũ mathiĩ na mbere na tũngiuga mũgeithanio na arĩa nĩ tũkũmeta moke mageithanie kwa hivyo kubali na hiyo imefika mwisho siko sawa kuna vita kaigana gwethina ni kuma na mũbango nĩ ngwĩciria nĩ kuona wona andũ anĩ megũkũrehera bara sawa sawa rĩu ndagĩka ĩno ndenda kuga atĩrĩrĩ igongona rĩrĩ rĩnyitĩrĩirwo nĩ mũndũ ũretwo Mũrũ Archbishop Mũrũ na John Titus Ndung'u na nĩkĩo ndĩ haha nĩ ni chairman wa andũ acio na rĩu nĩkĩo ũrona makĩrĩ na bara nene na nĩ twarĩkia rĩ rĩu ihinda rĩrĩ niĩ ona ũndũ ngwendaga kuga ndikuga tondũ nĩ twahunjĩrio no nĩ harĩ kiugo ngwenda ũthiĩ ũthome wĩthomere na nĩ athĩnjĩri ndĩrera atungatĩri megwĩtwo Archbishop na Bishop very senior rĩtwa rĩu nĩ rĩa goro no nĩ ndĩrenda kwaria kuga atĩrĩrĩ rĩ thĩinĩ wa buku ya Maraki 2 ũthiĩ ũnyitĩrĩre na ũigue kanua gaku umenye atĩ nĩ gĩthima kĩa ũgĩ kĩbatiĩ kũhoywo kĩrĩra na ihinda rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara ũnyite itemi igũrũ rĩa kũhoywo kĩrĩra ndũgatuĩke mũndũ wa mũhuhu na ndũgatuĩke mũndũ wa mĩnua ĩrĩ nĩguo ngũkwĩra na ndĩ na ũhoti wa gũkwĩra ũguo nĩgetha mũndũ wa Ngai ũthiĩ ũgarũrũke ũtige gũthũkia bũrũri kana gũthũkia thĩ na ndeto cia mũhuhu angĩkorwo wĩ mũtungatĩri na wĩ mũthĩnjĩri na wĩ na maguta ma ũthĩnjĩri igũrũ rĩaku nĩ ndagũkania kĩndũ gĩtagwo politics ũteti tigana naguo na korwo nĩ ũkwenda eherera ũthĩnjĩri ũingĩre ũteti-inĩ ũguo noguo ngũkwĩra bũrũri witũ ndũgwakana bũrũri witũ ndũgũthira bũrũri witũ ndũgũthĩna atĩ kwĩna athĩnjĩri ũguo nĩguo ndenda kuga ndawa cia kũrebia iria ingĩrire bũrũri iroka iranjĩrĩria kũrĩa ciana citũ tũkiugaga Ngai nĩ egũteithia thiĩ ũthome kiugo kĩu ũcoke ũrũgame ta mũthĩnjĩri na ũririkane maguta marĩa waitĩrĩirio moimĩte kanua-inĩ ka Ngai magĩkwamũra na magĩgũtua ũguo ũhetwo kana ũguo ũretwo kwambĩrĩria ũmũthĩ ndirĩ na mahinda ma kwaria no njarie na njigue ngoro ĩkĩambata to bũrũri witũ ndũgũthira kwĩna athĩnjĩri kwĩna maguta ma Ngai koguo ririkane maguta macio itĩrĩirio wanjie kũmarutĩra wĩra no ũteti na mũhuhu ũcige thĩ tũthondeke bũrũri witũ ndũngĩakana kwĩna athĩnjĩri bũrũri witũ ndũgũthira gũitanĩrĩrio maguta ma andũ ma Ngai atĩ nĩ kũimĩra atungatĩri haha mena nguo ng'emu ũyũ na bũrũri witũ ũthire ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ andũ ana a mango thĩinĩ wa thamaki wa mbere wa kerĩ mũgwanja atĩ andũ acio moigire atĩrĩrĩ ithuĩ tũtigũkua nĩ ũndũ wa ng'aragu na tũkorwo nĩ tũgũkwĩra itũũra-rĩ kĩreke tũthiĩ tũgwe moko-inĩ ma thũ citũ ma andũ a Syria matũhonokia tũtũũre no makĩona atĩ nĩ tũgũkua matũũrage na magĩtua matua makĩambĩrĩria gũkinya makinya nake Ngai agĩathĩrĩria makinya macio makorwo mahana ta ma ngari cia ita Assyria rĩrĩa maiguire mũkubio no kũũra morire naguo bũrũri wathiraga nĩ ng'aragu Ngai akĩgarũra bũrũri gũkĩgĩa bothi ũchumi witũ wa bũrũri nĩ moru no ũgarũrwo na kanua gaku bũrũri no ũgarũrwo ũyũ witũ wa Kenya mwega wĩ irĩma
moe ikinya mambererie kuhoera bururi wege korwo no ingirire utatine wanjirie kuhena ndia igakire mbathi utati utari nakio ne ndakuherwo thathi utakiremba wambererie gutuhe ndeto cio teti ne tugune cithikagiriria waria nde cia muhuhu no tuguthikiriria no ndeto cia andu megutuika menua iri waweke chini ngai ro murathima ndikwaria ngeria hau njugi atiriri ne ndaigua mundu uri okoretwo agitutongoria kuri gwetwo Joseph Israeli akiuga kwi ndeto iratambire cia muhuhu ndirari muira mbeca ikineanwo na nini nderire uria warehire kiroto gitikirio ihinda riakio ria kinya igataurwo muhunjia wariho twarirwo na haria ndoigire tugithi na hau thiini na mbia icio muneani 300,000 twanyitanire guoko gwo ikihurwo mbica akiuga ni acikinyia ucio ngiroiga ati ni kuheanitwo milioni na agacoka gacenie kagururwo mugunda wa guthikwo ni thirikari icio ni ndeto cia muhuhu no tume kanua kawe inywe mwena muhuhu na wewe na kiremba uraruta ndeto cia muhuhu ruta kiremba wambererie gutwara ndeto cia muhuhu tena kiremba nawe ukoretwo keihunjia ndeto cia muhuhu ucige thi ni gukania ndagukania na ndagukania ndi no hoti na ndirakarite ni gukwira ndakwira ndeto icio ndikwenda uhoro wa guthia andu makihunjagia ndeto cia muhuhu ithire mwathani arogocwo mwathani agocwo kadahutia muigwa akone ndakuhutia inywe atungatiri mundekere no ndi atiriri cira ni ugacira wa ndeto icio urathii ukihunjagia itari njega mwathani aturathime koguo rekei twarie ndeto njega cia bururi witu mutwithania wa cira ni kiria ki muhuko waku no kwambiriria riu andu ni matige gwakia miaki itari na njira mwathani amurathime ngai agocwo tondi kwenda gukiria hau ndenda kwarahura akibishop moro nigetha okiato atuonie haha ngiura tugwika na nigetha tutengerange ti kanitha waria mahinda mothe moka mwena wanyu ithwe na twanengerwo ndigwicie ntugukiria ndagika hote guthie kinya irima-ine na niweka wega nigutwambiriria wahota gukomandi maundu mothe na mathii wega ngai aromurathima bwana asibe sana kai twarahoke na iguru mundu ria hana munene wa thigari uria huragirwo micinga mingi uria arangagirwo agekagwo maundu tondu gukinya hau archbishop gutiri undu ungi aratigitie ngai arotuteithia reke twarahuke turugame nigetha twarahure archbishop moro nigetha atuonie hau hangi tuguthie na igoro kwa ngai ndai imaga kwa ndai-ini kwa andu aragero ndani ngai akamurwo na gaitĩrĩrio maguta ũcio mũtherie na mwamũre nĩ ngai nĩa rũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimĩrwo gũtongoria mĩoyo ya andũ aingĩ na kinye nĩ ngai ũrathimanagĩra ona gũitĩrĩrio maguta na thayũ nĩ ngai ũitanagĩrĩria ũcio mũtherie na mwamũre nĩ ngai nĩa rũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimĩrwo tongoria. Haleluya. Amen. Mwathani arogocwo. Ameni. Bwana asifiwe. Sana. Ikarai thi. Ngai aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega nĩ tondũ ona waũkĩrĩria igongona rĩrĩ tumagarie mũrũ wa ithe witũ Archbishop Johana Gaseni ndarugama haha niĩ ndĩretwo mũrũ na nĩ mũrũ wa ithe witũ ndĩrwo makwa ma kĩbandĩ nĩ tondũ wa mwena wa M-Pesa nĩ Archbishop Henry Mbũrũ Njũgũna ngataga kũrĩa Nairobi na kanitha wa Kenya Israeli. Archbishop Gaseni aranjĩtaga my brother tukagĩa ndũgũ nene mũno no rĩu twakinyania hau nĩrambire gũgĩthira tondũ ndũgũ nĩ arĩa makĩrĩ na muoyo na nĩ ngwĩhoka gũtirĩ mũndũ ũkwĩnyitithania nake
tondu wona wenyitithania nake ni ukurota muno na wona warota ni ukurwara ngoro na ria muthia no kihuruke. Bwana asifiwe. Ambe ni gucokia ngatho tondu wa macakama muthenya wa umuthi, tondu tuthia macakai mathiko-ini ukario siasa amwe makaiga ati ni one term aria angi ni two term, na mundu uria ugiaga gicuroko-ini ti andu othe ni mutongoria wa igongona riu. Mwathani arogocwo. Ni undu ucio ni njoketie ngatho kuri inyuĩ muno tondu mukuhumba nguo tu hamwe na thĩnjĩri Ngai aya aria angi me thiini wa gĩikaro gĩkĩ, ni tondu ngumo itu ni undu wa Archbishop Gaceni ndiri hindi iguthie uru ona media-ini. Mwathani arokumio. Nigetha nyambĩrĩrie mũtaratara wa igongona ni ngwenda mutumia wa Gaceni nigetha ndimũtarerie rũgano rwake kahaha ũguo. Mwerei makothi agiuka arehetwo ni mutumia mũrata wake nene ongererwo hanini, ndikwenda kwanĩrĩra tondu ndanĩrĩra roho mũno no waikũrũke. Mũreke njarie oro ũguo kahora. Ũyũ ũkĩte haha no ũratũmire ndũgũ itũ na Gaceni ĩmate mũno. Kĩndũ mweri wa 11 last year 2024 nĩ anjĩtire na akĩnjĩra nĩ ekwenda nyamũre mutumia wake. Ngĩmũria ũkũra ndĩmwĩte atĩ akĩnjĩra ekwenda ndĩmũtue Bishop of Asia. Ndamũria nĩkĩ gĩatũma akĩnjĩra nĩ tondu niwe ekwenda kũnengere wĩra wothe wa Hosana Hosana gũkũ Gĩthũrai ona nginya bũrũri-inĩ kũndũ guothe. Tondu Gaceni ũrĩa ũragia mũndũ ni sawa, akĩnjũria ni sawa na niĩ ngĩmwĩra ni sawa. Rĩu mwarĩ wa ithe witũ ũyũ mũtumia wa Gaceni niĩ ndĩratuĩkire baba wao, na Bishop akĩnuthia wa Kĩboro andu turari hwaĩ aranjĩra ndĩna wĩra mũritũ mũno. Rĩu mwarĩ wa ithe witũ ũyũ nĩ mũnengere mamũraka mothe na indo ciothe thĩinĩ nacio tungata na ũrĩa wothe rĩu kũngĩbatarania thĩinĩ wa obici ya headquarter iranengerio mwarĩ wa ithe witũ ũyũ, na nĩ ngũrũgama nake nĩ ngũmũnyitĩrĩra maũndũ-inĩ marĩa ingĩbatarania hamwe na kanitha wa headquarter na makanitha marĩa mothe mekuo. Niĩ ta Archbishop Mũrũ harĩa ingĩbatarania no njũke ndugame nao nginya ndigĩrĩre nĩ mehanda na mehande wega. Mwathani arokumio. Ti bara ngũthondeka makanitha-inĩ mothe ma Hosana Hosana tondu ndaiguire nĩ ta 3 kana 4 ona nĩ nyingĩ, no nĩ mũkĩbanga maũndũ manyu kũngĩnjĩtagai nigetha mũndonyie kũrĩ inyuĩ. Kũrĩ o ũndũ njũĩ mũtoĩ na niĩ kũrĩ o ũndũ mũĩ itoĩ, koguo ona twanyitana wega kanitha cia Kenya Israel cia Hosana Hosana nĩ njũĩ tũgũthiĩ oro wega. Ngwendaga kũmuonia mũtumia ũyũ nĩwe ndĩratigĩirwo, nĩ mũtumia wa Gaceni ũrĩa ndĩranengerirwo nĩgetha ndĩmũhe maguta, na ndĩramũrutĩire magongona matatũ manyitanĩte. Rimwe nĩ rĩa kũmũtua mũnabii ta Ndebũra, rĩu rĩngĩ nĩ rĩa kũmũtua Obacia nĩgetha arore makanitha mothe ma Hosana Hosana, rĩu rĩngĩ nĩ rĩa kũmũhe maguta ma Bishop. Na githire tũtiragĩthire wega hau kamũtangĩtũrĩre makobi. Rĩu nĩ ũndũ ũcio ndĩtĩkĩriai nĩgetha athiĩ ahurũke oro harĩa tondu wĩra nĩ ithuĩ twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ. Bishop of Asia na noe mũnabii, asanti sana na pole sana. Rĩu nĩgetha ndĩke igongona ndĩrĩikaragia nĩ ngwenda Archbishop na mũtũ namo hau marũgame na igũrũ. Archbishop wothe ũramenya nĩ Archbishop rũgame na igũrũ. Ndona mũrĩa ingĩ ũkaina haha na ndirona Archbishop Kefa Titus ũnjũkĩre na maĩ mau ũnjũkĩre namo na ũnjũkĩre na maguta macio. Ndikaragia igongona nĩ tũrathomire tũragĩtuĩka akũrinũ wathomu na nĩtũbunjĩte rekondi nene mũno gũtuĩka atĩ akũrinũ mathiko mao mathiraga thaa 2 cia ũtukũ. Mũthĩ nĩ ngũgeria mũno at least ona akorwo no thinacara-inĩ hau ũguo makĩgeria kũrĩka Ngai amũrathime. Na rĩu tume haha ũguo Bishop Njau na nĩwagĩtuĩka Archbishop ũkorwo haha nĩgetha wambĩrĩrie kũnungererwo nĩ ũgemu ũyũ. Kĩrĩa gĩatũma ndũgamie athĩnjĩri Ngai aya ngathĩ ĩno tondu ĩrĩa nĩyo ngathĩ ĩrĩa ĩho, tũthiĩ tũrathime mwĩrĩ ũrĩa tũcokete wamũre na maguta
tondu arari muthinjiri Ngai urarutaga wira wa kwamurana na mai matheru nigwa ndamuraga mutumia wake anjirire ekwenda ndimwamura na maguta maria metagwo olive oil nake umuthi no ngumwamura na maguta o mariku riu tukuinirwo rwimbo unyite na guoko njikarage nawe twakinya haria tuthiururuke uguo ningumwona tuguthie tuthiururuka tukiminjaga mai kinyaga mai no guthie mbere uminjire mai na nie ngumethutha ngiminjaga maguta nigatugerie kuhika mahinda muini wa rwimbo ambiriria jikara aga nawe eira mote wako mbero jikara aga nawe mathena ine mothe udaithie kotana mwathani na joe ndukandi yena ningwenda kuona riri wa iguru oithe aria thoita anginyona ona oru na oi ndarikia gukinya mucio cio wa iguru indacoka guthĩnia rĩngĩ kaĩmbĩria na moko merĩ aurũkie wendo-inĩ wake ndũkandiga na nĩngwenda kuona riri wa iguru nginyona ngiona ũru na ũithe ona niĩ nĩnjũĩ kũrĩ ndĩgoka ũkaiĩ therua kaurũke oya thĩna tarĩ bata ina tungĩtĩkia twawona amu Ngai atũire okuo atũthondekagĩra mũciĩ igũrũ kwa Jesu nĩtũgacemania okuo igũrũ kwa Jesu Mwathani Ngai ithe witũ twiha thĩinĩ wa ikero gĩkĩ baba nĩ ũndũ wa ndungata ĩno yaku ĩkomete haha ĩgwĩtwo Archbishop Johana Gaceni mũthamaki wa thamaki no tũramenya arĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrarutaga magongona bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na rĩu haha akomete Jehova nĩ twamũtheria na maĩ marĩa anatherania namo na nĩgetha tũmũtue mũndũ mũtheru nĩ twamwamũra na maguta marĩa mamũranaga baba nigetha tumutue mundu mwamure nigetha Ngai ithe witũ harĩa egũthiĩ gũkomio kaburi-inĩ mahĩndĩ make matũre mena hinya gwĩkagĩa mũndũ atũrĩkĩrie hau ena waganu akinya kaburi o Ngai ithe witũ waganu ũgathira nĩ tondũ nĩ gĩtungati gĩaku nake Elisha ona akua mahĩndĩ make marĩ oro na hinya tũkwenda gwĩtĩkĩra na matĩ ti itherũ ndungata na ngombo ĩno ĩgwĩtwo Archbishop Johana Gaceni mũthamaki wa thamaki nama atĩ nĩ kũrĩ maũndũ megwĩkĩka nĩ tondũ ya bamĩrĩ yao nĩ harĩa Ngai egũthiĩ kumbĩkwo arĩ bamĩrĩ na arĩ kanitha kaburi gaka Ngai gatanikatikanathiwo nĩ hinya wako nĩgetha baba witũ
kanitha wothe kũrĩa ũrĩ hamwe na bamĩrĩ ciao magerera hau mona kaburi gaka handũ ha gũkua ngoro magacokwo nĩ mwĩhoko twamũtheria twamwamũra kũrĩ we Ngai wa matu-inĩ thĩ witũ na mbere ya itungati ici ũtatu-inĩ wa Ngai thĩ witũ na roho na Jesu Kristo arĩ we mũkũũri witũ na tondũ Ngai mũndũ nĩ atigagwo ena thirĩ atĩ ũyũ nĩ athiĩ na thirĩ wake ithuĩ tũtirĩ na thirĩ tũtirĩ na thĩna nake twamũhora ngoro cirĩ njega arohurũka ũhoro ũtatu-inĩ wa Ngai thĩ witũ na roho na Jesu Kristo arĩ we mũkũũri witũ. Amen, amen. Inyuĩ mũkũũ no mũhũrĩre atungati makobi. Rĩu ndĩrenda nĩgetha twĩharĩrĩrie kũhoera bamĩrĩ na nĩ ndĩmwĩrire nĩ ngwĩrĩte athuri kũrĩa thĩinĩ ũyũ nĩ mũthigari ũkuĩrĩire wĩra-inĩ na ndathiĩte handũ mathiko ma mũirĩtu witũ narĩ mũthigari na nĩ ahũrirwo mĩcinga 21 na mĩcinga ĩyo 21 nĩ ũndũ ũrĩa mathaa mahuanaga mahũrire mĩcinga 7 naguo mũcinga oro ũmwe warũgamagĩrĩra buruburu 3 nĩ ũndũ ũcio mĩcinga 7 ciarĩ buruburu 21 nĩ ũndũ ũrĩa mahinda mahuana ũyũ tũkũmũhũrĩra rĩrathi 3 o ĩmwe ĩkuue rĩrathi 7 nĩgetha twatara ciũke rĩrathi 21 nĩgetha tũmũhe gĩtĩo tondũ oro nake akua arĩ wĩra-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩguo nĩ ngwenda ahũri a ndarama moke matongoretio nĩ Reverend Timothy tine nyĩmbo cia kĩgongona 3 tu nĩgetha gĩtĩo gitũ gĩkinyanĩre atĩ ũmwe mũruti wĩra hamwe na ithuĩ nĩ twamugĩra ũhoro na athiĩ thayũ. Ahũri a ndarama nĩ moke. Timothy ũngĩrĩ gũkũ akorwo wĩ gũkũ akorwo ndũthiĩte na akorwo ndũkĩrĩ gũkũ rĩ Bishop ũmwe hau nĩ oke mũinithia wa nyĩmbo. Yeah, okay, sawa. Na njamba iria irĩ ũrũme ĩciarũagĩrĩra rĩĩtwa rĩake rĩtheru njamba icio ciothe nĩ ciaku na irũmĩtie ũthingu norũama na wĩtĩkio na ũmĩrĩru ũiyũire ngoro ciao ĩume igũrũ Jehova na njamba iria irĩ ũrũme ĩciarũagĩrĩra rĩĩtwa rĩake rĩtheru njamba icio ciothe nĩ ciaku iria irũmĩtie ũthingu na roama na wĩtĩkio na ũmĩrĩru ũiyũire ngoro ciao ĩrĩume igũrũ thakame ĩnuaga karavina Jese mwakĩhumba ithe nguo akĩrathimwo njamba icio ciothe nĩ ciaku iria irũmĩtie ũthingu norũama na wĩtĩkio na ũmĩrĩru ũiyũire ngoro ciao ĩrĩume igũrũ Iburahĩmu nĩ mũtĩ kĩa andũ othe Isaka na Jakubu honge ciaguo njamba icio ciothe nĩ ciaku iria irũmĩtie ũthingu norũama na wĩtĩkio na ũmĩrĩru ũiyũire ngoro ciao rĩume igũrũ na Jusufu ũtugi wake toro ciambara matimunago njamba icio ciothe nĩ ciaku iria irũmĩtie thingu na roama na wĩtĩkio na ũmĩrĩru ũiyũire ngoro ciao rĩume igũrũ ma Musa mothe na mĩnora na ruo Joshua newe waitindikire njamba icio ciothe nĩ ciaku iria irũmĩtie ũthingu na roama na wĩtĩkio na ũmĩrĩru
waiyũire ngoro ciao rĩu me igũrũ siri matigirwo Joshua rĩkia gũkua Gideoni nĩarorire na yũ cia njũra njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũthingu na ũhoro wa ma na wĩtĩkio na ũmĩrĩru waiyũire ngoro ciao ũkũma Samũeli Ngai wamathambirie ũthamaki wa ciarwo thĩ ũrathime njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũthingu na ũhoro wa ma na wĩtĩkio na ũmĩrĩru waiyũire ngoro ciao rĩu me igũrũ mũtheru waitĩrĩirio udie maguta ũkĩihũra audi njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũthingu na ũhoro wa ma na wĩtĩkio ũmĩrĩru waiyũire ngoro ciao rĩu me igũrũ na Jeremia nĩatũmwo kwĩhokeka na Elija na Ezekieli njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũthingu na ũhoro wa ma na wĩtĩkio na ũmĩrĩru waiyũire ngoro ciao rĩu me igũrũ nĩatuirwo mũira wa kumbũrĩra andũ othe nĩ maitĩrio ũtarĩ maguta njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũthingu na ũhoro wa ma na wĩtĩkio na ũmĩrĩru waiyũire ngoro ciao rĩu me igũrũ nĩgũkagĩa ng'aragu ĩratiairio nĩ akwaga njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũthingu na ũhoro wa ma na wĩtĩkio na ũmĩrĩru waiyũire ngoro ciao rĩu me igũrũ ciarĩa matũire thĩ nyota nĩũgaciũraga na tiwa kwaga ũhoreri njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie thingu na ũhoro wa ma na wĩtĩkio na ũmĩrĩru waiyũire ngoro ciao rĩu me igũrũ gũtungata hĩndĩ na hinya wamwe ngoro yakwa yũragia ngathiĩ igũrũ hĩndĩ rũgendo njitĩte njerekeire matu-inĩ kiugo-inĩ kĩa Baba ngarĩithagio nĩ Jesũ kũrĩ ithuĩ ũtakanoga iria ciarĩ citũ acio ciambataga o rĩmwe ngoro yakwa yũragia hino tũkonana Jesũ nĩ rũgendo nyitĩte njerekeire matu-inĩ kiugo-inĩ kĩa Baba ngarĩithagio nĩ Jesũ kũrĩ ithuĩ ũtakanoga wa Isaka onokia kwendwĩra rĩrĩa ngakinya igũrũ ngamũgaraza na rũgendo nyitĩ anĩnjerekeire matu-inĩ kiugo-inĩ kĩa Baba ngarĩithagio nĩ Jesũ kũrĩ
ithuĩ takanoga kũrĩ bũrũri mwega ma na tũngĩtĩkia tuona amu Ngai atũire okuo atũthondekagĩra mũciĩ igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo tũkaina nyĩmbo njega iria cia andũ arĩa atheru nĩonamo maroho maitũ tũgakinya igũrũ rĩngĩ igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo tũgathage ithe witũ tũmũcokaĩrie mwera tondũ nĩ wendo wake mwene agũtũmaga tũkenagio igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo. Si hapo ni sawa? Amen. Hau gĩatikĩrĩ hega? Rĩu gĩtũ tũkĩmuohora. Nikwenda mũthiathia hanini na thutha hanini tũreo family ũkeingĩra haha gatagatĩ nĩgetha tũnengere Bishop elect Benjao nĩgetha arũgame hau atũhoere family ĩyo. Ũkai family ya Johana Archbishop Gacheni. Family kĩhĩkahĩke tafadhali. Ũkai. Kai tu nĩ wega tũtige twamũhoera tũtige kwa Ngai. Tondũ rĩu wona mwagĩthiĩ mũciĩ hwaĩ-inĩ Gacheni ndekuoneka rĩngĩ. Itikirai kumenya ati Ngai nĩegũthiĩ na mbere kuoneka mĩtũrĩre-inĩ yanyu. No mũroka no waeri. Hiũha Ngai. Nyina aha na Naomi ũka Ngai na ihenya. Mũhĩkahĩkei tafadhali. Kai tũmũtige kwa Ngai ma. Na family ĩkĩhoyagĩrwo he mũndũ wate gathimũ kea. Gathimũ kea ndĩ nako akohe mũndũ wate gathimũ. Family thiĩ haha. Ũkagĩra. Ugamai harĩ ũguo. Wega. Ũrorete. Familia tunawaomba mkuje kwa haraka tafadhali. Niko haya tugatu family ro nene ne angene mahurunjukire aria meguka ne mahoerwo. Tiguo guo riu na no maragiuka. Murugame mucuthiriirie mbica iyo. Ukai. Uguo moko omwe mwena ucio nigetha tumutigire Ngai to twauga turiukaga kumurora. Maume uko mari maheni tondu mihang'o mikiri miingi. Na nie mutingi Jehoka ati ndikuga hindi ciothe. No Ngai andeithia no ndimucaragia inyuĩ hingwa mũngĩbatara ciugo ciakwa no mũkũnjaria na ndĩkĩmũnyitithanie na atungati arĩa angĩ to niĩ ingĩheana ciugo ona inyuĩ atungatĩri angĩ mũmenye andũ matigĩtwo moko-inĩ maitũ na tũmatige moko-inĩ ma Ngai. Ngwĩciria akorwo nĩ acio makĩrĩ ho reke twĩtĩkĩrie Bishop elect Benjao nĩgetha atũhoere andũ acio kĩrathimo. Thengio atungatĩri othe tuwe guoko kuorĩo na igũrũ tũkiugaga ithe witũ we ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ rĩrĩa rwĩkagwo kũu igũrũ rĩo mũthĩrio cia gũtũigana wohere mehia maitũ ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia ndũgatũtware magerio-inĩ honokia tũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Aya marũngiĩ haha Ngai matirĩ hĩndĩ magacoka kuona mwendwa wao rĩngĩ. No nĩ tũgũgũthaitha mũno nĩ ũndũ wa hinya waku wĩtĩkĩre kũmaikaragia. Namo mathenya mothe marĩa mararũgamagwo nĩ mũrũguo wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ ũmahingie. We nĩwe Ngai wao. We nĩwe ũteithio wao. Kĩrĩa mangĩkabatara mũthamaki nĩwe mũheani. Na ithuĩ ta ndungata ciaku twamehokithia we atĩ nĩ ũrĩ maikaragia wega ũmatongoragie mwathani mwega. Na kĩrĩa gĩothe marĩbataraga nĩ marĩonaga gwaku tondũ gũtingĩaga. Tũkũhoya maũndũ maya tũmerĩgĩrĩirie atĩ we nĩwe Ngai wao. Andũ no maremwo no we ndũngĩremwo. Andũ no matĩre no we ndũngĩtĩra. Andũ no meranĩre mage kũhingia we wĩ mũhingia wa irĩkanĩro. Nĩkĩo athĩnjĩri aku moete moko na igũrũ marorereirie bamĩrĩ ĩno makĩmarĩria kĩrathimo. Ngai ũrĩa ũrathimanaga aromarathima. Ngai ũrĩa ũtũranagia aromatũria.
arwetikira kuma riu kugia muhaka munene hari uyu ukomete nao me muoyo Jehova marotura matuko mao maiganie na marothie na mbere Ngai wa matuini kuria marenda gukinya marokinya kiria matarari magie na kio uria ungienda kumeka mekire tondu Ngai ni twamarathima. So Ngai tha witu ni twaguthaitha tondu wa gikiro kiria twerekeire kia mwiri ugitigana na tiri twahoera family no mwathani nigetha gie hinya muingi Jehova ni twaguthaitha tondu ni uiguaga twahoya na witikio thiini wa ritwa ria Ngai thana ria Ngai Muriu ona ria Roho Mutheru. Ngai Baba marathime kwenda-ini gwaku na kwa Roho na kwa Jesu Kristo mukuri witu. Amen. Ngai Baba maikaragie kwenda-ini gwaku na kwa Roho na kwa Jesu Kristo mukuri witu. Amen. Ngai Baba maiganagie kwenda-ini gwaku na kwa Roho na kwa Jesu Kristo mukuri witu. Amen. Amen. Hau twakinya turathie kaburi-ini na kaburi gatire haha he handu nguritwo ni Amos no hathio na ngari nigetha twikinye na ihenya. Ndona Amos nenda kwaria reke tuhe direction na tutanakinya hau aria mekwo no mweka wa guthie kuu family na committee ni marehoete tutigaikie tiri kuria thi ritana haruruka tiriwigirwo haha iguru koguo mungithie mone hena tofauti tinie no ni uria kuragiciritwo. Asante. Thank you goda kuga ati haria tutina space ya ngari na ti haraihu ni hakuhi muno tuma haha ni handu hakuhi muno ta mita 200 tuikuruke hau mucii ngari tigathi na hau twero uko kwina kuigana uguo andu matige ngari oro haha ngari ile guthia hau no ya mwiri ithu angituthie uguo twiturikie coke na uguo toni kuirini ria murathima ndino ruga kibisho. Okay, thank you. Riu reke tukiheo aria marora mwiri uyu nigetha gitonyio haria ngari-ini tukihota kukua na moko tumagaririo maundu macio mangi na igongona ria itigarite ria mathiko riu riguthie kurikirira haria mucii kuringana na mubango na mutaratara wa guthika mundu hurukite. Osana Israeli Gathimu ni kana mwene Amos uga ya leo nenge Amos, can you please? Hey. Aria mekwenda ithanduku ni moke matwikirire ngari-ini atungatire mekwega mwiri mabisho mwana mekwenda ithanduku ni moke na magike ithanduku ngari-ini oro riu atungatire marakua mwiri tafadhali matwere mwiri maikire ngari-ini mangi mwae mahua. Okay. Toka kagiri kaigana upa nikiuragitira ndendo hoane nigetha tugithie uhone rugendo ndenda tugati mara mwiri nasikia moshi mahua andu mundu amene no ya mahua ikiajiria kile aria mara mwiri wona maujita tugowerwo ni tondu wa ucimagara nisemaga nira tumamba kujakiria muno aria meharia tafadhalini mabishofu maria mekuite mwiri mateithĩtio nĩ andũ mena kanjũ na matarĩ ukai tutite na mangikira ni kuo ni ndore me ukioanga na ihenya riu muhano rugu reke ituhoerwo nigetha tũhote gũthiĩ Bishop Ben nĩ mtungati kaigana kei tuhoyo ko ni mwanyita mwiri wega mwena ũrĩa ũtigarĩte mũndũ ũngĩ erĩ matingĩhota ongererwo mũndũ ũngĩ mwena ũcio Bishop Kamande kei tuhoe mwĩhutĩrĩirie hau Jehova Ngai mwene hinya wothe we mũthamaki tũkoire kĩambĩrĩria Ngai tunoe twĩhokete atĩ nĩ gũtũtongoria twagũthĩire nĩ tondũ wa tha cia thakame ya mũrugu wa Jesu Ngai tũtũhe hinya mũthamaki mwega wa gũthiĩ itĩna rĩrĩa tũtigarĩtie mũthamaki wa matu wa mũthingu Jehova rĩrĩa tumagaririe mwĩrĩ wa mũruguo rĩu nĩ ũndũ ũcio Ngai tha witũ twahoera magũrũ maitũ hinya Ngai wa matu wa mũthingu nĩgetha mũthamaki mwega mũraika tũtongorie Ngai witũ nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia igongona na nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai hona Jesu kũrutwo twakũhoya Ngai tha witũ na nĩ twagũcokeria ngatho amen. Riu excuse me kidogo rei mwiri o mũndũ gwĩtũragwo kaburi-inĩ
kanitha wa hosana twarikanira tuguthie nao kuguria kianda na hau niho mekunengerwo mweke wao wa utungata hamwe na baba wao na ngwiciria bishop witu no ataririe wega. Tuthie. Wekera rwimbo ni sauti Aliothe tũrathiĩ rũgendo eria ikĩrĩa gĩthau mũtigatũme gĩgĩcario tũninanĩrio hamwe na Joshua kĩrũgama kĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Mwĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro Joshua kĩrũgama kĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa na inyuothe mwarega Ngai. Kĩrũgama kĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe Joshua na andũ ake niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungata ona inyuothe mwarega Ngai. Rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ aingĩ matirĩ na tigiti na matirĩ na irio na maĩ cia kũmateithia rũgendo-inĩ. Joshua kĩrũgama kĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Amosi akiuga mũthenya ũcio anake ao nginya airĩtu ao makaringĩkaga nĩ nyota magakuĩra njĩra ta nyamũ. Joshua kĩrũgama kĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Akaniai indo ciĩ kĩrumi atũmire nake moragwo arĩa marĩ njamba cia Ngai magĩkuĩra njĩra ta nyamũ. Joshua kĩrũgama kĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Nakamea mũndũ wa Ngai ĩgaitĩka njĩra ta nyamũ kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ ũmwe. Joshua kĩrũgama kĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Aliothe tũrathiĩ rũgendo eria ikĩrĩa gĩthau mũtigatũme nanĩrio hamwe na Joshua kĩrũgama kĩhĩta yakwa yothe tũrĩtungatagĩra
ciogona itimũ mbara-inĩ. Joshua akĩrũgama akĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana iria arĩa othe marathiĩ rũgendo nĩmetuĩta Joshua na andũ ake. Joshua akĩrũgama akĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana iria nyinyi arĩa othe marathiĩ rũgendo nĩmetuĩta Joshua na andũ ake. Joshua akĩrũgama akĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ aingĩ matirĩ na tigiti na matirĩ na irio na maĩ cia kũmateithia rũgendo-inĩ. Joshua akĩrũgama akĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Amosi akiuga mũthenya ũcio anake ao nginya airĩtu ao makaringĩkaga nĩ nyota. Akaniaia indo ciĩ kĩrumi, atũmire anake moragwo arĩa marĩ njamba cia Ngai magĩkuĩra njĩra ta nyamũ. Joshua akĩrũgama akĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa nĩtũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Thakame ya mũndũ wa Ngai ĩgaitĩka njĩra ta nyamũ, kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ ũmwe. Joshua akĩrũgama akĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Arĩa othe tũrathiĩ rũgendo eriai kĩrĩa gĩthau, mũtigatũme gĩgĩcario, tũninanĩrio hamwe nake. Joshua akĩrũgama akĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Mwĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro nĩciogona itimũ mbara-inĩ, no rĩrĩa twakinya igũrũ nĩ thũmbĩ na muoyo Ngai.
Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana iria nyinyi arĩa othe marathiĩ rũgendo nĩmetuĩta Joshua na andũ ake. Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana iria nyinyi arĩa othe marathiĩ rũgendo nĩmetuĩta Joshua na andũ ake. Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Rũgendo rũrũ tũrarũthi aingĩ matirĩ na tigiti na matirĩ na irio na maĩ cia kũmateithia rũgendo-inĩ. Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Amosi akiuga mũthenya ũcio anake ao nginya airĩtu ao makaringĩkaga nĩ nyota Bwana asifiwe. Araiga atĩ rĩu wĩra wa mũrũire witũ ĩndĩ ũthiĩte gũkinya mũthia wa gũkũ thĩ. Matu-inĩ ndũkinyĩte mũthia tondũ kũrĩa kwagĩrĩire. Wathani agũcu. Araiga atĩ nĩarutĩtwo wĩra mwega wa Ngai. Arĩa matigĩrwo wĩra ũcio wa Ngai magĩe na ũigĩrĩrĩki wakuo na magĩe na ũhoro wa kũũrora, magĩe na ũhoro wa kũrũgamia tondũ kũrĩ wĩra ararutaga na nĩ kũrĩ andũ atigĩire. Wathani agũcu. Araiga atĩ cani ya Jehova ĩho na wĩra ũrĩa arutĩte na ithuĩ tũramũtungatĩra ona ithuĩ tũcainĩirwo nĩ Ngai tũikare na onda ya Ngai witũ o toguo arĩ coordinator witũ noguo aragĩrĩria gũtũcokanĩrĩria tũikare ona ithuĩ twĩ onda-inĩ ya Ngai na tũrutĩre Ngai wĩra. Tugeni sana kulinata na kulibabuna. Wekeni kama yake ni ya kiu. Na mmoja mcheza kulibabuna. Wathani agũcu. Bwana asifiwe. Araiga atĩ rĩu akĩrutĩrwo wĩra ũcio wa igongona andũ arĩa othe mekũmũrutĩra igongona ona arĩa othe tũkuhĩrĩirie wĩra ũcio tũkorwo twĩtheretie na tũkorwo twĩ ngoro ĩmwe nĩ tondũ mũrũithe witũ
Yarabagĩte wĩra wake na akabata wĩra wa Ngai. Contribute for the station. Contribute for the cover. Coordinate for the heaven. Wathani agocwo na gũtikagie mbara ya marũa, gũtikagie mbara ya kanitha, igũrũ ho Ngai araiga. Koguo gũtikagie mbara, ũhoro ũcio wanĩrĩrio mũthenya ataikũrũkĩtio arĩa matigwo matikagie mbara, agĩe na thayũ. Decide for the leader contributor. So I read the cute for the heaven. Heaven's curing off for the bee. Combination for the leader. Be contact for the bee. And the connection for the unity. The candy connection in Jerusalem. Wathani akumio tuthie tuthiũrũrũkĩrie na tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũgĩa na ngwatanĩro na tũgĩe na ũhoro wĩgiĩ kũhoya tũrĩ o hamwe. Jehova right nabii weken ava station yake bi amination Wathani akumio amen. Harĩa gũtheria na kwamũra kamũiria wona mwĩrĩ waigĩrĩrwo macini-inĩ kanitha ndũrĩ handũ wothe igwo handũ wĩtĩkĩre wona mwĩrĩ waigĩrĩrwo hau wambe tũhe mweke kanitha wahota na hotano ona kĩrĩa mangĩtigwo nakĩo wona twaga gwĩka ũguo kĩndũ gĩkaona orĩ orĩ hau gĩkĩhegai ndoma rĩake rĩa gatatũ. Rathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa mbere 6:7. Rathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa mbere 6:7. Nĩ ũndũ-rĩ ciarehire kĩndũ gũkũ thĩ, ona gũtirĩ kĩndũ tũngĩhota kũruta kuo. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Ngai mwene hinya wothe weke wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu ithe wa maithe maitũ twagũtĩana twakũnenagia nĩ tondũ mũthamaki wa thayũ nĩguo rĩrĩ nĩ itĩna rĩa gatatũ Ngai wa kĩgongona. Ngai ithe witũ mũthamaki tũthiĩte kũhurũkia ndungata yaku o ta ũrĩa maandĩko maku moigĩte mwĩrĩ nĩ ũgacoka tĩĩri-inĩ tondũ nĩkuo oimire. Rĩu twaria gũteithia ithe witũ gũteithio nĩwe ningĩ mũthamaki ona araika aku mũthamaki ithe witũ magĩe hamwe na ithuĩ arĩa mwamani tũkũrĩkĩria wĩra ũyũ na wee koguo rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩkũgocwo wa gwĩtĩkĩrĩka na kũririkanwo nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Kũrĩ bũrũri mwega ma tũngĩtĩkia twona abu Ngai atũire okuo atũthondekagĩra mũciĩ igũrũ kwa Jesũ hĩndĩ tũgacemania okuo igũrũ kwa Jesũ hĩndĩ tũgacemania wĩmũkaga na ithe witũ gũcokagĩria kwera nĩ tondũ rĩwe
Nekutongoria mwathani Danieli gukena muno
sana, lakini wanaweza kuwa kuna jambo na kuwafungia haitakuwa ni jambo la ukweli. Kwa hivyo kandoa sana Bishop ukahiyo haho huo kandoa sana luega mweka mukuriria haho huo muothe mwathani arogocwo mwathani akumio ona no nginya kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩtana magũthikwo ĩ nĩgetha njĩrie ndĩ haha ngĩonagwo nĩ andũ othe Ngai arotũrathima rĩu nyambe njokie ngatho nĩ Ngai nĩ tondũ wakĩambĩrĩria tũgĩire na harĩa tũkinyĩte Ngai arotũrathima ona njokie ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũyũ nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai onete kwagĩrĩire ndĩrenda kwaria ciugo igĩrĩ ona akorwo nĩ mateithio ma ngoro athĩnjĩri arĩa twarĩ nao tondũ program ĩgarũrirwo no ti ũhoro Ngai arotũrathima kanitha hingo ciothe nĩwendaga gũtĩo tondũ kanitha nĩ kĩndũ kĩrũgamĩte Ngai arotũrathima mũthĩnjĩri ũyũ nĩ ararĩ na kanitha aratongoragia nĩ ararĩ na athĩnjĩri ararĩ nao nĩ ararĩ na mũbango arabangĩte mwathani akumio na kĩu nĩkĩo gĩatũma njuge na ngĩharũrũkio tĩri-inĩ niĩ ndĩho nĩ tondũ nĩ wega mũndũ aheo gĩtĩo ndĩrenda kwaria kũrĩ andũ arĩa othe mokĩte niĩ nĩ ngoretwo ngĩtungata kanitha ũyũ na nĩ ndarĩ mũnyinyi wa Johana na ndĩrenda kwaria njuge atĩrĩrĩ rĩrĩa tũiguire Johana nĩ akua nĩ twerirĩirie nĩ tondũ nĩwe founder wa kĩrĩkanĩro kĩa Hosana mwathani arogocwo Ngai akumio niĩ ta niĩ nĩ ndĩmũĩ mũno na nĩ tũwaine wega mũno rĩrĩa ndaciarirwo na kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩ ndamũmenyire nĩ itamũmenyete ũthiũ ngĩmũmenya na njĩra ya Roho Mũtheru na nĩ niĩ ndĩrahoire ene mwĩrĩ ũyũ nyũmba yake o ũndũ ũmwe na arĩa othe metanĩtio niĩ njĩtĩkĩrio njoke ngomie mwĩrĩ wa haha Ngai arotũrathima maandĩko ma Ngai maragia makoiga atĩ thĩinĩ wa Joshua 1 rĩrĩa Musa arĩkirie gũkua oigire ndungata yakwa Musa nĩ arĩkĩtie gũkua akĩra Joshua nĩguo ogĩte kũgĩa na hinya na ũgĩe na rita rĩa kũũmĩrĩria tondũ wĩra ũrĩa Musa ararutaga ona no kũruta Ngai atũrathime ndĩrenda kwaria njuge atĩrĩrĩ maya mahĩndĩ me muoyo hĩndĩ ĩmwe nĩ kwarĩ mathiko ta maya mathikanagwo na harĩa kĩimba kĩrĩa gĩathikagwo rĩrĩa mbara yaumire kĩagwĩrĩire mahĩndĩ ma Elisha Ngai atũrathime na Biblia yuga kĩimba nĩ gĩakire atĩa nĩ kĩariũkire namo mahĩndĩ maya njaria ona ngĩarĩria thĩnjĩri arĩa me haha maya nĩ mahĩndĩ me muoyo megũtũũra maringaga ciama megwĩka morirũ ona nĩ gũthiĩ na mbere Ngai atũrathime itekwenda kwaria mũno tondũ ndikũhe kanitha ngwenda mũigane oro ũguo tondũ wa mathaa njaria on behalf ya inyuĩ njuge atĩrĩrĩ ũrĩa mũndũ gwĩtwo Johana aratũtigĩra na aratũbangire hatirĩ ũndũ ũngĩgarũrũka tũkoretwo twĩna Ngai nĩ arĩtie Ngai nĩ athamakĩte na Ngai arĩ ũmwe Ngai arogocwo mwathani akumio kanitha ndũrĩ bata angĩkorwo ngoro cia andũ itigwĩtĩkĩra gũikara ũrĩa Ngai enda kanitha nĩ ngoro yaku wĩikare wega na ũrũmie maandĩko make na irĩkanĩro cia Ngai Ngai arotũrathima mwathani akumio niĩ nĩ njũĩ rĩrĩa ndagĩa na thĩna ndoka nĩ ndĩrũgama mbĩrĩra-inĩ ĩno na ngaririkania Ngai ũhoro wa ndungata ĩno agĩũka gũkua Saturday ndarĩire mũcemanio Nairobi na tũkĩaria maũndũ manene mũno twatiganie thaa mũgwanja Monday nĩ twaranĩirie ũguo no Tuesday tũtaranĩirie Wednesday agĩkua Ngai atũrathime mwathani arogocwo Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ ciugo cia mũndũ ũrĩa wĩ muoyo hĩndĩ arĩkia gũkua rĩu nĩguo igĩana kĩ na hinya ndĩrenda kwarĩria kanitha wĩ wothe na njarĩrie ona arĩa matigwo Ngai atũrathime mwathani arogocwo niĩ njugaga ndiĩ ndawa ingĩ ngĩtungata wĩra wa Ngai no nĩ nyendaga ũthingu na kĩhoto na ũhoro wa ma macio ndirekagia ona korwo thĩ na igũrũ cianyitana macio ndirekagia ũguo ndĩrenda kwaria njuge atĩrĩrĩ ũyũ nĩ arĩtie na nĩ akomete na hunjĩra tũkoretwo twĩna Bishop mũndũ gwĩtwo Joshua twarĩ nake ngĩtĩrwo twarĩ na Reverend kana tiguo twaragia nao nĩgetha maigue ũrĩa kanitha ũtariĩ ũyũ nĩ aramenya nĩ arathiĩ hĩndĩ wanjĩta oire moko na igũrũ akiuga nĩarekie wĩra Ngai arotũrathima mwathani arogocwo kĩrĩa ingĩhoya arataha mwathani ũyũ arĩkia gũkua maũgĩ nĩ marahũkaga meciria mangĩ mageka atĩ makarahũka ndĩrenda kuga mbĩrĩra to ĩno mwathani atũteithie mbĩrĩra to ĩrĩkũ wona waga gwĩtigĩra Ngai ona gũkoma ta njoha na warũmia kĩrĩkanĩro kĩa Ngai nĩ ũkũgeretie na gũtũra Ngai arotũrathima ndikwenda kwaria mũno tũtindĩre kũrĩa kwaria no nĩ ngũigua ndĩ na thirĩ nĩ tondũ wa kanitha tondũ nĩ niĩ ngoretwo ndĩ naguo Jesũ arotũrathima mwathani arogocwo no ũyũ ndamũhurũkia tondũ rĩu nĩ njorona nĩ tũraringa rĩrĩ nĩ ihiga ndagĩra nĩgetha hĩndĩ njerwo ikoria niĩ nĩ ngona kĩndũ gĩa kũmahe arathia mwathani akumio
inye muraiga muri ahosana ndamuthaitha wendo na tha na ngwataniro iye thiini wanyu ngai aturathime angikorwo gwi kindu mwarite thiini wa ndungata ino itikirai andu a ngai tucokanirire nigetha tuthie kuria ngai atutwaraga mwathani arogocwo nie ni nyendete kunyiha ona gwathika unginjita ni nguka no ngigua ni urabatara amabiragu mwathani akunio ngai aroturathime twetikire Johana arikwo na huruke haha na nie ndakena arata mwathani na njokerie nyumba ya Johana ngatho tondu kuhoya na gwitikirwo itutikiama koguo ngai aromurathima tuge hindi yothe mukabatara kuoneria wanyu mungigoka namba yakwa ni ngumuhe muigue ni muguka kuigira mahua mwi karibu mwathani arogocwo gikaro giki ni kia ngai ithuĩ twaheana o irima tondu arari mũthĩnjĩri na ndungata ya ngai nigetha ũhoro ũrĩa arutanĩte kĩrĩkanĩro kĩa ngai ũgĩe na rita rĩa gũtũra ngai arotũrathima mwathani arogocwo irĩkanĩro cia Iburahĩmu na Jehova ciarĩ nyingĩ mũno no nĩ harĩ kĩmwe ngai amweri na kĩbata mũno ũyũ arĩ na irĩkanĩro nyingĩ mũno iria twĩrĩtwo tũtũũrie na tũcimenyerere ona inyuĩ ndungata cia ngai ngai aromũrathima tondu rĩrĩa ndokire kũrĩ inyuĩ ndamũria rĩrĩa gũtigĩrĩrwo na nĩmũndigĩte mwathani arogocwo Yesu arotũrathima mũcemanio ũrĩa mũrĩtana nĩ kwenda mũrĩniarika tũkatuĩkarere kana tũwega tumenyane wega ndĩrugire ng'ombe ciathiĩ kĩharo kana ndume ciathiĩ kĩharo nĩ kũnungĩra ciĩkaga atĩa inungananaga na ciatunungĩra nĩ kũmenyera ciĩkaga atĩa imenyanaga katiguo mũthee ciamenyana no gũgĩkorwo kwĩna thĩna ngai arotũrathima ngai arenda wendo ta ũyũ na ngwatanĩro nĩ ĩtarĩ kũ ngai amũrathime na mũtũũri ndakĩrĩkia mũrĩ makobi mega Ini tuharĩrie mũrĩ ũkũrũkio tuna Bishop Overseer na no prophet ũtũngĩhota kwaria kwĩna secretary thĩinĩ wa kanitha ũcio wa kũrĩa headquarter kũrĩa Gĩthũrai please ikiwa ni kitu kwetu yoko thank you ono kotini secretary aliho ni wega ni tondu wa ngai ni tondu nitwarĩkia gũkinya haha kaburi-inĩ na rĩu nĩ tũkenete na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo mwĩ hamwe na ithuĩ nĩ mũgwatanĩire na ithuĩ na ngwatanĩro ĩgakorwo ĩ njega na tondũ ithuothe tũretĩka mbarĩ ya Isiraeli rekei ũndũ ũyũ ũthiĩ na mbere na mũgwatĩrie to haha na to Johana to Archbishop Johana ũkũgĩa na ihinda rĩa gũtuĩka agĩrĩire kũrutĩrwo igongona ũũ rekei tũgwatanĩre bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nigetha kanitha ũyũ ũgĩe na igweta na ngumo nene thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ thengio mũno nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twarigirie na mũtungati witũ na ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ kĩrĩa tũtigĩire na tũnengerire na agĩtwĩra wega kĩrĩkanĩro kĩa Hosana nĩ ngwatanĩro wendo na ũiguano tũtũre twendaine na kanitha wa Hosana gũtirĩ mbara ngai aromũrathima kũrĩ bũrũri mwega ma tũngĩtĩkia twona amugai atũire okuo atũthondekagĩra mũciĩ igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo ngĩigua mũgambo oima igũrũ ũkiuga andĩka atĩrĩrĩ kenarĩ nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkuaga me thĩinĩ wa Mwathani ũgwata rĩu thutha ũyũ nake Roho ekuga ĩ nĩguo makahurũke mawĩra mao maitũ ũrĩa ũciarĩtwo nĩ mũndũ wa nja aikaraga o ihinda inini nĩrĩirwo nĩ thĩna akũraga na agatuo ta ihũa ningĩ atengeraga o ta kĩruru na ndatindagĩria nĩ Jehova waheanire Archbishop Johana Gaceni nowe Jehova wacoka kũmũnyira rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogathwo. Amen.
kidogo tu. Tukugende atiri. Haho. Guca tũkwa igũrũ hanini nĩgetha tũthikĩrie athĩnjĩri Ngai tondũ harĩa tũikagĩria nĩ harĩa thĩ, koguo haha he andũ ngwamba gũcoka na thutha tũnĩotĩru twakinya hau nĩ tũrĩthoma na nĩgetha tũike kũringana na wendo wa community na family. Tũri ũrũmwe na gĩciko no gũgĩthoma atungatĩri moe tĩri na gĩtũmi gĩa gwĩka ũũ hĩndĩ ĩrĩa ithandũkũ rĩ kũrĩa irima-inĩ gatĩri gaikio nĩ karĩ sound karehaga na sound ĩyo nĩ ĩragaga ngoro mũno, ũguo tũngĩigĩrĩra haha ithandũkũ-inĩ kahora nĩ tũĩ ngoro cia bamĩrĩ nĩgũthiĩ na mbere kũgĩa na thayũ na matikũhauta ũguo Ngai tũhũthĩre mweke ona njĩra ĩno ona Amerika nĩguo wĩtagwo ona ithuĩ tũgĩthomete gĩa gũtũrathima nĩreke tũthome kũigĩra haha igũrũ ithandũkũ igũrũ rũciũ nĩ arĩ harĩa bamĩrĩ na ngũmĩkĩra ikarĩte thĩ, ũguo tũndũ wakwa ndethondekera nĩ mwarĩkia mũreke thome tũkũigĩrĩra maita matatũ kidogo kidogo, tũkũigĩrĩra maita merĩ na heragwo atĩ nĩguo tuĩke mũhu tũtikũhũthĩra mũhu tondũ tũhĩahĩte tũgũikia nĩguo tuĩke kĩu tondũ Ngai mwene hinya wothe yenda na ũndũ wa na ciake nyingĩ wĩa roho wa Bishop Johana Gaceni ũyũ twĩkwendete nĩ ũndũ ũcio nĩ twaiga mwĩrĩ wake tĩri-inĩ na ithuĩ twaiga twĩ hamwe, tĩri nĩ ũcoke tĩri na rũkũngũ rũcoke rũkũngũ na tũrĩ na kĩrĩgĩrĩro twama na titherũ atĩ Bishop Johana Gaceni nĩ akariũka one mũrĩa ũtarathira nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Twarutĩra ũguo arĩa angĩ nĩ magĩtwo arĩa macokagĩra akorwo nĩ bamĩrĩ rĩu mũtumia wake onake egwĩka oro ũguo. Nĩhei maitũ wa kanitha haha mũtumia wake ndeũitĩra mĩingĩ mũno ĩgatũgĩtigĩria bamĩrĩ nayo yone ha kũigĩrĩra bamĩrĩ rĩrĩa matongoragia hau Amos nĩ bamĩrĩ ziko ciana meko ndio mtu tu haha Jeremia ukaona tũkũigĩrĩra oro haha ũguo ciana kayo maĩ mũkĩigĩrĩra hau igũrũ ndirabona kayo kama space maana gũkana mbara mahingĩrio ona mwana yuko kama space kũigĩrĩra igũrũ kama space ya igũrũ Andũ nĩ marume gudi ona mwena ũrĩa no itĩrĩrwo nginya mwena ũrĩa na mwena wa magũrũ mũtigakĩigĩrĩre mũtwe mũno atamaigĩrĩre mwena ũrĩa igĩrĩre mwena ũrĩa acio makĩrĩkia makana sana kĩono mũtendo tumoke mũigĩrĩre tĩri makana wa sana nawe Hosana ni pati ya family wanaoku wakiwa mwana Hosana amebothea Hosana mahikahike maigĩrĩre nĩgetha tũrĩkagia haha kule mbere songa ndĩrairugamio wega naona bendera ici ihuana ũũ bendera ndĩkoragwo ĩigana ĩkoragwo ĩ ndaihu na igũrũ no nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩa mũtongoria witũ nĩkĩo kĩrathondekirwo kanini
nigetha tuigwe nĩ tũharũkĩtie bendera nusu mũringoti koguo na twacoka kanitha gĩtwĩkĩra bendera iria ndaihu na igũrũ. Hosana, wewe Hosana nduke. Mwakirugamana ni igũtũ. Yoku Hosana ni mathira. Ngai Hosana nduke. Andũ a kanitha makoke. Nyacho mumete ndo mukange. Andũ a kanitha. Maiko no ikirie. Miena yothe. Ũkĩmetha. Na nĩ wega tũĩ na guoko arĩ kuo. Tũtuĩke na gĩciko nĩ ũkũingĩha mũno. Andũ a kanitha. Na mathondekere gacĩra hau maeka atĩ makagererwo. Kana gũkũ maitũ Nĩgetha tũke mahinda. Maitũ nĩ anyitĩrĩrwo wega rehe haha. Nĩ mbona maũka makamahingũrĩra njĩra. Nĩ marehe haha tũthiĩgerera hau tũthongete hau. Tũgakariroka wega. One mamu wĩra warĩkia. Watu wote wa kanisa. Arangĩ mathiĩ harĩa mbere tuigĩrĩire. Ona na gũkũ thutha. Tũgũthikanĩra hau. Asante sana, weka pale mbele, una uwezo, alafu tunazunguka hivi. Wale wengine wamebaki, wafanye haraka. Watu wa kanisa waharakishe. Kũrĩkia tũrarĩkia ndige ithandũkũ rĩa ikũrũkio. Songa weka na mbele, songa na weke mbele. Uniite ũgũthire mũheri jamu hau. Basi gwĩcia twarĩkia. Tũrenda kũrekereria ithandũkũ. Rĩu ndĩrenda bendera irũgame wega, William bendera irũgame wega. Rĩatua gũikũrũka nĩ kũharũrũkania na bendera ona rĩakinya thĩ. Bendera icoke icũkie igũrũ. Mũhingũrĩra hingũre kanyamũ nĩgetha gaikũrũke. Jesu nĩ mũrĩithi wa mbũri ciake.
Reka tweherie mũreko ũyũ. Twarĩ kuma haha na ũciko. Cigũkĩra ũyũ. Ona ũngĩ nĩ ũkũnjwo na ũngĩ ũkũnjwo na mbao twehererio. Nĩgetha rĩu tũrĩkĩrĩirie igongona rĩa kũhurũkia askofu mkuu. Ndĩrekereire Kibishop. Gavana wa Sheni. Atakia heshima zake za mwisho. Ituvame. Nĩũkũriũka na nĩ niĩ muoyo. Ũrĩa wĩhokete niĩ ona akua no agatũra muoyo. Mũndũ wĩ muoyo nake ehoka niĩ ndarĩ hingo agakua. Nĩndĩ atĩ mũndũ ũrĩa muoyo nake nĩakarũgama thĩ ĩno. O ithirĩro-inĩ. Ona ikonde ciakwa ciarĩka kwĩha. No ngona Ngai ona itarĩ na mwĩrĩ wakwa. Niĩ ngamwĩrorera niĩ mwene. Nĩ maitho makwa kĩũmbe nĩmo makamwĩrorera na ti mũndũ ũngĩ. Tũtiarahire kĩndũ ona kĩmwe gũkũ thĩ. Maũndũ no wa matĩ. Tũtingĩhota ona atĩa kũruta kĩndũ kuo. Mwathani arogocwo. Rĩu haha reke tũhathome tondũ hakĩrwo handĩke. Na tũtwaita kũhĩtũka hau. Eragwo atĩ tiguo tũrĩ moko-inĩ. Tondũ Ngai mwene hinya wothe yenda na ũndũ wa tha ciake nyingĩ. We roho wa Bishop Johana Gaceni ũyũ tũkwendete mũno. Ũndũ ũcio nĩ twaiga mwĩrĩ wake tĩri-inĩ. Na ithuĩ twaiga tĩri ũcoke tĩri na rũkũngũ gũcoke rũkũngũ. Na twĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa ma na ti-itherũ atĩ Archbishop Johana Gaceni nĩakariũka one mũra ũtarathira nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Na tũkĩrire tũikĩte rĩu andũ nĩ moe iciko rĩu nĩ gũkia rwĩmbo mũthenya ũngĩ.
tukwambĩrĩria mweri wa 19 Rakeli agĩkua agĩthikwo njĩra-inĩ ya gũthiĩ Efiratha na no kuo Bethlehemu nake Jakubu akĩhanda gĩtugĩ mbĩrĩra-inĩ yake nĩkĩo gĩtugĩ kĩa mbĩrĩra ya Bishop Gaceni mũthĩkia tene na tene. Ngai na Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Sikireka tuhoe. Wena mahũa maraigĩrĩrwo. Wena mahũa. Maigagĩrĩra mahũa. Hapa kuhoyo ulikuwa ni mema. Ngai tuhoe. Arokumio Ngai ithe witũ Roho Mũtheru ona Jesu Mwathani witũ. Amen. Ngai wa arĩa marĩ muoyo ithe witũ nĩtwagena ritara kũhanda ndungata yaku ya baba. Na ithe witũ kaburi gaka tũgakia guoko-inĩ gwaku ithe witũ. Ũraikora wĩikaragia Ngai wĩtĩkĩre kũmũharũkia Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tondũ wĩra witũ wothe wa mũthingu nĩwakinya mũthia baba. Ithe witũ nĩtwahaya kĩrathimo kĩrĩa kiuma guoko-inĩ gwaku. Rathima ngwatanĩro yothe Ngai tũrute wĩra na Mwathani nĩgetha Ngai ũmeke maũndũ ma ũtugi baba. Naguo riri waku nĩ hinya waku tuĩke wa kuonekana mũthĩnjĩri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rĩu Ngai ithe witũ tũmĩhotha guoko-inĩ gwaku ũmĩrĩithagie Ngai na ũmĩmenyagĩrĩre o nginya mũthenya wa iriũkĩro baba. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai na Roho Mũtheru ona Jesu Mwathani. Amen. Yandithie mama George. Naguo wega Mwathani witũ Jesu Kristo. Ngai na ngwatanĩro Roho Mũtheru iho arĩa mũtharaba angĩkorwo nĩ harĩ kanitha wa Hosana ũke ũigĩrĩre ya mũtharaba arĩa mũtharaba rĩreho rĩa mbere igĩrĩrwo kanitha mũtharaba rĩna haya atire ya mũtharaba haya ena rĩa ngoro nĩrĩo rĩrĩ ũgĩũke mũigĩrĩre rĩrĩ mũigĩrĩre rĩrĩ aya acio angĩ nĩ moke maigĩrĩre ya bamĩrĩ moke mũigĩrĩre mahũa ũrĩkie ũhoro ũcio bamĩrĩ ya ĩho yũke igĩrĩre mahũa arĩa meho ciana watoto wale wako arĩa meho ciana ciake rĩrĩ nĩ rĩngĩ athongathoka hanini rĩrĩ thongathoke hanini thongathoka sawa igĩrĩra igũrũ rĩngĩ akohana makũhanda andũ nĩ mahande akohana makũhanda Tungana nake na iretu na ciana iria nyinyi arĩa othe marathiĩ rũgendo nĩmetweta Joshua na andũ ake Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Matire na tigiti na mabire na irio na mae siako mateithia rũgendo-inĩ Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Akiuga mũthenya ũcio anake ao nginya airĩtu ao makaringĩka
njĩra ta nyamũ. Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩtũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Akaniaia indo ciĩ kĩrumi, atũmire nake moragwo, arĩa marĩ njamba cia Ngai magĩkuĩra njĩra ta nyamũ. Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa nĩtũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Thakame ya mũndũ wa Ngai ĩgaitĩka njĩra ta nyamũ, kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ mwĩ. Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe